we mohihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu ri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira nindagirira. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. We muthaturi mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi, ona ninge we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua niguonete, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Niundurite ugathondeka, Saulu atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Selah malekothu Daudi agigutua, we niwe ihiga ria ihonokero riake, tondu wamugereirie hari Saulu, ukimuthondeka ukimutura gitwa muthamaki. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda.
Ukanduro kandua Ngai okire ongienda. Wow, nwageithika rucini ruru rwega. Ngai witũ arogocwo. Nĩ hĩndĩ twaingĩra live thĩinĩ wa YouTube, no twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television, yandĩkĩtwo thĩinĩ wa YouTube Theophilus TV stroke church. Twĩ live na nĩ hĩndĩ twaingĩra live kũhetũkĩra YouTube channel ya Bishop John Gĩthiri. Naguo mwena wa Facebook ma DJs twĩke twĩ Facebook nini kana nĩ ya Bishop o Facebook ndĩrerwo nĩ pro nĩ yakwa. Koguo tũgagĩtĩĩa Ngai tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Mwena wa Facebook official page yakwa Rachel Wakuria nĩkuo twĩ live. Mwoka mwena wa YouTube tũrahũthĩra ya Bishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũnenehio na nĩ agĩrĩire kwambarario. Yakwa ndiũ nĩ rĩ ngwĩtĩkĩrio gũkorwo ngĩkĩmĩhũthĩra, no nĩ njũĩ ihinda rĩu rĩagĩkinya nĩ ngũkĩmĩhũthĩra. O ũndũ wĩkĩkaga na gĩtũmi, o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi, koguo tũkarekereria Ngai maũndũ mothe. Nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩrĩ mwega. Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario na tũgĩrio na nenehio nĩ tondũ wa wega wake no tũgi wake. Ithuĩ twĩna thayũ na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Twĩna mũndũ gwĩtwo pro no thĩinĩ wa kamera, ndĩna DJs nĩo producers akwa, DJ Kevis, DJ Cafes, na tũgatĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Ngakĩmũnyita ũgeni, karibuni sana rũcinĩ rwega harĩa hothe ũrĩ, arĩ thaa cigana? 1:04 wega mathaa maitũ mahema-inĩ ya gĩtũngano. Nĩ mathaa mega. No arĩa mauma mwena wa TV nĩ twambĩrĩria hau ũguo kĩndũ ĩna 41 tigarĩtie ndagĩka 19 no hema ya gĩtũngano ĩkĩambagia 1:00. Tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkanenehia na rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. O gĩtaga mũrata wĩna mũrata ũka tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, ũka tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ Jimmy Kĩongo wangenia nĩ ũka. Haya, Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũnene. Nĩ gũtũra arĩ mwega hingo ciothe, atũire arĩ mwega. Aranjĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake arĩikaraga atĩ arĩagagĩrĩra arĩ othe mamwĩtigagĩra, acio mamwendete na mamwĩtigagĩra. Koguo ndĩrirĩirie gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai na ngoro yakwa ĩrĩ yothe. Nĩ ndakena, nĩ Sunday njega ya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtĩĩa Ngai tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkĩnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio nĩ tondũ wa wega wake no ũtugi wake na nĩ mwĩhokeku. Koguo ngwenda tũrore kiugo, no mbere ndaya mũire wa tũrore kiugo ĩke twambe tũcoke thĩinĩ wa production nĩgetha tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha nawe ũkorwo wĩta mũrata ũrĩa wetereire tũthiĩ live account-inĩ yakwa ya YouTube, ũmwĩre twĩ mwena wa Facebook oke nĩgetha tũkĩrĩanĩre kiugo nake ũmwĩre karibu twĩ mwena wa YouTube twĩ live kũhetũkĩra account ya Bishop John Gĩthiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo mũire rwĩmbo rũrũ rũthire ũkorwo wetira mũrata ũcio ũngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo
igũrũ nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene etagwo Bishop John Githire. Rwĩmbo rwĩtagwo Jesũ nĩ mũrango, Jesũ nĩ mwaki, Jesũ nĩ mũnene na Jesũ nĩ mũtugi. Tukauga atia ati tutikahumbwo kanua na ihaki. Ũguo nĩguo rwĩmbo rwĩtagwo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova
ni mwaki ni akaga ni ndagoca Ngai na ndambararia rĩtwa rĩa Ngai ni tondu wa kiroko giki kiega. Ni ngwĩciragia uhoro wa kiugo kia Ngai, uhoro wa gwĩkĩrĩra kĩo gĩa kiugo kia Ngai utari itheru. Ni ngũrĩtie no ngĩguũria hamwe nani no ngene thĩinĩ wa thimo kana thĩinĩ wa Proverb chapter 6. Proverb chapter 6 tu uhoro wa gwĩkĩrĩra kĩo kia wĩra wa Ngai, kĩo kia wĩra wa Ngai. Tureba ati tutikarute wĩra na moko maregeru. Arĩ na rithe witũ thikũ no igũthira thi no gũtuka kũratukana gũgakia ũkonania kĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoiga atĩ nĩ ndarutire wĩra ũyũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ kera Ngai nĩ ndekire wĩra ũyũ. Ngai arotũteithia. Siku zingali zinaendelea. Turero tunanie na kĩo atĩ no tũhote kũruta wĩra ũrĩkũ na tũtikarute bila kulegeza mikono. Yani tukorwo tũrĩ andũ mena kĩo. Ũguo nĩguo Ngai arenda. Koguo kanitha wa Ngai, uhoro wa kũgĩa na kĩo wĩra-inĩ wa Ngai, taranda no andũ no gũthiĩ marathi makĩgemagia taranda ciao. Rĩngĩ nawe wĩ hau ũkerorera ũcio agĩthiĩ ũkamwĩrorera agĩcoka. Kristo arotũteithia na twĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa thimo kana Proverb chapter 6 niho ndaingĩra. Proverb chapter 6 maandĩko ma Jehova Ngai maraiga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano na tũkĩruta ũhoro wa gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra nĩ mũrekereri, nĩ kĩroiga aruti a wĩra nĩ mũingĩ aruti a wĩra nĩ ũgũtarĩ. Na andũ no kũrũna makĩũragia kwĩ wĩra, nĩ ndĩretha wĩra, nĩ ndĩretha wĩra. Tukiugaga aca bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ wĩra. Andũ marauma bũrũri wa Kenya magathi mabũrũri matiganĩte nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo green pasture. No andũ makĩũrũraga guothe makauma kaunti ĩmwe magathi kaunti ĩyo ĩngĩ. Gũkoretwo na movement from one place to another. Andũ magĩetha wagĩrĩru. No nake Ngai araiga atĩrĩ wĩra wĩkuo wake, wĩra wĩkuo, aruti a wĩra nĩo gũtarĩ. Koguo andũ aingĩ makarega maheo wĩra nĩ Jehova Ngai. Matirenda maheo wĩra nĩ Ngai. Marenda kwĩikaria marutage wĩra o me wika. Wendaga mbairũ ya mũthikabu ndamĩona. Koguo rĩ, Kristo nĩ atũteithie nĩgetha tuonanie kĩo. Koguo menye atĩrĩrĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Twainire rwĩmbo tũkiuga atĩa? Ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na mũcara, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Maandĩko makaiga mũrũ wakwa, ũngĩgakorwo thĩinĩ wa thimo chapter 6 ndambĩrĩria verse 1 na tũraria ũhoro wa kĩo kĩa wĩra wa Ngai, arahũka ũrute wĩra. Rĩu matukũ marĩ ũrĩ muoyo, rĩu wĩna hinya, rĩu wĩna ũhoti, atĩ mũrũ wakwa ũngĩgakorwo ũtuĩkĩte ithenya rĩa mũndũ wa kwanyu, ũtuĩke atĩ nĩwe wa kũmũrĩhĩra thirĩ harĩ mũndũ wa kũngĩ-rĩ, atĩ ũngĩgakorwo nĩ ũtitikĩte mũrigo wa mũrũ wa thoguo wanyu, either your brother, your sister, your nephew, your niece, ũguo atĩ ũngĩgakorwo nĩ ũtitikĩte mũrigo wa kũmũrĩhĩra thirĩ, mũndũ ũyũ akorwo nĩ aingĩrire thirĩ-inĩ, na aingĩra thirĩ-inĩ-rĩ, akĩingĩria thĩinĩ, nĩ kũrĩ andũ moyaga ta thaa ici thĩinĩ wa kĩrĩa, thĩinĩ wa thimũ citũ nĩ tũhiũhaga kuoya kĩndũ gĩtagwo fuliza.
Fuliza ni tofesha torio heamo. Ni nyonaga makenjira limit yakwa ni 1,500. No jigwa kuri gimena nyingi. Ni kuri mena maeto ni yakwa nyonaga limit kinjira ni 1,500. Kogwo ri ni kuri Fuliza yo. Ni kuri Mshwari. Ni kuri kindu gitagwo KCB lo. Kogwo icio ni tutenyeraga thini wa thimu. Rigi kwe gukorwo ni mundu rika Fuliza mundu oyaga tofesha toga kuigana ona niwe kwiraga ni ukwenda tukunengere 900 ni ukwenda tukunengere 300 ni ndikoragwo na nia njuri gukamira hei mundu mwenyewe agetikira we ukoragwo ina kiria ku decline kana ku accept. So the moment that accept na daiga yes, process hiyo igathie through na gona besha nicioka no immediately besha cikuingira na igira tigana igira getinitie itwarite koguo kuri andu na guru ugathi hare Mshwari ugathi gakura ukamira tendenda uhe roni ugathi ukirotire ringi loan limit yaku ri ni besha ciganona ndungioya makiria maici ukona kithino Mshwari no ero ndungioya makiria maici koguo ri guthienagia na ure mundu active uri akuaga koguo the gociria ni njikirito na KCB gwitia no 2,000 ngane 2,300 leo limit yakwa koguo ri kwi mundu tonyaga thimu-ini nikio giatuma ndicigwete akoya thiri atari undu egwikaga ni hari mundu woya thiri athie agurira ciana mutu agura waru tondu 1,500 icio tukiugo gika withdraw ni tondu wa withdrawing charges no ciuke 1,400 and something there. So girimu na magana ni irio nyingi muno bururi-ini wa Kenya kana tigu watonya thoko kuya makabici meri kana mana woe kindu gigwitwo waru woe kindu ugure tuirio twarire family no ni gukora mundu woya 1,500 Fuliza ashoke aikarite hau arenda kuriha pizza kuma hau mundu cio kwambiririe kuingira andu iki kurikana ni tirite na andu iki muno mundu kija ndohoera tuhoe nyume kioini gethiru kamurio watonyirie ate thiri-ini wothe kaundu kanini tu irio cianda mundu cio ri akakigura pizza kana agagethi mukawa agathia agetia gicai agetie madathi agetie thambutha agetie sausage akarerio worth 1,000 haria oi mundu ucio ni agekire shopping ya that 1,000 atore gwake muci na 1,000 kana we bachara kana we married 1,000 ni irio nyingi muno ungithie kugura ni kuramata ni ho guthie kugura irio tondu ni kumataga no kuri mundu ungeingira haha ni kuri mundu ungeingira koguo ni kuramata haria uthia kugura irio ndunginjira 1,000 ni ukuoya uthie tonye village market ate wathi shopping kuniko ni guthaka no kuri wagira thuiti no wae 1,000 ni utonye githogoro thoko ya kwanyu kana tiguo kana utonye ithuraigie 45 kana uthie Mathare North kana uthie Kariobangi kana uthie Karioko tuthoko tutwiku ukugura irio nyingi muno koguo kuri mundu tonya kira tuma Biblia yari uhoro wati ungikorwo ni utwikite ithenya ya mundu wakonyu utwike ati niwe wakumurihira thiri hari mundu wakungiri ati niwe wakumurihira thiri koguo kuri andu matonyaga thiri-ini na roho wa ruturiko kana kwe ukorwo nire aroro guona ati ura ni Caroline Mbinya atheraga guthera oguo ndi hamwe nake na ninie kunjitikie ndiri kau agathia gakuwa thiri kwa muhiano ni ngaigira haha ngathi ha KCB ndirahe 2,500 oguo ngoya ngathi Mshwari ndirahe 2,000 na kindu ngoya ngamenya icio ni 5,000 ngoka haha ngafuliza ngona ndina 6,000 ngetara atakwa tuthii tukaria koguo kuri mundu tonyaga thiri-ini wa ruturiko ni kuri thiri mundu tonyaga thiri-ini agietha wagiriru wa riri ndaiga ndacuria runi title deed ino yakwa kana logbook ino yakwa
ngure gaburoti njakire family ucio tonyaga thiri in a genuine way. No ni kuri ndurika mundu tamakaga mundu ni ne joy December no irathirire na udekere ni kwaria ciaku to no ndakwirie ni ngwaria ndimura mukandekera mukamenyaga mwamenyire through ngiaria so igikira ni kuona ni ndathibirira koguo ria ndiraria na ndaria cianyu ndiaragia na njira njeru ndekagirai mundu joy December arashuri thaici ni kurira rarira ashuririe taito yake akea shiringi 400 manajiri ya hilo 420 arasherekea koguo rirari sherehe aratora ciana ciake rerere ndikuga niko ararara marorora uguo niguo anjirire mushima acokire na shiringi 14,300 wake musheshoki na 14,300 na gifao gifao ni ajirie hiki RK kana niwe mundu wa Ngai arotutaithia arorie family guku guothe maracira guku guothe na family yake nginya kama hiukie nja wa bururi na mbeca thaici agicoka gucoka riu ndari wira ni aravutirwo wira ndari wira yocio thire buroti riari na heto buroti ni baba wao ni guka wao aeto ni guka wao tondu aciareirwo kwao tondu twitwo guka we na guka we ni endete mamu wao munori guka wao akimutiniria ona ni kamugundaga ona ni mugunda tondu ni igana kwa igana akuota akimutiniria akimwira haha ni uriri magara thi eroya thiri uguo 430 arahiuka guku guothe thaici ndari wira thiri ni uramutenyeria na no imacairo kuria matarie urio ciaraga riu aranjiragia gwika atia muthani arotutaithia na mundu cio ndakuririe atiriri ugigwika atia ni fatiku koguo ni thiri wa ruturiko ndiramwiririe uguo ucio ni thiri wa ruturiko na mehia ma ruturiko matiri urekeri utonyaga thiini wa punishment ndiamura haha hatiri undu ungi no nginya utonye thiini wa punishment nigetha urutwo muthenya wa rucio mwanake ngigakuhe mbeca kana gwe kindu ndi Ngai riu yarari na ni buroti aguka wao ndikendio no akioya ri agithi kugura nguo ri magithi cirehe ri niwe wikoguo riu cio ni tonya thiri-ini wa ruturiko egucoka mbiririe gwetha arata na andu family na ki ndeithiririe Ngai arotutaithia riu aranjiraga riu ngeretie gukaira my brother UK nderenda kunjigua na tuciaritwo turi brother sinya nderenda kunjigua na ararire eika na ndana mariria koguo ri ungituika ni ukurihira mundu thiri ungikorwo uri mutege ni uge wa kanua gaku koguo ri utuiki ni ukumurihira thiri riu niguo gutaragirio horo wa ni kuri thiri uria mundu ega thiri ringi ni thiri uroire ugithi kurigitwo ni kuri thiri mundu ega tonyaga thiri-ini ugithomithia mwana thiri cio no gitaririe mundu ni ekuigwa mundu ni kiwari nakio ndari no ndungi ni kiwari nakio giako gutonya thiri-ini uyu nigetha ringi kwe gukorwo gitonya thiri-ini agetha mbeca cia kuriha nyumba agathie gatoya haria niho ndatarirwo nigetha uhote ku differentiate gatagati niria ndauga thiri wa ruturiko tondu guthie kugura mutu haria kuri mundu raigua ena thiri haria mutu haria na mutu haria duka-ini icio ciothe cikamurigicia na tuthiri ucio ni thiri mwega tondu urethagira cia family no ti thiri uria wa thii waikarira mukawa na manama weya thiri haha thimu-ini Upload na ni gucinyingi muno maps mane maingi muno woya thiri uikare the hau uri ngukuna na kiria na waru warikia kuria waru icio ukambiria gutenyerio ni maundu koguo ni thiri wa ruturiko na thiri wa ruturiko nduri ndungi utonyagia andu thiini wa punishment
thĩinĩ wa punishment. Verse 2 kaigate ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa kanua gaku ũgakĩgwatithio nĩ uge ũcio wa kanua gaku rĩ, tondũ ũngĩkorwo wĩ kanua-inĩ gũtegwo na kanua nĩ rĩ, kũnyitwo na mĩario yaku, kũnyitwo na mĩario ya kanua gaku ũgakorwo wĩ mũnyitanio. Rĩngĩ nĩ werire mwana atĩrĩ kwa mũhiano, ukipita exam nitakununulia kitu fulani, akakwambia mom niambie, kwa sababu mlikuwa mnaingia kwa dile, mom niambie utaninunulia nini ama dadi niambie, ukamwĩra atĩ ngũkũgũrĩra thani, ũkũgũrĩra mũithikiri. The moment mwana ũcio akahĩtũka exams ndũkambia kũmwĩra no, ũgathiĩ ũhingie ũrĩa arakwĩrire. Mwathani arotũteithia na atũige wega. Koguo wĩmenye, tarĩ mũndũ mũthamaki ũrĩa wanyitirwo nĩ ahucorucu, ũrĩa wanyitirwo nĩ mũtego wa kanua rĩrĩa erire kairĩtu atĩ ndakwĩra rĩrĩa kwarĩ birthday party yake, agĩkĩra wĩtie kĩrĩa gĩothe ũrenda gwĩtia ũmũthĩ, onokorwo nĩ nuthu ya thamaki wakwa. Kairĩtu gakiuga ndĩrenda kĩongo, gagĩthikio mamu wa mamu njĩtie kĩ, thiuge renda kĩongo kĩa Johana, gakiuga ndĩrenda kĩongo kĩa Johana. Ona gatigucie gatiamenyaga nĩkĩ karete, ona gakonire kĩongo kĩu gĩ thani-inĩ gakĩmaka gagĩtwarĩra nyina. Mũthamaki agĩtegwo nĩ uge wa kanua gake, na nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa uge wa kanua, menyagĩrĩra. Na shaitani thũitũ, na mũririkane tũrĩ o harĩa topic itũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na kĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Shaitani thũitũ nĩ atũnyitagĩra kanua, nĩkĩo ũraigua Bibilia mwĩtaga mũthitangi. Thũ yanyu shaitani, mũthitangi, mũthitangani, ndarĩ ũndũ ũngĩ. Atũraga na mathitango. Thank you, nĩ mũndĩritũ nĩ anũnga njĩra nĩ Herode. Mathitango, shaitani nĩguo atũraga. Wĩmenyagĩrĩre ndũganyitwo nĩ shaitani na thitango ciake. Thũitũ mũcukani, wĩra wake nĩ gũcukana. Gwa shaitani gũtirĩ ĩngĩ, na ndakinyagia tarĩu ndangĩthi kuga atĩrĩrĩ na Rachel nĩ ahunjirie wega, orio mũrathimire na kĩ. Gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrĩa ngwarie ngũcio ekuoya kaũndũ kamwe itanauga wega, ndĩrĩ wakĩmũigua ũrĩa henania, tondũ nĩ mũcukani. Nĩkĩo ũraigua Bibilia mwĩtaga mũcukani, thũitũ. Koguo wĩmenyagĩrĩre kũnyitwo nĩ ciugo cia kanua cigaku mbere ya shaitani agĩthiĩ gũgũthitanga, tondũ nĩ atũthitangaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arotũteithia, tondũ rĩrĩa warũgama uga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũngĩkandathima, ũngĩkandirikana nĩ ngaruta first fruit, bas mũthutangani anyitaga ũguo, mũcukani anyitaga ũguo, atĩ cia rugiro wa mũrathima na wĩra nĩ akaruta gĩcunjĩ gĩa 10 na agaikara etereire ũkanina kiumia kĩa mbere, mweri wa mbere ũgathira ũkona wĩra. Mũthitangani arĩ o hau, mũcukani ageterera ũkaga kũruta, agatwara mastaka, agakauga Renangash akwĩrire ũngĩkamũrathima na wĩra nĩ akaruta first fruit. Na niwe ugĩte, nĩ uge waku ugĩte. Ithe ndũiguire akĩra Jesu Kristo atĩ tũtikanahenanie, maheni nĩ magwakwa, ũyũ ũrĩ nĩ arahenanirie. Koguo wĩmenyagĩrĩre kũnyitwo nĩ mĩario mĩa mũthitangani, mũcukani, thũitũ, tondũ wĩra wake nĩ gũcukana. Nĩkĩo ũrona atenyerire gũcuka Moses, akĩrũgamia mehia matatũ marĩa Musa ekire, maũru macio magĩtoria mawega, nake mũraika wa Ngai akĩrũgama kĩheana mawega ma Musa. Tondũ mũcukani atũraga na ka notebook gake karĩa Musa ekire maũru, tondũ thĩinĩ wa diary kana thĩinĩ wa notebook ya mũcukani ndĩrĩ mawega ma mũndũ ũrĩa mũthingu, ataraga maũru. Ũcio nĩ arumana, araugire rĩthia kanitha thaa 3, ũguo oka thaa 3 na ndagĩka 1, atũraga ũguo. No Ngai witũ
Nikirago is a justice God. Ni tondu ashire gacira wake na mana kihoto. Koguo wimenyere kunyitagwo ni shaitani na miario ya kanua. Ati ni mwaka uyu resolutions yakwa cia mwaka uyu gutungatira Ngai ndikwenda kwagana ndikwenda ki o hau mucukania karehe andu ake mukambiriria vitagano juko jabanio mugatwarithia mugaikuruka mukambatirira mucukania gatora kauga yule ni mundu raugire ni ari gutungatagira na taimagariria turathie kurathimo nikiurona riria amenyire aikarire na mauru ma Musa muthenya uria Musa tonyaga kihuruko-ini akiuga uyu agika agaikara karorera recho rugire riukaga themwe akinya themwe na ndagika 4 bas ile ndokwa no ndangirorone ona akinya themwe ri ni ahunjirie kiugo ona ndatoraga riboti ugeterere recho show yake yume thire tha 4 ethirire tha 4 na nuthu mucukani ndatoraga icio atwaraga ingi itari njega wimenyerere koguo ti ungigakorwo uri mutege ni uge wa kanua gaku menyerera kanua gaku ririo kwaria kwanza nyumba-ini ya Ngai Mwathani arotutaithia ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru ni hiuha kwaria na ni bishop ni gwitikania nani hiuha kumwira umenye undu ucio ni twaugire mbere ya Ngai na muraika kiigua Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru utatu mutheru ukiigua tukiuga ati ni tugeka ni tondu wa uhoro ucio no nginya tuhingie Mwathani arotutaithia ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene koguo Ngai atutaithia Ngai aturirikane tondu ire hari andu atatu ndiraririe nao na thimu ona wakana nginya iyo Grace Loman pastor I'll try to call and I'll try and I'll call you so and I'm very sorry itondo wako hang up koguo ri hari andu ndiraririe na watatu tutina hota gukorwo twarikiriria kwaria nao ndaikara ndiramwira njitikirie tu tondu ni thibitari ni gukuhorera arajurie niwe murwaru kana niki ndiamwira ndukamake no menya ndi thibitari koguo ri no ndiraiguaga nginya irotuko gukomaga kindu thaa 7 na kindu ni ndiraiguaga dinaria na andu acio godaro ndona ni thaa 7 na 37 riu kumahurira thaa ici cio tukuni na metorori reke ndige koguo ni ndiramenya ru muthitangani aikarite gwite augire ni kuhurira na ndamahurire Mwathani arotutaithia koguo ri Ngai witũ turirikane nigetha mucukane tondu ndatoraga maundu mega ndakae gututhitanga rita riri miario ya tonua ndikae gutunyita tutikohwo na mitego ya tonua twitu ni kuri mundu ugaga ati kwanza riu miario iri tuohaga ni ihoya ria toba niri nene muno kuri uri ungiciria ria tauga ati kumomuthi ni ndahonoka na ndoimbura na kanua gakwa ati we Jesu Kristo muru wa Ngai niwe Mwathani na mwonokia thiini wa ngoro yako ndatigana na mehia na mawaganu na njira ciothe cia waganu ndatua matua gukinya nginyo ciaku ukeoha na uge wa kanua gaku Shaitani kuma hau akambiriria muthitangani ucera gituro-ini giaku atwaranaga na mundu agatwarana na mundu kahura mikuruko kambatirira Shaitani akarwa kona no warekia Mwathani ni woya Mwathani uki egwitwo besha egwitwo indo egwitwo tonga ukoya Mwathani uki kuma hau akambiriria uyu riria oniwe wamuheire ngari ino na riu no amiona no wamuheire nyumba ino niwe no riu arahurira umaraya ni waku uno wagwaku muthitangani ugo ni gwikaga koguo Ngai arotutaithia no igwa hana andu we Bahrain nigetha tutikae gutegwo na miario ya tonua twitu tutungatire Ngai na mana uthingo na twende Ngai tu
na tumuturire ni tondu wa wihokeku wake. Koguo haria hothe turi menyerera miario, na haria warugama kwaria Milka Gitau menyagirira ndukari undu mushukani agagushuka muthenya wa rucio akoragwo ndagika-ini wengi ati uyu na nikionaga kanitha nikigutuma gukorwo na njuku. Nie ni thia de muthii kanitha especially 44 ndathi ndakinya njikaraga thutha piu giti kia muthia njikaraga thutha. No kuona kou ri maria kuona ni kiugo kirathie na mbere ukona mundu marora mundu ni ingira magakunyana. Ore Biblia yugaga ati uria mahiuragia miromo yao niki ni tondu mushukani ario hau aragwethera kaundu eguguthita nako. Koguo kutoka siku ya leo, wadada na wandugu, hebu tukate kauli. Maongeo ya midomo yetu, maneno ya midomo yetu. Ninyi daru nyendete rwimbo rurokirwo maneno ya kinywa changu wacha itawaliwe na wewe Baba. Maneno ya kinywa changu na kinywa chako hebu ikatawaliwa naye mfalme wa wafalme. Bwana tukuzwe. Koguo woiga ati nindire tungatagira Ngai ndetiga hujia ninde posti gikiugo kia Ngai urerwo ati ni kaba utangiaria ugi ucio ndukana promise Ngai kindu kuma umuthi. Ndugacoke go promise andu a Ngai kindu. Nikio wonaga leaders aitu bururi-ini wa Kenya mategagwo ni mushukani na uge wa kanua kao. Mwathura andu aitu farafara no ngumworera mahiga ma ngurudi na ithu tondu tuticiiragia uria marauga tukauga magaturia ni twarekanira ni twaiguithania na ithu tukauga atonyari nigu twacoka kuririkana ikweria twiria gatwarira ngurudi umeko na tutire ginya tuona ginya higa rimwe ria ngurudi bururi-ini witu wa Kenya tukione rihanditwo handu hana mundu arathi kuona. Riu atonya nigu tukaririkana kuma hindi ono maturaga na thitango cia mushukani. Ngai witu rotuteithia nikionaga mo matire favor matire blessings tondu kanuaka muthitangani eruga mushukani eruga magabiu uyu aroigire ni agakira andu barabara ndari amakira uyu oigire ni akahena basari vanna ndari ahena uyu ukoguo riri wa Ngai ukameherera tondu riri wa Ngai ndutoranaga na hari maheni na mundu atadu aragia ma no ngiona undu ucio waya gukorwo ndungikinyanira ni kabotange waria. Ngai erotuteithia tondu undu wariti ugiaga bara kuma ndagika-ini iyo mukurwa bara piu githigithanio kinene muno. Koguo ari thaa cigana? Thaa igiri ni thaa igiri thema na ndagika 41 tigarite ndagika 19. Reke twirute kwaragia ma twirute kugaga ma na ndukahiũage kuga kaba ngiuga atiriri Ngai andeithia nikirona Jesu Kristo riria erirwo turute kuhoya ndameria ati ningamuruta rucio tondu niamenyire rucio rurutagio ni mushukani na nikirona Paulo ugire rimwe ni twagerie guthi kuhunjia muthitangani shaitani akitugiria kirega tondu ni aregaga tuhingie ciugo cia tunua twitu. Koguo yote ambao umepromise Mungu utaifanya. Shoka hare wire Ngai ndekera umwire nyina metie uthio ngekurerera baba umwire thambia wehia wakwa baba ondekera nie nenderirete ujokie umwire ujokie uhonokio-ini. Koguo menyerera uge wa kanona kana ni mamu wanyu kana ni muciarire wathi wa mura mami na mwako ni ngukugurira gakuo tiga gutindo kiuga ati ona kabogure kare ka mtumba kare kaigana kare kare ka magana meri utware. Mwathani erotuteithia.
amen. Koguo tumenyerere uge wa kanua. Andu aingi irathimo ci nyitetwo uguo marageria guciharurukia ikarema. Inyitetwo niki? Kusema bila kutenda. Kazi yako tu ni ku promise. Kila wakati una promise nitafanya. Miaka inaenda, miaka inarudi, bado hujafanya. Ngai arotoririkana na atoikiwe. Kana ne mwana ugire ati na nikateithia ciana cia my sister. Umenye hindi yo muraika akiharuruka horo cio naguo gugituika ni wandiko. No ucio ni ng'ani ugani agateithia ciana cia sister yake. Na no Ngai akiroro kihingie uge ndaroraga ati ha hena bloodhood kana kimba na ni guthio ndocio. Koguo menyerera. Verses 3 ni twarikanira hau ni twaiguithania ndimuri uria turagio ni atetitu ni twaiguithania. Hallelujah, jirai hallelujah. Tutingiwa tege twaiguithania tukugo hallelujah tu tondu hallelujah niyo yitu. No wike atiri muru wakwa niguo witeithurithie kuona ni witonyetie guoko-ini kwa mundu ucio wa kwanyu. Thie ukenyihie umurigererie muno akuhore. No igua ati ungikorwo no ugirete mundu hari your brother kana your family member ena thiri no kimura ni guguteithiriria ndukamake. Twi hamwe nawe muno. Ona ndero ni mundu witwo Gertrude Priscilla Kajira. Pastor Dan was teaching us yesterday about pledges that we don't fulfill. Oh, may God help us. Amen. Mwathani arotutaithia. Koguo ri tukeruta atia ati ungikorwo ni waugire ni uguteithia, korwo waugire ni guthomithia mwana, ni kuguthomithia ciaku, ni kuguthomithiria mwana we. No kuri andu mekaga uru akamura ngaguthomithiria ciana wauma kwa muthurigu. Toringine na muthuri we ndari na uhotie kamura ni ngaguteithia uma kwi muthurigu. Ni uru muno. Tia gutuika giku. Koguo ngikorwo ni wiyohete na miario wa ya ucio family member wanyu no ukamwira ni ngaguteithia ukiga kumuteithia ati ni kaba uthi hariwe ukenyihie. No igua ati ukenyihie na gucikururira winyihie ucoke umuringiririe muno akuohore because already we muohe. Caroline Binyaruga, Reverend, what if you haven't fulfilled your promise but it's in your thoughts? How hatina thina tondu nducio imeciria-ini ona ni njugite na ngauga maundu maingi maria gwika no magakorwo mario meciria-ini ti ati ni ndiganirwo aca no ndiraririkana. Koguo ngikorwo nducio no ru ngikorwo no wahuteanirie no kiriganirwo no mundu ndariganagirwo fiu. Muraika wa Ngai ariukagia oro cio ukerwo atiriri na ni uraririkana we meriteri uria ugire ni ugikana ndwikite ukauga no ndiraririkana. Wathie ni wira go Sarah Chosen ni waririkana no ugire undu muna na nduru wahingia andu mauga no tene no guhingia. Ngai arotuteithie na tuike. Koguo fati gucoka haria taru maheni maingi nikio ni nditigirite muno makiria nditigirite mathiko-ini guikarania na atungatiri. Ucio ni weakness ile ngoragwo nayo to no marihenania. Koguo ithu twathi mathiko-ini ni turaga ithaa ria maheni ritanakinya ria atungatiri. Koguo ithu ni turemagwo guikara haria atungatiri mari na ni turemagwo ni tuthia mathiko-ini tutirugame ona kundu kuria atungatiri to ni mekutongoria kirindi kuhenania makarugama makaiya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ciana ici tauga ni iguthoma na ndukamake we tugutigira ni ciana ici ni ciathoma. Mutumia akorwo na hopes nene makorwo ui Ngai ni wega ona angi makarira kaga ui Ngai ni wega to no arie kwetukira mutungatiri ciana ciakwa ni iguthoma. Kuma hau ndakamuona no korwo ni akamuona yuka kuhuthira mwiri wake. Ukoguo mathaa ma maheni ni twiranaga mathaa ma maheni me hakuhi tugacomoka.
nikabongekira ugeka undu ucio uga ni uthomithia ciana uga ni ugucithomithia ugacithomithia Mwathani arotuteithia. Rena ngesha rigore na wale wana promise kuoa mtu but wanaoa ama kuolewa na watu wengine. Kure ndume mitugo iyo. Nikionaga nao ugiona mundu metago mundu adwa metago madabodila madabodila ga adu ena muhikio ena mudurume ena mudurume uria akorwo wira wake ni ideni ya weka comparison uyu hanate uyu atariete adocio na mangehika na mahikanie matikenagira ihiko ciao maturaga na thina niki tondu mundu uyu ri ona hakiri ciake ikoragwo hare nikio wonaga angi macoka makambia kwira atiriri ati na no itigane shaitani we ndari kuhikie we nini menyanete gwathire no itigane shaitani we ndari kuhikira we tiga nini menyanete gwathire nikio igwa macoka gucemania na makambia kwagana na ni hinya muno kwa gutigana niki ni wega riria uramenya ni urahikana ni urahikania kora mundu ucio mwireru ni ndirahika na ni ndirahikania agikoni ngwihirie udekere no udekererie na nie ni nguohorete na gikoni amenya mundu ucio ndukamuhikia tari kwi mwanake nimeriteria jira betoko ma heart breakers kwi mwanake ena muiretu akamwira ni akamuhikia no jiraga ndamwendete we maikaranagia nake ni riri ati maikaranagia nake murute ihoru na no igo tondu igo maikarania nake murute ihoru maikarite nake miaka 9 ajirire mweri we ni wetano nigo mekonina miaka 10 no ajirire ndamwendete ni tuikaranagia nake adeithie gusukuma maisha ngietha material wife na tondu igo nake tondu ni murathime wira mwegari nena gakari na ni ikarite wegari tufesha toke okashati kega kamuvuto kega gaiero tutaithia ni wega kuhuthagira senses daige especially ladies need tutiga gutukirira koguo ni wega ugathiuka he mundu kamwira ati mundu rume mwega mutumia mwiritu mwega mathia kamwira ati na ni tondu ratatulite ndugu nawe ni ndirenda gukuohora ni ndio ni tutingeikarania thiwethe kiria uria mbwagana niru nake ni ndio nire tutingihota gwaka mucii nawe kuohora na gwa thayo nigetha mundu cia kuohora koguo kuri andu nginya umuthi andu mo maturaga mariraga ndari hikio ni ngania matuka magaturo koguo ni wega gutua matua ni wega gutua matua na no menye riu rikoragwo riri igutha riri ihura ndukoragwo ri undu muhuthu uri ungiciria acha ngoro yaku ihe mundu ucio no we ndarakwira ugacitokira ni ahikanirie Mwathani arotuteithia Ngai witu tuteithie na turirikane ikio igwire ndaina atire ndi mwanake wanjuririe na ningi mwitikira no agaikaranga agithia kiro na mamu hoteli wewe muthomu no wewe graduate nduri wa kuhikia andu matari athomo tigana na thinje na ngeje rararara nyingi koguo andu angi magutigaga ona ndramenya magutigire koguo Ngai arotuteithia na turirikane na tuhotane koguo ni wega guthi kuohora mundu ona ugikorwo ni mundu mureranire nake ni gukombora nyumba yaku thio miohore ukira mundu cio ndaremo no tigotora mundu wiraga mundu no ndiroka ni muiritu tauhe muiritu Joy murata wakwa muno very close friend of mine agire kana by then mwanake ucio medanire nake muiritu form 2 mwanake muiritu form 2 mwanake ari form 4 mwanake akirikia
Muiritu tondu kwao ni itonga ndirakwirwo ndu njui wa Kenya wa haha Kiambu tondu ngura ndingikwe cia Murang'a na ndiri wa Murang'a na ndiri wa Nyeri na ni uraigua gatiri tu ndi wa Kiambu Githunguri. Koguo na ngahika Kiambu udimo Kiambu na ngahika Kiambu o kuu Githunguri ndi wa Kiambu Githunguri Gathangari na ngahika Githunguri Gathanji. Muiritu ucio ri na ni njui mitambo-ini ri agioke form 2 mwanake ni ekaga form 4 koguo ingira form 3 mwanake akiuma ni to muiritu ni atongu kwao na mwanake matiari kindu ri mwanake akihetuka ni endete gwika warimu muno teaching. Muiritu akimwira atiriri tondu ni ndihokeirwo ni muiri ni hatiaga kana kamuthini wa family kana gekio muiritu cwikio eki atonye ureithini wa ng'ombe ekio urimi-ini wa migunda githikurura migunda ya babora mamwe ekio muiritu cari hothe atonye ekio nduka-ini cia ithe akimwatwo ndihokeirwo guo wotheri na ni wetu thio ugathomera tutire na nduri na namna ni kuguthomithia neno nayo ikorwo ni thiri itu nawe na ndukanere mundu. Muiritu mwanake githome agithoma wega muiritu no araikara riu muiritu eka form 4 mwanake agikorwo na fia ndakaluzu muiritu uyu age muferethi wa besha akimwira ni tugie mwana nigetha muiritu ni ekire form 4 na akihituka na arikire cukuru endete muno gutuika nasi koguo ari atonyeke nasi koguo mwanake akimwira atiri muire wotonye to ni guthoma miaka mingiri reke tugie kana magikigia kana muiritu akiuga ni sawa mwanake agithie muiritu ni agia kana koguo arikia form 4 akiuga ni mwaka akigia kana kana rudakiri no ndugi mwanake nake riu niakiona wira na niakiandikwo wira wa warimu muiritu egicagi na mwana na ni muiritu ari kugia mwana kwa muci ti uri arari muiritu tondu ga hena thani yaku na hena thani ya morugu kana mwarigu umuiritu akiana tatuika ngombo yakwa mwanake riu akiambia guteaga muiritu kahora kuraya we no agathia kumwona kundu nginya mwanake ni oikaine ni aciaria muiritu ni oikaine ni aciaria mwanake muiritu mwanake nyingi agicoka haria kana gakiuga muiritu aikuru na thina mwingi muno kana gakiuga kanine miaka iri na gatianinite iri muiritu akirwa ati tugie kana kangi gakairitu nigetha tugeka ki Ngai ni mwega kana Ngai agikore kire nyingi akimuheka agiciara twana twiri bas kuma ho niguo ambire kuona ile cigitagwo ngari ina thina no yambagia kuhura hazard yeka mutino barabara ihuraga hazard ringi ndereba nyuite ahuraga hazard ringi ataratenya na taru ni ndire mutenyeri na ndienda kuhurirwo ho ni matereba matatu ndikiraga hazard oguo koguru mundu wothe wona hazard ni amenyaga ngari iyo ina thina akiambiria kuona ma hazard macio mambia kuhura muiritu agithie lero ni rena ngecitagwo red flags thank you mwanake agithie na akihikania muiritu ari wale na ndaramenya na akiracie na agikaki muiritu amenyaga ni kwahikanirio ena muiritu ucio ena mwana akigia mwana wa kahi ndienda gwire atiriri nginya umuthi uyu na mwanake ni gucoka mundurume ni kutuika gathoni ciake ciki ni guti haha na agacoka nyingi umie nyingi kwa Saitani wanyitire agatiga kana kage gatatu umuiritu ucio muratoko na ndia kumuna niyo ni ndimuceragira muno niyo ndimwendete muno ena ciana cigana ithatu cia mundurume uyu
mundurume athomithirie riu nginyu muthi uniariraga ona tungithio na tau twathi tucemanie ona ririo katoni munia njuragia ndigwa njuhekete ni gicagi njuke twarie ngamuroka twarie agoka riu ni arathomithirie kimwana kiu giake gikuru nikirikitie form 4 university second year first born ya mwalimu ucio na mwalimu no kijana mwiritu ni akurire kimwana giake gi second year university kau kage nako ni guka gokite riu ena ciana ithatu riu acokire mugunda kurima mwiritu wahetukite wari na bi acokire mugunda githomo ndari kothi tondu gutiri koso ne mwikire tonia he yugo da kugatiriri mwiritu cio nginya umuthi akoragwo hete mundurume uriku mundurume ucio niki ni ciugo cia kana tondu muri nini we tukahikania nawe na ndire tigira tondu ona toka wathi wathoma ni kubida kumuthukiria maisha yo ciana no iragithoma no igwa kimwana gi second year university na kiu kingi no akigwa ni kirikitie form 4 ararikire this last year marekire na cafes last year unone result ni roimire na ajirie no kino kira tonya university riwe na gaka kanini karani karaikira form 2 form 3 leure ni gogoda kugatiriri mwana kyo agenda kirathimo no acokire mwiri turia amwire dekera na ujohore thie nduike muthuri wa mutumia uria nawe Ngai akurathime no ciana ithatu ni atigwo nacio koguo Ngai ni atuteithie nigetha tutigatuike andu ariri akuohaga andu tutigatuike andu ariri akunyitaga andu koguo nawe rucini ro muthiri githote gutungatira Ngai ri harabatara urekere wohore tondu Ngai angiuka ukuite ukirumana ndukona Ngai urekere no riganiro no rekereri na wohore na tuine rurure rwa murwaru witu tuge ukopore unde wathira nawe athini wanerero ne mwathani nake oiga ndugaikare uri muoe riu tumere aria mohetwo ni moro na aria mekorokoro moime na aria thuku ngoro mathere athire ni ananana koguo thire riu gutiri koguo Ngai arotuteithia turekanire turiganirwo tuoherane nigetha tuhote gutungatira Ngai nakio koguo nayo korwo turaga gunyita gauga gati ndakona thayo na ikio njeragirie single mother ngamura ngikondera blessings ya mwana waku tiga gutura ukasigi biological father riria uramukaso kuga ndakona thayo ndakona gikeno oguo ni gundu igire umenye wina thakame iyo ni thakame yake ihau na ni tondu wa hinya na thakame ni tondu wa hinya wa mai na thakame ciugo icio urariria thakame iyo ri ithe wa ciana ciaku igucoka hari thakame yake koguo agikorwo cast even ruciaro rwaku rugakorwo cast ni thakame imwe kiria kiga niki undu uyu wekikire Ngai na gitumi ni mwahikanitie ni mwatiganire murathime tiga utura waragie negative about mundu cio your ex murathime no muohore wire no keraga Ngai minde muohore tarendi tondu waturo murumaga wina thakame yake irumisho ciricokaga thakame yake ririo uga ati mundu micio ndari hakiri ndeciragia igacoka hari thakame yake koguo ri ni hinde na tamaka ona turi a Ngai ni tufati gukorwo tukirekera tondu tindu ria tungihota gutura turumanaga tutekurekera koguo Ngai atuteithie na turirikane tondu mwega koguo kiria giothe tuohete guku thi ni kiohoro kiria giothe tunyitite guku thi ntukirekie reke kihuruta kiu kigie na wiyathi tiga gukiuragira guoko-ini gwaku unyitite guoko gwaku gakira ndakurekereria
kiumbe kuria guothe kirenda guthikumba mwathani arotuteithia maandiko makaiga ati twi hamwe hallelujah amen maandiko makaiga ati thiini wa verses 3 toro ni verses 3 tugithio na mbere na ngagicokia ngatho uria marakijira tukiri hamwe mitambo-ini Ngai witũ ro murathima na muike maundu mega thiini wa verses 4 kaiga ndukareke maitho maku mone toro ona kanoreke imone ciaku icunge noigua utathiite kuhoyo rekeri haria utathiite uthii ariwe uthii wenyihie ni roigwa ciugo icio uthii wenyihie umuringiririe muno akuohore mwirendekera nani to ndakurekeria nani ni undekererie nokero ndukareke maitho mone toro uguo ti ucunge kana imone kana ureke imone ciaku icunge ndukareke urero allow no sleep to your eyes no slumber to your eyelids ndukareke maitho maku mone toro kana ureke imone ciaku icunge nigetha thiwe the reconciliation forgiveness the reconciliation na forgiveness ni togoragia then reconciliation and then after how mundu ucio mukagia na kindu gia bata gitagwo wiathi ona mwacemania no hallelujah hallelujah mwathani rogoco na mbarario na tugerio njiriga kurio ni mwiritu umwe athomaga kuria 44 akijuria rev mwanake rwenda gukuhikia kigirio ni aciaria utondu ari muthomu na ndwari muthomu ri mwacemania muthi ni mwaragia ngimwira twaragia muno Yesu horo family no njega mutari atio muhana atia wega muno niki hau hidio ni ndanyitite ndari na uru no rudiri korogwo na uru twacemania tugakenanira na akaririkana ciugo iria aririe na ningaririkana ciugo iria anjirire na tugatigana na akajirageithia bishop muno na twacemania nake na bishop twiga gucemania nake na bishop ngamura oni ngania wangania na akamugeithia na tukamugeithia niki ndingikorwo ndina uru wa ngoro na umu wa ngoro tondu ndari agatwika kana ndari akahikia ndiari ngamuikira uguo ni iguru ria bangite koguo riria tukugimara kiroho tukurane ati ni wendi wa Ngai gatagati-ini ka maundu mothe mekikaga ni wendi wa Ngai Ngai witũ ro tuteithie ni tuone mwega na ni mutheru na ni mwihoke kuona kana ni atia kana atia ndukamake kwanza umenye itu yari njuru tondu ya guthiruria kwa menyekire uria ni areko ni marabanga gwika hiki yari njuru muno afu ndio kwari kuruto gutire mundu ungierire ni ukire na maundu maku ki girwara alsas kogweri ni hinda ria kurekanera ni hindi nyunagera Ngai na Ngai wi mwihokeku na wi mutheru na wi munene. Then you verses 5 Lucy Wajirakoga, I have tried to forgive but sometimes I still remember the evil they did. How can I forgive and forget? Even if I meet them, it doesn't hurt me. Please help me, Reverend. Itago redemption. Uyu urafatara gukoro redeemed. Yes, we mwana kulise vitu. Nuni urafatara gukoro. Jesu Kristo riri ari muteini. No waiguire ruo. No uri waigua ruo gukira Jesu. Abiro magomano-ini ma njira. Njaga yake kionekana. Agithecwo na mugwi thakame giitika. Agikirwo ngufu ya mĩigua akimakaira na ni andu aria ahete migate 5 na thamaki 2 ni andu aria mahoneti na kamariukiria andu akimera ndi munyotu wetwika ni aheo thiki iria ndurufi no Jesu Kristo ni tondu we niwe nikyo iwa he our redeemer oigire awa marekere ni undu matiuria mareka Jesu agithigite-ini nginya Judas Muiskariota ni ithu tumukuaga guku thi
Jesu ndari handu akuite Judas. Athĩnjĩri Ngai acia nene arĩa marutire vendi nigetha Jesu athi akabo. Jesu ndari ũhoro nao. Aca. Jesu ndari mũndũ akuire ũguo amukuĩte. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania kũrĩ Lucy na arĩa angĩ othe nĩ ũkũũri. Rĩrĩa wakũũrwo nĩguo kũmenya haya ũndũ nĩ wahanĩkire. No menye ũngĩtũũrwo ũtarĩ mũkũũre no ũtarĩ ũrarekera nĩ hinya mũno gũkinya to your destination. Aingĩ makuaga premature death matikinyaga. Nĩ tondũ hingo ciothe reciria ũhoro wa ng'ania nima ningĩ ũkarwo nĩ cukuru Januari ũkaririkana mũndũ ũcio mani muoyo Kenya na nĩ aregire gũthomithia mwana ũkaigua ũru. Koguo hingo ciothe rĩkoragwo na marũrũ. Gĩcukari gĩgagũthema, blood pressure gĩgagũthema, heart attack gĩgagũthema, ulcers gĩgagũthema. Nĩkĩ tondũ nginya gĩthithi gĩaku ndũikaraga ũkenete. Na nĩ maandĩko gũikara tũkenete. Ndũmũrekere we mwenyewe ũkũũrwo nginya age gwĩtĩkia. Ũkũũrwo ona mũcemanie nake Bwana atukuzwe. Ni honokete Jesu ni mwathani. Ni honokete na no ndirathi matu-ini. No ndiratungatĩra Ngai na mana ũthingu. No ndiragoca Ngai na ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai. Mũhana atĩa? No ti ũndũ gũkoragwo atĩ nĩ tũrathiĩ matu-inĩ no ndwaragĩria ng'ania to nĩ agũtigire na ciana. Kana ndahikĩte kwa ng'ania makĩnitesa. Ũhonokio ũkarĩ kĩ? Rĩrĩa ũkũmarekera nĩguo Ngai egwĩka maũndũ manene thĩinĩ waku. Nĩ tũgĩkinyĩte nĩ tũkĩhana mũndũ gwĩtwo Hana wa Panueli. Ndĩcirĩgie mũtumia ũcio kĩrĩa gĩtũmire oe tũkuo twake agĩrekerwo kanitha. Nĩngeragia gwĩciria gũthi out of the box. Ngeciria mũtumia ũcio akuirwo nĩ mũthuri wake maikarĩte 7 years aregire gũthi kwa mother-in-law nĩkĩ? Aregire gũthi kwa sisters-in-laws nĩkĩ okorwo marĩ kuo kana brothers-in-laws? Aregire gũcoka kwao mũciĩ nĩkĩ to nĩoĩ kwao? Nĩoĩ nyina, nĩoĩ brother ciake, nĩoĩ sister ciake, nĩoĩ kwao ũrĩa gwatariĩ. Akĩona niĩ kũrĩa ngũrĩra no kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ tũtituiguaga Panueli, tuiguaga Hana, tutithoma ũhoro wa Sheriki kana mũthuri wake kana no nĩ tũririkana mũtumia ũcio atĩ onake nĩ kũratharathaga ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Koguo arĩ mũbango wa Ngai magaikara na mũthuri matigane. Ngai nĩoĩ nĩkĩ gĩagirie mũtumia ũcio thikũ in-laws kũrĩa ahikĩte kana kwao mũciĩ akĩũrĩra kĩgongona. Rĩrĩa marekirie kĩmenya nĩ indo tũtikũgucania na inyuĩ na indo mĩgũnda na andũ agĩkanyakanya nginya kĩgongona. Nginya ũmũthĩ ũyũ no tũthomaga ũhoro wa mũtumia ũcio na ikarire mĩaka mĩingĩ. Ndũgathaka nĩ mĩaka 75 ikarĩte kĩgongona-inĩ. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũrekera uge let go and let God guide you. Ũrĩa tũrona nĩ Gertrude. There is peace after forgiveness. Nĩ kũrĩ thayũ thutha wa kũrekera. Thayũ mũingĩ mũno. Rekera no rekererie. Mungu atawale. Ona mũcemanie na ona ũgĩe na maruo matariĩ atĩa. Ĩra Ngai nduta maruo maya. Njehereria ruo rũrũ. Ngwenda gũgũtungatĩra o ũrĩa ũkwenda gũtungatĩrwo. Amen. Koguo kanitha wa Ngai, Ngai etũteithie na atwĩke wega nĩgetha tũtue tua matua tu tamaka ma gũtungatĩra Ngai. Niĩ nĩ Ngai batarĩtio nĩwe na ngarĩkia kũmenya atĩ nguĩte ng'ania. Ta rĩu nguĩte Gertrude nĩ mũritũ ena kiro nyingĩ ngoro-inĩ yakwa. Nguĩte mũndũ gwĩtwo Uniclea nĩ mũritũ. Nguĩte Lucy Wanjiru nĩ mũritũ. Nguĩte Njoki Rab nĩ mũritũ. Nguĩte Teresa Wanjiku nĩ mũritũ. Alice Kimani wĩ mũritũ ndingĩhota gũgũkua. Alice Mukami wĩ mũritũ ndingĩhota gũgũkua. Jane Mushini ndingĩhota gũgũkua wĩ mũritũ. Mwathani arotũteithia. Rachel Chege wĩ mũritũ niĩ ndingĩhota gũgũkua. Ndarora mĩrigo yothe nginya Teresa Mushume menye ũrĩa mũtungu. Ngarora mĩrigo yothe ndingĩhota. Tũmĩige thĩ.
na riria nikio raigwa gukurwo niki gukurwo maruo-ini nikio ndia kwirire tofautisha differentiate gatagataini ga kuhonoka na gukurwo ora ndutuma I'm saved, Jesus Christ is my personal savior. Kwa ndu magwaga okuga, but when it comes or being redeemed ti muthako, redemption ndiri muthako, okuri ndiri ati ugakuru ugacemania ukona uyu niwe wanjuragiire muthuri no tondu ndi mukure uri okwe Ngai ni akwendete na roiga muthenya no muthenya uhonoke urahunjirie mundu wa gwikire uru mwathani atuteithie na aturirikane Nancy Kamogo ati thank God since I got saved I forgive my ex-husband though he doesn't talk to me no wamurekeire we niwe wiki murigo kiu no we wamurekeire ukundi kuo gukurwo ugakurwo maruo-ini ugakurwo kuri andu aria magutunyire indo ugakurwo na mugacemania mundu ucio no mukaria wega muno George Machere got the demonic yokes breaks after forgiveness. Minyororo eo cio icio the Caroline nyaga after forgiveness you feel lighter ukaigwa kunya we muhuthu ni watuaga minyororo eo yothe ya kwaga kurekera na shaitani ndendaga turekere okorwo ikindu shaitani ni aregaga nakio ni kurekera turi jihagio muthenya nindi mukwaza go muthenya ndagika o second riu koro no mugue miaka ino itatu ri ona kiria ishita gotia uritu waku kana ngoro yaku ni nini muno capacity yo ni nini muno gukorwo ikuite marakara makwa kana mauru makwa kuma 2020 mweri wa mugwanja nituheo twendagerio ka memory kwa hiyo kena 2GB 3GB gaitu ni kanini muno tufatie kurekera ni tondu ni ndiriririe gukona Ngai na ndiriririe gutungatira Ngai ndi gukuthi koguo ri ona hari muini umwe wainire rwimbo murata wa Pro akiuga ati nguina thina yothe munjigwe mundu wothe ndanarekera kiwa nguina itegwitigira mundu wothe ndanarekera mundu wothe ndaneheria ni andekere na ki mundu uria ndaneheria andekere ndiciragia guru wa mundu ucio na ndi mwini ucio rietagwo murata wa Pro ndauma ni ngumurie rietagwo na ndiga ni acokire kuina rwimbo rungi to ni nyire ciugo nene ndire ndakutu rwimbo rwa mataro gwicirie ru no ru ati nguina thina yothe andu othe manjigwe itegwitigira mundu ndaneheria ndekere na mundu anjihirie ni ndamurekera ndirireirie Ngai koguo ni hinda ndiye tukurwo nigetha tukiuga Jesu ni mwathani ndirati ndageriria ngoro yakwa ngamira ngoro yakwa kiri ufati gukorwo wiyite itangiriria rifati gukorwo ri hau thiini waku niri uhoro wa Ngai ti uhoro wa andu ndira Ngai ndirenda in 2023 kuma riu gukua mundu kana gukua andu ndirireirie gukua kiugo kia Ngai thiini wakwa nigetha thiini wakwa gutherukage o githima kiri muoyo Pastor Grace Romanatura forgiveness is something we do it for ourselves and then for the well-being of others ati kurekera tutirekagira na kurekera to kurekera tuoro guturekagira ni tondu wito na tukarekera ni tondu wa andu aciangi totaru ingitura haho na Pro ni anjihageria na ngamwira hau na nduneka undu mwega ona kafe ndimwira ujafanya poa na kajira haho ni gikunya message ciake nyingi agawe ni aho yaorekeri muno mama I'm sorry nimerealize nilifanya mbaya I'm very sorry forgive me ni kafes ni mwandiki muno message toto tigikaraga nake akiri kwi gwake na ngikiri gwako koguo ri no twarekanira uguo horo ukagogathira tukagia thayu tukagia gikeno na tugatheka Ngai arotuteithia koguo ri rekereria na wire Ngai ndenda gukurwo tondu Jesu aragira ari akure tuinaga tukauga Jesu na ari akure mendugu muno
magia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Mũndũ wa Ngai nĩ woka ngũrekere? Sawa sawa, woka tũhunjie, ndũgĩũka tũkĩhunjia ũkĩgeithia andũ a Ngai. Aya nĩ Bishop, karibu sana tukihunjie kiugo kĩa Ngai. Twambe tukinyite Bishop ũgeni, koguo twarekereria hau ha kũrekera. Ndũkareke maitho maku mone toro. Werwo atĩrĩrĩ verse 5, wĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũguĩmi, kana ta nyoni guoko-inĩ kwa mũtegi. Wĩteithũre, wĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũguĩmi. Mũguĩmi nĩ ithuĩ tugaga atĩa? Gĩkũyũ gĩakwa kiugaga atĩa Bishop? Mũguĩmi, mugaga mũguĩmi. Ithuĩ gwitũ tugaga nĩ mũtegi, ũrĩa ũthiaga gũtega. Tũthiĩ tũgatege thia, tũthiĩ tũkanyite kana mũnyiti ũguo. Koguo rĩ, wĩteithũre kũrĩ indo icio ikuohete. Rekera ciana, ona tũtirĩ tũrakinya thĩna kuota. Nĩ ũkwĩhangĩrio, nĩ ũkũrakara. Koguo mũthenya ũrĩa ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kũrakara. Ngoro yaku nĩ ĩgĩe thayũ. Kĩrĩa rĩkaga rĩhia rĩkoragwo addressed. Ũkarĩorwo tũkauga rĩhia rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, na rĩkaima ngoro. Mũhĩti, ngwethaga kiugo kĩu gwitũ tugaga ũguo, mũhĩti military. Koguo Ngai atũteithie na atwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus Television na twĩ live mwena wa YouTube. Ndĩrahũthĩra account ya Bishop John Githire, na mwena wa Facebook nĩ account yakwa Rachel Wakuri. Official page yakwa ĩtagwo Rachel Wakuri. Rachel aingĩ mathiaga kũmĩetha R-E Rachel, ti ũrĩa ndĩra pronounce nĩ Rachel na Gĩkũyũ Raquel. Ũguo nĩguo ĩkoragwo. Na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Na niĩ mũndũ wothe ndanahĩtĩria, ndanakũnyanga handũ, ndanakũruma, ndanagũkwaza, na rĩngĩ ndanahĩtĩrie na ndiũĩ, ndekera na ũnjiguĩrĩre tha. Rĩngĩ ndanakũrakaria thiru ũkahũra thimũ ngaga kuoya, ĩno ndĩgatũme ũrakare. Tigana neno, niĩ ndirĩ Ngai. Ngai no ũyũ ũtangĩaga gũkuoera thĩ yake. Communication yakwa nawe no ĩfail nĩ tondũ wa thimũ, no ĩfail nĩ tondũ rĩngĩ kwaya gũkorwo ndĩrĩ mwaki, no ĩfail tondũ ndirĩ available niĩ mwenyewe. Tigana neno ndĩkae gũkũrakaria, ndekera. Koguo ya Ngai, communication yaku na Ngai nĩ ũbati kũmĩrĩmĩra. Koguo rĩngĩ kwaya gũkorwo ndanakũrekera na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ndanagũturithia ngoro, ndanakũruma, ndanaria ciaku tondũ ndirĩ na kanua na ndĩ journalist kwaragia kakakaka, ndekera. Rĩngĩ kwaya gũkorwo gwĩka maũndũ, rĩngĩ ndanagũkora handũ ngaga gũkũgeithia ũkarakara, na rĩngĩ ndinamenya. Ngai agũteithie ũndekere. Na nĩ mũndũ wothe wananjĩhĩria nĩ ndĩmũrekeire tondũ ndĩrenda gũkuua ũhoro wa Ngai, ndĩrenda gũkuua andũ, ndĩrenda gũkuua maũndũ. Rĩngĩ mũndũ ndanakombera mbeca akaga kũndĩha, nĩ ngũrekeire niĩ. Mũndũ rĩngĩ kwaya gũkorwo ndanateithia ageka ũru, nĩ ngũrekeire. Ngai witũ atũteithie. Bishop aranjũria atĩ kana nginya kĩhandũ-inĩ ha mbeca. Nawe DJ toe rwĩmbo. Thank you. Ni wendi wa
irio cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera eno nyende kwihumba ori nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwĩ moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai
maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Haroni mena riũa wake umatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru yaririe na Haroni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Haroni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro
Ndekera uira kiambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Ndekera wĩira atĩ nĩ wa mũro, ndekera wĩira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, ũragire aria Harũni rĩrĩa maganĩire, ndũkanagane kanothaie kĩgongona, ndũkanatuo ume kanua-inĩ gake. Ndekera wĩira ũgitĩrĩrio maguta, ndekera wĩira atĩ nĩ wa mũro, ndekera wĩira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Ndungatĩre Ngai na thingu na ũtheru. Karibu sana. Asante. Good morning. Morning. Praise the Lord. Amen. Karibu sana na ũgeithie kanitha wa Ngai. Kanitha ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Mũkĩrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngamenya nĩ matua mega na marũmu nduĩte gũikara thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega na ngakenia Ngai ũrĩa wanyũmbire nĩ tondũ thĩ ĩno tũtigĩtũũra ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngarĩithio, ngahonokio, ngamenyererwo, ngatũũrio, ngagitĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ngai arogocwo. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ũrathiĩ na mbere gũgĩka wega. Amen. Ithuĩ tũrĩ okuo twĩ kanitha wa hema-inĩ ya Gĩtũngano. Nĩguo. Na tũgakena rũciinĩ na ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa maũndũ maingĩ. Nĩguo. Na tũkororera twĩ thĩinĩ wa thimo 6 haha thĩinĩ wa verses 5 ũhoro wa ũrekeri. Nĩ kũrekanĩra tũkũrekanagĩra. Mũndũ ũkuĩte mũndũ, mũndũ wĩhĩirie mũndũ na mũndũ wĩkĩte ũndũ ũtarĩ mwega. Na twĩrana atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ nĩ rita ritũ rĩa gũkua ũhoro wa Ngai. Tũtigakue ũhoro wa andũ. Ndakua ũhoro waku nĩ ũkũnogia, no ũhoro wa Ngai ndũkanogie. Wakua ũhoro wakwa nĩ ũgũkũnogia, no ũhoro wa Ngai ndũgakũnogia. Koguo twakĩrana na mĩndanda na mĩndugu tũrekie andũ tũhote gũthiĩ rũgendo. Niĩ ndakorera hau hakũrekera ũhoro wa nginya mbeca ciothe, ndaigua ndakena. Tũrekanĩre nĩgetha acio mena mathirĩ maitũ tũhoega ihoera ithe witũ tukauga atĩa atĩ tũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithe tũrekagĩra arĩa mena mathirĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ũrutani mwega tondũ no gũkĩũiguaga na ngaũthikĩrĩria. Ngĩthiĩ kuma na wona wanjĩra njikare haha na nĩ ndigũkararagia na Ngai akĩrĩ mwega. No kũmũni ũngararagie. Kũ Ithuĩ thĩinĩ wa verses 5 atĩ wĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũguĩmi kana ta nyoni guoko-inĩ kwa mũtegi. No nĩ rĩo harũ Esau nĩwe wakĩrĩ mũguĩmi, Jacob arĩ mũrĩmi. So atĩ ũrĩa nyoni ĩteithũraga ũmenyitĩte ĩkamonyoka, ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩteithũra harĩ tũkũrora tũkona atĩrĩrĩ harĩ kanua karĩa mũndũ eyohaga nako ũkiuga atĩ niĩ my brother nĩ ngũgũteithia niĩ ngũthomithia we nginya ũkarĩkia acoka ũkĩera icuku. Rĩu twerũ tũkũroraga ũhoro wa rĩrĩ gwĩteithũra ũhoro wa ũũru wa kũrekanĩra na tuona ũhoro wa kuohora. Twerwo atĩrĩ nĩ Bibilia ũngĩkorwo wĩhĩirie mũrũ kana mwarĩ wa thoguo rĩ atĩ ũgathiĩ harĩwe ũkenyihie ũmũringĩrĩrie akuohore. Na nĩguo twakorwo twarora tuona atĩrĩrĩ nginya arĩa marĩ matũhiki arĩa marĩ tũmahikie
aria twari na ndogo nao niguo maex macio tumetaga maex aria twihuguraga na thutha tukarigotwariraga niki acio the nio tuga ati nginya tumarekere tumohere na tutikamaturirie ngoro ringi. Thank you. Thank you. Tuga ciothe tumarekere nigetha tuhote gutungatira Ngai. Riu tukora tukiingira thiini wa verses tukwaragia uhoro wa kio kia wira wa Ngai. Uhoro uyu ungi wa giuka waingirira na githe na tukiuma mwega. Niguo tukwaragia uhoro wa wira wa Ngai. Amen. Rikiugo kina Ngai uhoro wa kurekanira na gwiteithura. Gwiteithura mundu ni ungihota gwiteithura mehia-ini. Mundu ni ungihota gwiteithura waganu-ini. Mundu ni ungihota gwiteithura nginya migambo-ini iria naria kana iria naigua no witeithure. Na Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Tondu Ngai no atuteithie gwiteithura. Thie ngiteithura moko-ini ma mugwimi ona inyu ni kukuro ndinyitikaga ringi. Yakorwo ni kumiunite kuguru na amenyita icoke icomoke ndungimiona ringi na ndimenyekaga ihonagira kuguruku tondu yamba yona ni yahonoka gikuini ni yahonoka ruo-ini ni yahonoka uhoro-ini wa guthira. Uguo Ngai witu ni mwihokeku. Ungihota gwiteithura moko-ini ma waganu ona ugurarite ironda ni ukuhonera mbere na ngoro ni kuhonera mbere. Ruo ruru ni ruguthii rugithiraga gwiteithura tondu ni ciugo cia gwiteithura moko-ini ma mugwimi na saitani na kuri andu aria matugwimaga magitwethe toria Judas no Judas eri mugwimi he Jesu Kristo agwimaga Jesu Kristo nigetha mwethere ihinda riagiriru ria kumunyita. Niguo Ngai witu ni atuteithie. Amen. Uhoro-ini wa gucomoka uhoro-ini wa gucomoka moko-ini ma andu aria meriragiria gutugera ngero. Uhoro-ini wa gucomoka moko-ini ma andu aria mendaga gutunina. Na ni hari handu muguthomete kindu kareke maitho maku mone toro ona kana ureke imane ciaku icunge. Uguo ni gwikara uruthiriirie handu ungiona kameni gakumira handu ungiona kamweke gakumira handu ungiona kamweke ga guthiira tondu ungicunga ni ukuhobanirio ni thu. Ungihana to hingite maitho witue ndirona thu ni gukuhobaniria no ngikara uracuritie ritho ni ukuona handu hakumira. Maitho Ngai ni atuhete na ni atuhete njira cia kurira no na ithuĩ nĩ tũnyitukagio nĩ agwĩmi aya nĩ tondũ wa guoya na kwaga kwĩigua. Ũguo reke tũikare twĩiguĩte na twĩteithũre moko-inĩ ma agwĩmi na ona twakorwo tũgurarĩte tondũ no kĩrekera mũndũ nĩ akoragwo akũgurarĩtie tondũ mũndũ ũtakũgurarĩtie ndakwĩhĩtie. Ũguo angĩkorwo mũndũ nĩ akũgerete ngero nĩ agwĩkĩte ũru nĩ akũgereirie ruo-inĩ mũrekere nawe ũcomoke thĩinĩ wa ũru-inĩ ũcio na wakorwo wĩna kĩronda nĩgĩgũthiĩ kũhonera mbere. Ũngĩrora nyamũ cia gĩthaka ikĩguĩma ũrore thia mĩrũthi ĩkĩguĩma thia icio ikĩguĩmwo nĩ mĩrũthi na nyamũ iria ingĩ ikĩrĩaga nyama ta ngarĩ mĩrũthi na indo ta icio ciethaga handũ tu o ha gũcomokera na nĩ icomokaga ĩnyitĩtwo kũgũrũ haha nĩ icomokaga ĩnyitĩtwo kũgũrũ haha no ũkona ikia kũgũrũ harĩa onera kamweke ĩgathiĩ thiĩte mĩrũthi ndũngĩrona rĩngĩ na mũrũthi ndũmĩteng'eragia mũno tondũ endaga kũhũma. Ũguo rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũcomoka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matwarĩire mĩtego na nĩ tũgũcomoka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maratwendera ũru. Nĩ kũrĩ andũ makwarĩire mĩtego matingĩenda ũrĩkie biacara ĩrĩa wĩnayo. Nĩ kũrĩ andũ makwarĩire mĩtego matingĩenda no ũrĩkie mwaka ũrĩa wĩnaguo matingĩenda no ũrĩkie kũrĩha kamũgũnda karĩa wĩnako. Nĩ ũgũcomoka na ona wakorwo nĩ ũgũkorwo ũgurarĩte gũcomoka nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũcomoka moko-inĩ ma ndaimono moko-inĩ ma mũguĩmi. Nyoni rĩ kanyoni ndũĩ nĩ kanini guoko nĩ kũhũthagia kanyoni na andũ arĩa marĩaga tũnyoni rĩ magĩkanyita makarore ũguo rĩngĩ magĩkarora kana nĩ gathaka rĩ ũkoraga gacomokera haha gatirũgamaga ona thĩa
ona thia thuya ugithi kurago thuya ikabuka ikora na ni ndirigite thuya no ndigukenda gwiciona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Twagĩtonya thĩinĩ wa verse 6 ũrutani-inĩ ũrĩa tuma naguo tũkwaragia ũhoro wa kĩo. Na haha tũrenda tuone kĩo gĩ thĩinĩ wa nyamũ. Ngwĩraga Ngai ahũthagĩra kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ nĩgetha akũrute. No mũno makĩria ahũthagĩra kĩndũ nĩgetha arute mũndũ. Koguo Ngai no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo mbura akĩruta mũndũ. No ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo riũa akĩruta mũndũ. No ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo rũhuho akĩruta mũndũ. Na oho no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo nyamũ akĩruta mũndũ. Haha rĩu Ngai akoya kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ ĩgwĩtwo thigiriri. Thigiriri. Na wamĩta nyamũ ĩ ndeciria nyongerere kiugo kĩngĩ. Nũĩ nĩ hĩndĩ ndamenya thigiriri ĩkoragwo ĩrĩ o nyamũ. Ndũroĩ. Ndĩrona harĩ o thigiriri. Ona no nyamũ. Ndona nĩ nyamũ. Nĩ ta mũndũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ kana ka mweri ũmwe ti mũndũ. Ĩkarĩ nda ya mũndũ mũka. Kauga ti mũndũ nĩkĩ? Githĩ ti mũndũ? Nĩ mũndũ. Koguo na gathigiriri gaka no nyamũ. Nĩ kamũndũ. Ona gathuya nĩ nyamũ. Koguo Ngai akoya haha nĩgetha ahũthĩre nyamũ. Nĩguo. Nyamũ ĩno arahũthĩra kauga atĩ thi harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ. Ũgacũranie mĩtugo yayo nĩguo ũkĩũhĩge. Ũkĩũhĩge. No igũra mũndũ erwo nĩgetha Ngai ahũnie mũndũ ahũthagĩra kĩndũ. Koguo Ngai no ahũthĩre no ahũnie mũndũ kũhetũkĩra mbũri, kũhetũkĩra ng'ondu, kũhetũkĩra ng'ombe, kũhetũkĩra ĩtagwo atĩa rabbit, thungura. Icio ciothe no ahũthĩre. Na haha Ngai yũka kũruta mũndũ kũ-rebuke. Ĩno nĩ rebuke. Nĩ rebuke kuma kũrĩ Ngai kũhetũkĩra mũndũ. Na Ngai ahũthĩra kĩndũ gĩtagwo an animal. Ĩno tũrerwo nĩ ũhoro wayo ĩrĩa tũmĩtaga an ant. Atĩ nĩ thigiriri thi harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũrania mĩtugo yayo. Na nĩho ngwendaga kwaria ũgũta wa kĩroho ũrĩa andũ menaguo. Nĩgetha andũ marahũke marute wĩra wa Ngai. Wĩtagwo atĩa kĩo kĩa wĩra wa Ngai. Kĩo gĩa ũtungata. Thũmbĩ tũracigemeria gũkũ thĩ. Tũkahumbwo thũmbĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ anaruta gũkũ thĩ. Igũrũ gũtirĩ wĩra ũkarĩhwo. Atĩ twerwo atĩ rĩu tũtũre tũinaga tũrĩhwo rĩngĩ. Gũtirĩ tũgũtũra tũinaga mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgocaga Ngai ũrĩa ũtoĩkaine ira rĩake na iyo rĩake na mwaka mũhĩtũku arĩkũ kana kĩhumo gĩake. Koguo tũraria ũhoro wa thigiriri ĩno. Kĩgũta gĩkerwo we kĩgũta gĩkĩ thiĩ wĩcũranie mĩtugo ya nyamũ ĩno. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo thigiriri. Na ndarora thigiriri rĩ ndona nĩ kanyamũ kanini mũno. Ũkĩringithanio nako nĩ Ngai. Na wĩ mũndũ ũkĩringithanio na thigiriri atĩ ũthiĩ ũgathome, ũthiĩ thukuru ya thigiriri. Na ĩna primary na secondary na ĩrĩ na university thigiriri. Na ĩrĩ na nginya polytechnic. Tondũ rĩrĩ ti andũ othe mekũnyita gĩthomo kĩa university harĩ thigiriri. Ũguo ĩna gĩthomo kĩa mĩthemba yothe. Na nginya ona maprofessor na mothe nginya mapresident matũmwo harĩ thigiriri. Kanyamũ gatangĩhota ona ndũkonaga ũgĩthiĩ. Ũgakinyanga gagatigwo akiuga mbu. Ũguo Ngai rĩ nĩ ahũthia mũndũ mũno na mwĩtĩo wake. Nĩ ahũthia mũndũ mũno na ngumo yake. Nĩ ahũthia mũndũ mũno na ũtonga wake. Na ahũthia mũndũ na ũnene wake. Werwo wambe ũcoke thukuru. Tondũ haha nĩ gũtũmwo mwatũmwo. Atĩ thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũranie mĩtugo yayo nĩguo kĩũhĩge. Ũguo andũ ona matirĩ gĩthomo menakĩ, matirĩ hinya menaguo, matirĩ ũnene menaguo. Tondũ Ngai aramarora na ũnene wao na ũtonga wao na hinya wao akarigwo aya nĩ ta kĩ. Na matirĩ kĩo wĩra-inĩ wakwa
matire kĩo ũtungata-inĩ wako rĩu akona matũme kĩrathi iruta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩtũmwo kĩrathi harĩ thigiriri ũguo nĩ atĩ afuru ga compare thigiriri kĩrathi gĩa thigiriri na mũndũ aratarũwe wĩrwo thi ũkarore thigiriri ũkuona Ngai nĩ kũhũthia mũno nĩ akũnyara tondũ ũrenda ũtũmwo ma universities-inĩ ĩyo na gĩtũmwo rĩrĩ kwĩna mũnene ta mbogo kana gĩtũmwo kwĩna mũnene ta njogu njĩrwo thiũrore hinya wa njogu thiũrore hinya wa nyamũ ici ciĩtagwo atĩa mĩrũthi no Ngai anjokia harĩa thĩ harĩ thigiriri ũguo mũndũ nĩ ta kĩhe Ngai ũguo mũndũ ndarĩ ũndũ ahana he Ngai mũndũ akoragwo na ũndũ ahana he Ngai ena kiugo kĩa Ngai na ũtheru wa Ngai na ũthiku wa Ngai na kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩritũ tondũ ndũngĩimagine ũthiĩte onawe gwaku nyũmba ũgĩthiĩ kũrora thigiriri ĩkĩũngania kandũ kayo ĩige mũthithũ afu tarehe na wĩra mũritũ to thigiriri ĩigwo presence ya mũndũ nĩ yambagia gũcenjia njĩra na nĩ ĩhithaga nĩ ũkoraga ĩgũthiĩ ũguo nĩ yagarũrũka ĩgĩciria nĩ gwathũka afu ta imagine ũngĩkamĩrora ũguo wone atĩ thigiriri nĩ kĩkuĩte to gĩtionekaga nikuoneka kanyamũ kanini mũno kahũti arafu wone imwe nĩ kwambata irambata imwe nĩ gũikũrũka na imwe nĩ irũgamĩte ici ikoragwo irũgamĩte cikoragwo arĩ thigari cia kũrangĩra ici ikuĩte irio atĩ yũnganagia kandũ kayo kanyamũ kayo ĩgathiĩ kaiga na no hĩndĩ ya ng'aragu thigiriri itihũtaga gũtirĩ thigiriri ĩrĩa yakua nĩ ng'aragu na ithe nĩ gũcikinyanga tũcikanyaga tondũ thigiriri nĩ kĩrathi na kĩaiganania mũndũ wothe ũguo hatirĩ mũndũ mũũgĩ andũ aya meĩtaga ũgĩ-rĩ na andũ aya meĩtaga imenyi-rĩ na andũ aya meĩtaga ũrĩa makĩĩtaga nĩ ũndũ ũrĩa magĩthomete-rĩ megwĩkwo atĩa na thigiriri ũmenyererwo atĩ ndĩkoragwo na rĩrĩ na foreman na supervisor ndĩkoragwo nginya na manager wa kũmĩmanage no yo nĩ ĩrĩ hakiri cia kwĩyathi ũguo mũndũ ndarĩ na hakiri ta cia thigiriri tondũ mwene thigiriri nĩwe mwene mũndũ wanyita mwene mũndũ nĩwe mwene thigiriri no Ngai ararora akona mũndũ nĩ akĩrirwo nĩ thigiriri mũndũ nĩ akĩrĩtwo nĩ thigiriri na mũndũ rĩ thigiriri nĩ njũgĩ kũmũkĩra ta rĩu rĩ thigiriri ndĩthiaga kũhoya irio kwa neighbor nĩ ng'aragu no mũndũ nĩ ahoyaga tondũ yo nĩ yũĩ kwĩbanga thigiriri ona ciana ciayo ciaga gũthiĩ thukuru no njũgĩ tondũ ũgĩ wa thigiriri nĩ wa Ngai ũmenyo wa thigiriri nĩ wa Ngai ũtugi wa thigiriri nĩ ũtugi wa Ngai no ũkerwo ndũrĩ ũrakinyia level ya kũhĩga ta thigiriri Ngai witũ nĩ atũteithie amen nĩ ndataũkwo nĩ ũndũ ndona thigiriri nĩ thukuru na nĩ thukuru mwe iria cia igũrũ mũno tondũ Ngai nĩ arona mũndũ no arutire ũgĩ wake he thigiriri kũnyiha Ngai akĩaria ona nyamũ ta ĩyo nini Ngai araria ũhoro wa kũnyiha mũndũ ũyũ atige pride mũndũ atige mwĩtĩo mũndũ atige kwĩyũkĩrĩria nyiha ũthi harĩa thĩ na ũrerwo kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ ho nĩkĩ atĩ ũgacũranie mĩtugo ũrore mĩtugo ya thigiriri na yaku ũcoke ũhĩge nĩ tondũ wa mĩtugo ya thigiriri tondũ ndigwĩciria gwa thigiriri nĩ kũrĩ ũhoro wa gayism gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa lesbianism gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa masturbation gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa bloodshed gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa immorality gũtirĩ ũhoro wa prostitution gwa thigiriri gũtirĩ spirit ya greediness so harĩ mũndũ watara maũndũ nĩkĩo ũrerwo ũthiĩ ũrore ũcoke ũhĩge atĩ nyamũ ici ikoragwo ci busy imwe iragĩra irio na itirũgamaga mĩkĩra ya barabara ũrĩa tũrũgamaga atĩ nĩkĩ kĩu kĩahanĩka thigiriri ndĩrĩ ũguo busy ĩgĩre irio ta rĩu ire ndĩathire gwakwa ndĩrakora handũ na ciana ciakwa cirĩitĩte keki hau tondũ wa cukari ndiakora tũthigiriri hwaĩ ndiratwĩrorera mũno ndiroĩ ngwari ũhoro wa thigiriri ndiratwĩrorera mũno
ndecirie kuoya slippers nditũgũthe to tũrareke kia ciana ciake nĩ kamũtutu harĩa thĩ ĩtũ ndiracienda gwakwa no ndĩarikana nĩ gũtũmwo itũmĩtwo ciũke ciĩke kĩrĩa koguo thigiriri ĩkoragwo ĩ busy ĩkĩgĩra irio na iria ingĩ ikoragwo cigĩtwara irio na iria ingĩ ikoragwo cirĩ busy kũrangĩra ũrĩa wonaga mũrangĩri ũrĩa mwega ũrĩa ũkoragwo aikarĩte akĩrangĩra muthamaki ndaroraga na kungi koguo Ngai nĩ atũteithie na ndona atiriri thigiriri cikaraga nyũmba no nĩ tũcingataga nĩ gũcoka gũcingata na cumbi na kĩ na kũhũra na nĩ ũĩ slippers iria cigambaga nyũmba twa ti ciana ihũragwo nĩ mathigiriri ingĩkora mũndũ akĩhũra thigiriri tongĩtheke tondũ rĩrĩ ũngĩkĩigua ruo arĩ wewe nĩ ũrĩa ũngĩrũthĩte ingĩkorwo kanĩma kaigana ũna koragwo na slippers rĩ tikaba ũngĩtiganĩte nako na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ rĩrĩ makĩhenio nginya ona mbĩa iria ikoragwo thĩinĩ wa nyũmba rĩ no ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ Ngai tũtũranie nacio no nĩ tondũ wa waganu itu ikarekererio itwĩhie ũguo wona ũkĩhio nĩ mbĩa rĩ ũkamenya nĩ ũrakarĩtie Ngai ndũgetere kwamba kwĩhio nĩ mũrũthi amba weterere kwĩhio nĩ mbĩa ona tiga nĩ atungatĩri tũhenanagia tũkoiga nĩ roho wa gũikio rĩ ũkoragwo ũikĩtio nĩ Ngai ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ mwene we na nĩgucie kwĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa mbĩa mbĩa ũthamaki-inĩ wa thĩ nĩ thũirwo mũno tondũ ĩrĩaga kĩndũ kĩega kĩrĩa kĩa mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩmũmũrĩkagia ta mbĩa na ndĩrĩaga nguo yaku haha runo-inĩ ĩrĩaga haha ũguo kona nĩho yarĩ okorwo nĩ kanyamũ gako kona yarũma haha na nĩ rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩa Ngai rĩkoragwo rĩrĩ ihũra macio nĩ mahũra ũrahũrwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ indo ciho ihũthagĩrwo nĩ Ngai cia kũherithia mũndũ kanyamũ kaigana ũguo no mũndũ ndaramenya na ũngĩikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai maherithia mamwe tũtingĩtũngana namo iherithia rĩmwe rĩtingĩtũtũnga nĩ ũririkanaga kwĩrĩkanaga njatha-inĩ tũkĩrwo tũthame irio nĩ Ngai nĩ ũĩ tũikarĩte metha-inĩ ũguo mbĩa cioka gĩkarĩa kateni ciambatĩte tũkonaga ũrĩa rarĩ tondũ nĩ iherithia ũkĩng'athĩirie handũ harĩa igathiĩ gĩtanda twarĩte gĩtanda ikarĩa gatagatĩ nĩ kana ciarĩ ya bed cover gatagatĩ tondũ nĩ iherithia kana piro ũkĩregire gwathĩkĩra Ngai icio nacio nĩ ciũkĩte mũno nĩ iherithia no ta njĩra atĩrĩrĩ tũgĩthama tuima hau rĩ twathiĩ harĩa Ngai atũtwarire rĩ nĩwonaga ta ciokire nĩwona ta ciatumire thutha nginya nyeki ona harĩ imwe nĩũririkanaga harĩ imwe yatumire thutha ĩgĩtonya ngui-inĩ ĩkĩyoha Ngai ndarekire ĩrare kũu ithandũkũ rĩu narĩo rĩ twathiĩ rĩ tũkĩrutania hwaĩ-inĩ tũkĩrĩona no ririkana na tũkĩmĩũraga yakũnjanĩirio na ngui indo ici ikoragwo ci cia Ngai na nĩwe ũciethaga we ndũngĩhota gwathambia no Ngai ũrĩa ũregaga gwathĩkĩra no agwathĩre mbĩa we ndũngĩhota gwatha thigiriri kĩrĩa wĩkaga nĩ gũciũnũha nĩ gũciũraga ũciũragaga tondũ wĩ mũndũ wa kĩũnũhu no Ngai nĩ gũcietha cietha na rĩngĩ itũmĩtwo gwaku wĩrute nacio rĩu nĩ tweruta atĩ o ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi kĩrĩa gĩothe tũrĩonaga kĩ hau nĩ twĩmenyaga nĩ Jehova Ngai ũgĩathĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku agĩtũteithie tondũ nĩ mwega koguo tũkĩrora ũhoro wa thigiriri Bishop turenda kwaria ũhoro wa kĩo kĩa wĩra wa Mwathani thigiriri ĩrũgamaga o thigiriri na nĩ kũrĩ thigiriri itigagwo irima-inĩ cikarĩtie mwena ũyũ na mwena ũyũ na itikoragwo na mũtĩ itikoragwo na mũguĩ no nĩ protect gĩtũũro kĩao nĩ maprotectaga gĩtikae kũvamĩrwo makoragwo marĩ gatekeepers acio marũgamĩte irima-inĩ aya angĩ nĩ akũgĩra gũthiĩ gũcaria irio kũrehe na obvious nĩ kũrĩ na arĩa marĩ kũu thĩinĩ akũruta nĩgetha tondũ kwĩna thigiriri ciana rĩ thigiriri ciana itikae gũitanga irio ici no thigiriri ciana nacio ci mĩtugo mĩũru citange irio iria cirehirwo nĩ manyina na maithe ciana no ciana nginya kũrĩ wanyama citange irio cirehirwo nĩ manyina na maithe
ni kuria nake thigiriri makoro menya tuturali horo wa thigiriri mnyama makoro me hau niguo. So ona Pastor Grace Romania turada about teamwork niwe teithagiriria koguo tumuhoro-ini wa riri nikiurirwo we kiguta giki kiguta gitarutaga wira wa Ngai ndugiraga mioyo nduinukagia niki utonyagia nyumba-ini ya Ngai tondu thigiriri no iria yihukirwe thikagire irio ithia kugira nekarehe na ndiriagira njira thigiriri hana dio terefe aca ukamagira ng'ombe ruru akanywa irio na thigiriri oro ino iria itigirwo irangire itigagwo irangirite iria ikoragwo nacio cikioya irio igibangaga ikihayaga ithithie kwa tuthigiriri twana twi mitugo miru tukurugira irio ikihayaga cikaraga uguo ikihayaga koguo wiyuria atiriri mwiroreri wa Theophilus Television Ngai akiuka tomuthi hihi niki ungigaya uthamaki-ini wa Ngai we niwe urerwo we niwe watumirwo nikoherethu uthie gwithigiriri tondu ni ndumiriri ehenirwo ni Jehova Ngai niki winukagie ni kuri mioyo winukagie kana umiriagira barabara-ini ukamenya muci wi haria ngumirira haha ugu ni kuri mioyo uinukagia ni kuri mioyo ugiraga tondu ni kuri aria magiraga nio ma evangelist mathia magikaga evangelism makagira mioyo makamirehe we ni wikaga uguo ni winukagia mioyo mucie ni winukagia ngoro mucie ni utiragirira wira waku we gukorwo thukagia Ngai agakwiragira ngirira na kiaria ndirecho ngoka ngamakinyia haha gacoka gatonya thiini wa thimo mugwanja ngerorera ngona kiria kiega gitari kiugi ngakioya ringi ni bishop ringi akarwa kona ati gatagati-ini kairitu hari muiritu mumukigu haha akamwe we ni winukagia wira turi ahe assignment ni Ngai no mundu ni agakorwo accountable ni assignment yake nini yakwa ndiririire we na kio wira-ini wa Ngai ni uhana thigiriri ino itigagirira ati ni ahaya irio kwao gutina hutu na ni makuru na makamenya tarwira hwaini mareranire ndikuigwa rihoro wa thigiriri no ithithie kura ndia kumitha mugwanja na nini ndirathite toro kuri inyu inyuothe mbere no ndarikia gu freshen up ndiraigua atiriri he undu ndiraigua ndirekira o ngui yakwa ndirathi sitting room hau dining ndeikara kwirorera thigiriri ni cireranire ni tuthii kuria kwa nyina mimo ciana cia nyina mimo ri mimo na nana ni marire keki maitathi tuthii tugire tondu within even I think within a second kurari na tuthigiriri tuingi muno ndiratwirorera turakuaga tugithiaga na Ngai ni muira ni wendi ni gwari uhoro uyu so riu yuri atiriri we ni witanaga we ni ugiraga taru turari mwena wa Nakuru na turari gwikate kuthi gwetha mioyo na guthi gwikate kuinukia mioyo na gwikate na ingi kurangira iria ihonokete na igakurwo gucirangira na gucihoera gucithaithanira ucio ni guwiro ule turari kuruta nawe aria marokire na aria matanahota guka na no kuri aria maratirire wiro na Ngai amurathime ni twatumire tent ni muracionire ndikana pruni aroire hau kamera ni turatumire tent kana tijega niyo andinari kana gucirorera we ni ureroreire ona ndiraririkanaga tukoretwo twi busy no Ngai no turari ku Friday na tutiroreire umuthi ga niguo bishop eguthi kwirorera koguo ri Ngai amurathime ni murarutire wira wa Ngai muranyitirira tarangiri gate keepers murarugama hau kurangira tent na maratutumira tent thidoni ni njega cia uciri ciothe ithatu ni thaka muno makiria generator no magurite Ngai amurathime kugura generator ya 2.2 tiundu wa muthako Ngai amunaira ni muona hindi Friday service diari na thina diaregekire uria turagikaga ni thitima Ngai aromurathima ni gutwika thigari njega ni mwitikirite kuingira cukuru na no atumandaukirwo ati mundu atumagwa cukuru ya thigiriri ati muratonyire cukuru ya thigiri murerera murona kweli turari no guta
turanyitana turiguo ga team kanini tondu andu no maturore mone riu andu aria 200 marutaga wira uriku no andu acio 200 ni Ngai nio within 2 weeks magurite generator ya 2.2 na mukagura tent ci hau tent icio ni ciake hakwi 300 ndimugeretie Ngai amurathime na next week ni tukwambirie wengi nene koguo twathiru Mombasa riu tutigathinika koguo ri no akigwo horo cio mundu wa Ngai uhoro wa thigiriri rigi na rigi mundu tiwe wendaga gukoma Ngai niwe wendaga mundu akome ono no iwe wina toro ukome toro wa ndagika ino uwe toro riu managu wotu kumugima ni weka ate no athira ona uhoro wa Ngai gukwagithia toro ri Ngai akwagithagia toro nigetha akurute na guthomithia uguo ona tigucererwo ni gukoma urari urutani-ini wa roho mutheru na riria Ngai arenda kundiru na mundu wake ri agutigithukanagia na andu tondu okirire mwako mainyu gutiri mundu uri woimirirwo ni Ngai mari atano atakana mari ri ona mundu uria woimirirwo ni Elijah na Musa ni Jesu Kristo arutwo makionaga tondu ari urutani-ini wa gukua na kuriuka twanyitanira uguo na riria wagatoro na wona ndetoro ndugeci ati ndiri muhonoku ndugeci ati irimu ndahonokete niwe urarutwo ni tondu hihi wa muthenya ta wo muthi na ni tondu wa wira ungi Ngai akwihokeire rucio muraika ri tutingimuona nawe no gikaigwo kundu rero ati muona muraika ati nituona muraika asa muraika onagwo ni mundu we wiki tondu koragwo ari urutani urarutwo ni Ngai na ni kuri kundu kumwe andu manathie makero mathinjire muraika muraika ndathinjagirwo Gideon athinjire muraika niki tondu ari kigeranio-ini gia kuma ruo-ini na thina-ini we ndungithinjira muraika ihinda ri ndungithinjira muraika to turi ihinda-ini ria roho mutheru ni twanyitani uguo ukirutwo ni Ngai uhoro wa thigiriri na nyumba yaku kuri na undu Ngai arahaririria ungi tiga riu urarutana kuri na undu ungi Ngai arahaririria wire fo iguru muno no nginya wambe cokio kirathi anyita wambe cokio kirathi tondu ungiingira bara-ini utari muhariririe ri ni ugutorio no riu ni Ngai wambiriria guthomithia na njira ingi ni tondu wa wira wake na ni tondu wa kanitha wake ti ni tondu wa muthe tu ni tondu nginya wa rucio kuria Ngai arakwihokera twanyitanira gatagati-ini ka maundu macio ni wega mundu guikara thi uguo ageciria akeyuria ukeyetha no keyona ndukaneyethe wiyage ungikeyetha wiyage ni ugakorwo tari muhuthire no ungiyetha wiyone o ukirutaga wira Ngai ni atwaranaga hamwe nawe amen na Ngai ni atwaranaga hamwe na andu ake tondu Gideon oneyetha eyaga nyumba-ini ya ithe ndatigithirie gwika uria Ngai ekire ati amwirite ndatigithirie gwika uria thitu no ithuĩ twiyagaga tugakoma ndukaneyage ukome wemenye na witaukwo ona weyetha weyaga lefo-ini iyo Ngai arenda gukuiga haria Ngai arenda gugutwara ndukanakome uguo rutani ucio ti waira ti wo muthi ni Ngai uracenjia miaririe ni Ngai uracenjia tungata ni Ngai uracenjia muonere wa maundu tondu herefo ingi Ngai akinyitie andu aya herefo Ngai akinyitie andu aya he hindi lefo ya akinyire kwi Jesu Kristo nigetha andu aya mone ciama to cia kuhonia andu githomo gigicenjia migate kingihira moko-ini ma Jesu Kristo githomo kanitha gicenjia ni gucenjia kanitha kwi hindi kanitha yarureire mai-ini arutwo magikaga atia uguo ni Ngai uthiaga na urutani wake haleluya na Ngai athiaga na urutani wake ikinya gwa ikinya uguo ri migate gituika mingi na andu makiria kuma hau ngirora urutani wa Jesu Kristo ni wacenjirie
ciugo cia Jesu Kristo nĩ ciacenjirie gũgĩkinya nĩ hĩndĩ rĩu ya gũcenjia ningĩ kanitha ũndũ ũngĩ akĩthia kĩũria arutwo atĩrĩrĩ andũ na kũu nja rĩ moigaga niĩ ndĩ ũ Jesu arakarire biũ tondũ akorire andũ matimũĩ moigaga nginya nĩ mũndũ ũriũkĩte akũima kũrĩa arĩa akuũ atĩ angĩ moigaga nĩwe Elija nĩ kanitha ĩracenjia ĩno tondũ hena ribũ Ngai arenda kũmĩkinyia amen angĩ moigaga nĩwe Elija na angĩ makoiga nĩwe Musa na angĩ makoiga we nĩwe mũnabii ũrĩa umĩte kũrĩa arĩa akuũ Jesu akĩmaka akiuga Ngai ũguo ũthamaki ũrĩa ndũmĩtwo thĩinĩ waguo matirĩ marandaũ ona matirĩ maramenya ũguo kanitha ũgĩcenjia hĩndĩ ciothe Ngai arehage ũndũ physical ũndũ ũroneka ũkoragwo ũrĩ ũrutani wa Ngai na ũkoragwo arĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno na wendaga kũhoerwo Jesu ero matirĩ maramũmenya rĩ ũngĩthoma kuma hau oria arutwo na inyuĩ rĩ mugaga ndĩũ akĩmwĩra we nĩwe Mesia wa Ngai gũkena na kũrathimwo nĩwe tondũ ũthikĩrĩrie ciugo tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩrie ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio kuma hau Jesu amenya ndarĩ aramenyeka agĩcenjia ciugo na agĩcenjia mũtungatĩre nĩtwanyitanĩra ũguo kanitha ũgĩcenjio wothe wĩna roho mũtheru wa Ngai Ngai nĩarehage maũndũ marekĩka practically maitho-inĩ muonere-inĩ wa maũndũ ũkona nĩ kwambia gwĩkĩka maũndũ tondũ Ngai nĩaracenjia nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa maragĩrio na thimo makaga kũigua marora na maitho mone metĩkie amen ikana wanyita thank you ũguo ona gũtwarwo harĩ keheri-inĩ ga thigiriri nĩ Ngai ũracenjia kanitha nĩ Ngai ũreyarĩra na areyarĩra na andũ ake ũguo ndukae kũnyita ũrutani atĩ ũrĩa wa ũmũthĩ hena ũndũ ũngĩ Ngai egũcenjia ningĩ ũkinye rebu ĩngĩ na ũririkane ndanakwĩra kĩgongona gĩgĩcenjia ndakwĩra ũtungata nĩ wacenjio ũtungata ũyũ nĩ wacenjia nĩ gwacenjio gũcio nĩ ũkũririkana rĩu ĩno nayo nĩ rebu ĩngĩ na rebu ĩno nĩ nditũ tondũ ithuothe tũroneka tũrĩ akĩĩgu ũthamaki-inĩ ũguo nĩ gũcoka maru-inĩ na gũcoka maru-inĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwĩnyihia gũcoka maru-inĩ nĩ kwĩnyihia gũcoka harĩ thigiriri nĩ kwĩnyihĩria Ngai na niĩ harĩa ndĩragũtaraga ndigĩogũta nawe harĩa maragũtaraga matigĩogũta nĩtwanyitanĩra ũguo nĩ gwathwo tũthiĩ harĩ thigiriri tũthiĩ harĩ nyamũ ĩno gwĩtwo thigiriri twĩcũranie na nĩ ũĩ thigiriri angĩkorwo nĩ irarikogonaicwo nĩ Ngai rĩ nawe ũkaga kũrikogonaicwo nĩ Ngai rĩ no ririkane thigiriri ti nguĩre mũtharaba-inĩ rĩ we nĩwe mũkuire mũtharaba-inĩ rĩ ũguo nĩkĩo Ngai oragia mũndũ nĩ taki kwa hivyo tũmenye kanitha nĩ wehiũria itu nĩ rĩegarũra mũtungatĩre nĩ wagarũrwo nĩ mwene ũhoti nĩ kũrĩ maũndũ onawe ũgũkorwo ũkĩona na maũndũ ũgũkorwo ũkĩhutia na nĩ ũkũ experience wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda no nĩgetha ũrutwo ũrutani-inĩ ũcio rĩ na nĩgetha ũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ werwo ũcoke kĩrathi gĩa kwĩnyihia na wĩcũranie mĩtugo yaku nĩ ngũthiĩ igũrũ kana ndigũthiĩ afu Ngai umenye nĩ akũrana tutiri andũ a kũnyiha ningĩ twamba tũthi twacokio harĩ kanyamũ-inĩ kanini nĩgetha tũnyihe tondũ gũtirĩ ũngĩthoma ũhoro wa thigiriri arũgamĩte na ndũngĩikara thĩ tondũ nĩ gũtonya na ndũngĩmĩoya atĩ ũmĩigĩra ũrenda kũmĩthomera koguo nĩ mũndũ ũgũturia andu acoke ikare atĩa erorere atwarane na nyamũ ĩyo na ndũgoke kũmĩhuhĩrĩria tondũ nĩ kũra nĩ mĩhũmũ yaku koguo Ngai nĩ gũtũnyihia arenda gũtũnyihia tũnyihe we humble ourselves before the throne of the mercy and then ũndũ wa kerĩ twĩrwo ũhoro wa kũnyiha na tũcoke Ngai nĩ ekũrana tũtirĩ na roho wa ũũgĩ roho wa ũũgĩ tũkuona rĩrĩa tũgũturia andũ citũ tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki roho wa ũũgĩ tondũ haha nĩ harĩa twakinya harabatarania ũũgĩ koguo kanitha wa Ngai tamaka nĩ wĩra tũraheo twarahũke tũgĩe na kĩo twĩrutanĩrie kuonania wĩra mwega
maitho-inĩ ma Kristo niguo ati no tũhote kũruta wĩra ũcio nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa wothe Ngai egũtwatha kwa hinya wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Koguo nĩkĩo verse 2 ĩratwĩra atĩ bishop atĩ thigiriri iyo ndĩrĩ na mũthamaki kana mũrũgamĩrĩri kana mũmĩathi ndĩrĩ na ma supervisors ndĩrĩ akaburu arĩa Misiri ndĩrĩ ndĩrĩ koguo ndĩrĩ mũthamaki ndĩrĩ mũmĩathi ndĩrĩ mũrũgamĩrĩri na ndĩrĩ mũmĩathi andũ atatũ mũthamaki mũrũgamĩrĩri na mũmĩathi koguo rĩ ndĩrĩ na aya ngimeta nĩ kings ndĩrĩ no ũyũ supervisor mũrũgamĩrĩri ona commander ndĩrĩ no commander amri jeshi mkuu uga nimesema lakini haina niguo rĩu ikĩrwo gwĩtarie koguo kĩrĩa kĩratũgia rĩ Ngai nĩ arenda tweherie rĩrĩ titles am Reverend Rachel Kuria titles bishops reverends evangelists pastors Ngai nĩ arenda tweherie titles for the sake of kingdom ya Ngai na nĩgetha tucemanie na ũthiũ wa Ngai no nginya tweherie titles na no nginya Doctor honorable honorary tuko tũrĩ andũ yes nĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai ndarĩ title mũndũ wa Ngai ti wako ma niĩ ndi ndaigua Ngai akĩni address mũthenya no mwe kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ atĩ Reverend ndauka kũrĩ we niguo title nĩ cia gũkũ thĩ harĩ ndũ ndaririkana boiga mũndũ no nginya inamĩrĩre akĩrora thigiriri aturie maru ndũĩ mĩhũmũ ya mũndũ harĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka tiga rĩu thigiriri nĩ ũrogi na nĩkĩo gĩtũmaga wone nyamũ nĩ iguaga thaha wa mũndũ nĩ mĩhũmũ ĩyo rĩu igeragia gũka kũrũa na ũrogi ũcio ũguo nayo thigiriri haha ingĩigua mĩhũmũ yaku nĩ gwĩka atĩa nĩ ũrogi yaigua nĩ kĩndũ gĩa kũnũha yaigua nĩkĩo gĩtũmaga wone na mĩrũthi nĩ ĩrĩ thaha na ngarĩ tondũ wahũmũka ũcio nĩ ũrogi harĩ nyamũ ĩrĩa na nĩ ũrogi wa kũmĩnina tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ta mũndũ tondũ nyamũ cia gĩthaka o ũrĩa cio ciĩkaga kũnyita mũndũ na kũraga na kũrĩa ona mũndũ nĩ kũnyita thia na kũraga na kũrĩa citũrĩte igwĩmanĩte ũguo mĩhũmũ yaku harĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ ũrogi na nĩguo andũ moigaga atĩrĩrĩ ĩna thaha nĩ ĩraigua thaha rĩu ũrogi ũcio rĩ nĩguo ĩkoragwo ĩgĩũka kũrũa na kĩ naguo ũguo nayo thigiriri rĩ ũrogi ũcio ũngĩmĩtwarĩrĩra rĩ nĩ yambaga kũrũga no gwĩka tũhurutĩke tũthi koguo ndũgũkorwo wathoma ũguo nĩ kũrerora koguo hatũrabatara gũthoma na ũũgĩ tweheretie marĩtwa mothe Ngai ndarĩ na bata na ũnene witũ Ngai ndarĩ na bata na mbeca citũ Ngai ndarĩ na bata na indo citũ na kĩ kana kĩ Ngai arenda andũ mekũmũthathaiya njaũre ũnene rĩtwa rĩakwa ngumo yakwa indo ciakwa ndurie maru thathaie gatũrũme mũthamaki wa thamaki o ũguo tu koguo nĩkĩo rĩigua ĩrwo ndĩrĩ koguo ithuĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ titles na popularity ĩgatũgia na gũkorwo na ũcelebu ũgatũgia na gũkorwo tũrĩ famous kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩratũgia atĩ ũgũkĩra mũndũ haha ũguo atĩ tũrarĩ na Gertrude niĩ ndĩmũĩ yes ndĩramwĩoneire na maya makwa marĩ no kahũrwo mbica mũno makĩria na nĩ wenda kwĩra kila mũndũ mũtumia akoragwo US nĩ US akoragwo US gũtirĩ mũndũ tarenda kwĩra nake kũrĩa athi arenda kuonania atĩrĩrĩ tũrarĩ na bishop tũragie na kĩũ Ngai nĩ arenda maũndũ macio mothe mehere mathenge twinyihirie Ngai tũmathie Ngai amen koguo ũmenye marĩtwa maya mothamaki mehere ũhoro wa maũndũ maya chaos nene atĩ ngoragwo ndutaga wĩra kũndũ kũna ciehere ndĩna ciana ciakwa cikũna na kũna na iria ingĩ ci university na iria ingĩ college na macio mothe mehere andũ itũ nĩ tũmathie Ngai twĩkĩrire kĩo gĩa kũmathia Ngai rĩu nĩ ihoya rĩakwa twĩkĩrire kĩo
ndiraga bishop muthenya wa ira ngai arajaririe na ndege ithatu na ndirathi atwarwo handu turatenyeretio muno na ndirari na twana tutatu tunini ndirakwirire twana tutatu tunini na ndirariraga twana tu muno na ni harokire o rimwe ndiraigua ndege iguru ithatu ndege icio ciroka ta iraguthana ciroka ta irautania ndege ici igiri ni irathire irahutie imwe irahoteka ndirona yathi uguo irathire iragwa mbere itu o rimwe iratuthuka mwaki na irakuite andu na tondu dirisha-ini igiuka kugwa dirisha-ini imwe ni irahinguritwo ni ndironaga andu amwe koguo irakeragwo ndiraigua mukayo wa andu haria turaikaraga ndege yakigwa mbere twi haha naguo thutha witu kurari na petrol station ya kwenderio ya maguta gitagwo guo kienderio kia maguta petrol station ni wori yakwe rariri ndege no toni kuhira heri mwaki wi haha ni ndireragwo guokuto-ini gwakwa on my right ear in my right ear ndigwagirwa atiriri ati on my right side ndigwagirwa atiriri ira andu muruki uyu wa mwaki ni ugura gucia maguta maya koguo petrol station ino nayo ekuripuka maguta ekunike itura riri riothe mere methare koguo ni ndirokithithia kuri no rajetire ndirokirire ngira andu mehire itura riu umai guku ehera itura riri eherai mwaki uria ni roga kuripuka no yo wina hawa petrol station koguo ndigwagiririo guo na noguo ruciniro umuthi ndikwenda kwarisho kwenda kugatiriri noguo ruciniro umuthi ndiraugiriria reke twikirire kio tondu already the more ndiranagirira ngira ndwira itura riri mwaki uyu wa ndege ni kuripura ripua maguta maria mari petrol station ni nethi ile maguta matigagwo rungu eripuke na itura riu riothe ni kuhero ikuhea na ndiaragirio horo wa bururi witu wa Kenya koguo ndigeragia kwira andu aria me itura-ini riu eherai ni tura-ino gutire mundu ranjigua ni ndirakihenga twana twakwa na ria turakirina koguo niguo turanirira rucini rwa umuthi twikirire kio gia kuruta wira wa Ngai muira nduma itonye muira nduma eigire na riti ria gukofia ati uria richo aratungata kana uria githiri aratungata no tungatira Jehova Ngai waku mathie Jehova Ngai waku etha Jehova Ngai waku riu koguo ni twikirire kio hari ithui tomuhaka urugamirirwo Waithira wa Njora tomuhaka utindi urugamirirwo Sara Wanja kana Ellen Mushene tomuhaka utindi urugamirirwo Kiziera Ngui ni hindi ria mundu gukira kuruta wira wa Ngai tondu ni ndikairwo atirugama na timu yaku inyu mwagairwo kindu kina ngarugama ndika maitho ni makwa makona Kristo maru ni makwa magaturio koguo ni hindi ria gukira tuhane ta thigiriri no tutirafatara gukorwo twi under any supervision ati tura supervise wa nigetha turute wira wa Ngai meku kana matari na ti hinda ria kurora ati ngani aratungata Faith Dan kana aratungata atia kana Faith Ridhol aratungata atia ni hinda ria gukira utungate Ngai na hinya wako tondu nyamu ino itungataga bishop itari mundu tondu mundu urakurugamirira ni mundu riri taru ni ndugamagire ke huthirwa irimu wakwa ni ndugamagire wa irimu wakwa no wetwe nake na ni gukora ngimuria ati to ni ndimurugamirire ni withambire na ni mundu munene urekire iti ni withambire ni ureire ni unyuire to ni ndimurugamirire nawe no nguragi to no ngurugamirire mudekagire na ujuragia kana ndeire nyuire ni unyuire ni withamba na ino nguragia nginya umuthi uyu tondu ni ithu ni twamenyerera mami witu uguo niguo maji ona John ndaikara gwako no cafes ni njoyaga thimo kama ni umepika umeamuka umeoga
ndiĩ nĩkĩ kĩngiaga Okay. ngwĩciria ndiona mami tu no ndĩmũragia nĩkĩ ũreka cũcũ nĩ ũrĩire nĩ wĩthambire koguo no ĩngĩkaigua ndakũria ũguo ndũkanarigwo atĩ ũranjĩ nĩ ndĩ hũthĩra ya kũria mũndũ nĩ ũrĩire nĩ wĩthambire rĩu nĩkĩ ũreka ndagĩka-inĩ ici nĩ ũhũrire nguo nĩkĩ ũreka ũguo no thiĩte no ngũragia wĩkũ nĩkĩ ũreka nginya ũkanjũria my dear mũira wongerere marakara ngakũra ndiuma na ũru nĩ ndĩkoraga koguo nĩ ihinda rĩega rĩa tũrute wĩra hana ndũngũ wĩ baharini gũtarĩ mũndũ ũkũrũgamĩrĩire ũrute wĩra waku Jane Mushina wĩ Dubai ũrute wĩra gũtirĩ mũndũ ũramũrũgamĩrĩra atĩ kana nĩ mwaganire mũthire atĩ kana nĩ ũhũrire ũmaraya nĩ mũrĩkanirie mwakoma nao mwĩ nao gũtirĩ mũndũ ũrakũria wĩmagara ũguo nĩwe wĩika Ũrute wĩra waku wĩri. Tondũ thigiriri na hitiaragia nini ndirĩciri nĩ wega Ngai ũgũra ndwarire thigiriri hwaĩ itiaragia ona itikoragwo na story ikĩruta wĩra ithuĩ tũkoragwo na story kũrora atĩrĩrĩ ũyũ kĩciarĩ agĩũka kanitha kwĩhumbĩte kĩ ũyũ Faith Duncan rĩ agĩthoma ithomo rĩa mbere rĩ kĩratũ gĩake gĩgũikarĩ ithuĩ tũkoragwo na story tũkĩruta John Kahĩge nĩ egũcanonĩte njuĩrĩ wega afuro ithuĩ tũkoragwo na wĩra ũcio na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Ngai arakũheire wa ndege ndĩrakwĩrire ndege nĩ ũthamaki kwĩna ũthamaki ũrang'aũranio na ũgwethwo wage amen kwĩna ũthamaki ũraninwo na ũkũgeria gũcokanĩrĩria ũreme namo matũũra marĩa Ngai ekũingĩrĩra mahota gwĩthara mwaki ũyũ wĩna rungu wa maguta tondũ ĩruo mwaki wagera rungu nĩ gũkoroka kahora ndũkũmanyita no nĩ kũrĩ wĩra mũrute nĩ igũrũ rĩerũ andũ nĩ matige gwĩtigĩra nĩ kũrĩ wĩra mũrute nĩ Ngai na nĩkĩo ndakwĩra nĩ kanitha wacenjio nĩ kanitha wagarũrwo nĩ kanitha na Ngai maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngaka kanitha wakwa gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii rĩu nĩ hĩndĩ tũrahandwo gĩtina-inĩ na nĩgetha tuonekane gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na ũnabii no nginya ithuothe tũkorwo tũturĩtie maru tũgĩthiĩ thukuru ya thigiriri nĩgetha kanitha ũcenjie Samueli rĩrĩa aturagia maru he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa atũraga nake kwĩ hĩndĩ yakinyire akĩrũgama agĩkorwo Samueli wiki andũ aya nao ona metĩkĩra gũturia maru ona niĩ njĩtĩkĩre gũturia maru na gũthoma gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii maũndũ nĩ megũcenjia na kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ egũkĩhũthĩra tondũ we nĩwe kĩgongona wetĩkĩra kũigua na gwathĩka niĩ nĩ niĩ kĩgongona ndetĩkĩra kũigua na gwathĩka nĩ ndige gũtuĩria andũ aya nĩ ndige kũruta wĩra wa ũrimũ nĩ ndurie maruo na niĩ ndĩthomere rita rĩakwa tondũ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte na mwana ũyũ gwĩtĩkĩra kũigua na gwathĩka na gwĩka ena kĩrathimo maandĩko manjĩrire rũcinĩ atĩ acio mwĩtigĩri arĩa mwĩtigĩrĩte na mageraga njĩra-inĩ ciake mena gĩkeno gũkena na kũrathimwo nĩ kwao koguo Ngai nĩatũteithie kanitha wa Ngai koguo tiga kũikara ũhonokio-inĩ ũrĩa wa ndini atĩ wakũrora kana he mũndũ ũtũrũgamĩrĩire nĩ kũrĩ ritho rĩũtenyeraga rĩkona tũgĩka wega na tũgĩka ũru na nĩrĩo rĩgatũrĩha koguo andũ a Ngai twatũmwo harĩa tũthi tũnyihe spirit ya pride it's a high time we swallow our pride nĩgetha twĩtĩkĩrie ĩkĩria presence ya Ngai kana hinya wa Ngai kana ũhoti wa Ngai ũthamake thĩinĩ witũ ndũkoime maru-inĩ ũtokĩrĩtie hinya wa Ngai amen tondũ wanoga nĩ gũturia maru wĩyũkĩrie nĩ ũgũkorwo ũtarĩkĩtie gũturwo na nĩ ũgũkorwo ũtarĩkĩtie kũrutĩrwo wĩra ndiũĩ kana nĩ wamenya andũ nĩ mathethũkaga ũhoro-inĩ wa gũturia maru
na hau niho Ngai onekaga andu ni mathethũkaga muno ona mundu ni aroa kana uri ungi ni okirire ni kunoga no guta na kuhihinyo ni njukira ni kuhihinyo na ringi kurora nguo iria wikirite ni andiciririkanaga no maru ni uguo ni ihinda ria guthaitha Ngai na ni ihinda ria kuririra Ngai na ni ihinda ria kwambararia Ngai uyu twinyihitie nigetha tuthome uria Ngai witu arenda uguo maundu maria Ngai arenda guturuta ri me maruini manita matiri kirugamo-ini nigetha tuoneke nguo iria twina cio na ngahari rwimbo turicenjia kaingĩ na kaingĩ ni umenyaga pastor angĩgũra thuti na sharpshooter na ngari kigoco gikoragwo kĩ igũrũ mũndũ mũrathime nĩkĩ ni mũrathime rĩu nĩ tũrabatara kũrathimirwo ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ tutekurora indo cia thĩ manyita tutekurora indo cia thĩ na tutekurora kĩrĩa Ngai atuhete yes ngari ĩyo yumĩte ũthingu-inĩ nĩ umaga maru-inĩ ũgĩthaithanĩra ngari ĩyo ndĩkahijackwo nĩ umaga maru-inĩ ũgĩthaithanĩra ngari ĩyo ndĩgathũkĩre bara ũnyitwo nĩ mĩkora nĩ umaga maru-inĩ ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akũhete Ngai arathaithagia ũhoro wa nyĩmbo kwĩ nyĩmbo iria icenjie tondũ ingĩ ciyũrĩtwo nĩ pride nyingĩ ciyũrĩtwo nĩ mwĩgano nyingĩ ciyũrĩtwo nĩ kwaga kwĩnyihĩria Ngai na ingĩ ciyũrĩte ndemano thĩinĩ wa kanitha anyita Ngai nĩ ekũrekereria rwĩmbo rwa Roho Mũtheru kũrĩ andũ arĩa marĩ ake amen Ngai nĩ ekũrekereria ũtugi wake na njĩra ya magegania mũno wona twetĩkĩra gũcoka kĩrathi nĩ ndĩrarigagwo ũhoro ũyũ gũka tena nĩ hĩndĩ waingĩrana rĩu wathoma ibuku rĩrĩ na Ngai akũrathime amen ndona nigetha tucenjerio maundu maria ndireciragia ri na maria ndironaga ri ni kwamba kunyiha na guthie maru-ini nigetha ugitiri waku woneke ri ni maru-ini kweheria marito family ya ng'ania nigetha hinya waku wonekane ri ni kwinyihia na guikara thukuru na thukuru ya Roho Mũtheru ri umenye ndinogagia mundu na ndigukuragia tondu ko ni ikuragia Ibrahimu angĩarĩ mũkũrũ maita igana rĩmwe kiugo kĩa Ngai gĩtigũkũragia kiugo kĩa Ngai gĩtikwagithagia hinya mwĩrĩ nĩ kuongerera kĩongagĩrĩra riri na ũtugi wa Ngai ũguo nĩ ihinda rĩa gũcoka maru-inĩ na kwambĩrĩria gũthoma ũguo ithuothe twĩ kĩrathi ariũ na airĩ witũ na ngwĩciria nĩ maranyitana nĩ marataũkwo nĩ maranyita kĩndũ tugire tukauga haleluya harĩa ũtananyita ũgatwĩra ndinyitĩte koguo tutungatĩre Ngai gũtarĩ gwathwo nyita area yaku angĩkorwo wĩ mũgĩri wa irio karehe nyũmba-inĩ ya Ngai fanya kazi yako nawe angĩkorwo wĩhokerwo kũrangĩra arangĩri nĩ arĩkũ gatekeepers nĩ aya maikaragia nyũmba ya Ngai mĩkio gĩa gũthaithania nyũmba ya Ngai ũtukũ na mũthenya ũcio nĩ wĩra wa gatekeeper koguo thĩinĩ wa thigiriri na thaa citũ nĩ ithire Archbishop nĩ thaa ithatũ na 31 thĩinĩ wa mũtugo ũyũ wa thigiriri rĩrĩa ndĩreroragĩra ndakwĩra gwakwa nyũmba iria ndĩareheirwo thigiriri aya metoro ngomire thaa 7 na 37 ngĩrorera ũhoro wa thigiriri icio cirarĩ gwakwa na ndĩacitigirio hau na ndĩarutaga keki ndĩamumuthanga kangĩ nĩgetha nyone cikĩrĩa thigiriri icio nĩ ndĩaroragwo na ici nĩ gũkua irakua na gũtirĩ ĩrĩa ĩrarĩaga ati hau ciroyaga ndĩronaga kagathiĩ na ndũngĩmenya kũrĩa ciatwara ndiagirie gwĩciĩtĩkia nyũmba ĩno ĩna irima guoko kwĩna irima no ndiuga atĩrĩ nĩ mũgendere wa Jeho ũrĩa kũherithũigire nĩ kĩriga koguo rĩ gatekeeper nĩ ũrĩkũ harĩ thigiriri ĩno nĩ mũrũgamĩrĩri gatekeeper arũgamaga hau gatekeeper karũgama haha thigiriri gatonyera haha wewe gatekeeper rĩ wĩ mũthaithani nĩguo ukanyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai ĩkĩrĩra kĩo na wonanie wĩna kĩo gĩa kũhoya nyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya
ugithaithania wira uyu ni tutigiirwo ruhiu haria mugunda-ini wa Edeni runore na miena yothe guceha na gutuguta nikio Jeremia roigire uguo guceha na gutuguta na kunaga na kugoragania wira wothe wa Saitani na kuhanda wira uria mwega koguo gikorwo i gatekeeper thiini wa uthamaki wa Ngai ikirira kio gia kurugamirira wira wa Ngai angikorwo wi nawe niwe urathie kugira niwe ruma nyumba-ini ya Ngai ugathie kugira ni githurihe nyumba-ini ya Ngai igie irio igie na mihuthire ya mirutire ya wira we ni ucio murathime financially ucio rathimitwo financially rugama na wonanie wina kio gia kuruta wira wa Ngai utekurora Nancy Kamau ni arutire Mary Njenga ni arutire marutite cigana ndenda kumenya marutite cigana utekwenda kumenya kana kugane ndirarutite ira tiga kwenda kumenya kana George Thiongo ni arutite kana George Kerry ni arutite tiga kwenda kumenya wini we gira umagara thiwe thembeco rehe nyumba-ini ya Ngai nawe ngikorwo niwe utwitwo thiini wa nyumba ya Ngai ni waya marathi makerana na haha hena irio tondu nio metagira ciangi ukai thigiriri ciangi hena irio wini uhetwo uhoro wa evangelism thiini wako simama imara simama na wonanie wina kio o mundu ni mugaire wira wake na ngikorwo nawe ni urarugama mukira-ini wa barabara urugamite mukira-ini wa barabara ugitirie andu ya Ngai protection na security ni tondu wa wira wa Ngai simama imara George Macharia utirire wira wa Ngai uthaithanie wira wa Ngai kana tigwa Archbishop naguo maundu mothe andu ya Ngai ni mayugite niguo na ni manyitite uhoro na uhoro ukoragwo wi mugeni hindi ciothe no ukoragwo wi mweru hindi ciothe no ukoragwo urutani wi thiini hindi ciothe uteithitio ni Roho Mutheru wa Ngai na ukiaria ciugo cia Ngai kana kiugo kia Ngai ni wega ndukanakiarie na guoya ario ria kuri na uria Ngai aroiga tondu uguo niguo anabii a Ngai mahana gitina-ini kiria Ngai arenda kuhanda kanitha uyu ri no njage gutaura ihinda riri no ni kuri na gitina turehokerwo tondu itina ni igiri giatumwo na kia nabii ni kuri na gitina tukwihokerwo na Ngai agitwihokera cieri ri ni kuga kio gitu ni kionekana uguo ri gitina-ini kiria tukwihokerwo kana kiria twihokeirwo ariu na rithe witu rekei tweherie uguta rekei tweherie uremi rekei tweherie ruitho rekei tweherie rumena tondu gitina kiria turehokerwo thino yothe no ikumenya andu acio ni mehokeirwo gitina kina uthio-ini wa Ngai tiru ngituria mundu ta mundu gwitwo James na mundu gwitwo Peter na John arutwo cietatu ni kuri itina iria mehokeirwo cia wira wa Ngai arutwo ya ngia Mathayo na Johana kuri itina iria mehokeirwo kanitha wa Jesu Kristo wagayanĩtio itina-inĩ icio mĩthemba ĩna na nĩ kũrĩ mahe gũtirĩ wakuire gĩkuũ kĩa ngirĩndi atĩ ũyũ nĩ akuire gĩkuũ kĩegega gũkĩra ũyũ ũngĩ to gĩkuũ nĩgĩ ũyũ warengwo na thorĩ no ũndũ ũmwe na ũrĩa ũhũrirwo na mahiga to no aiguire kĩ ũguo rĩ anabii matikuaga ũndũ ũmwe na anabii matikuaga nĩ mĩtino ya barabara uguo ni wira muritu ukubatara andu mahingurwo maitho na njira nyingi na inyi mwetikira guthie maru-ini na mwetikira kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na mwetikira guthie haria hari thigiriri twicuranie mitugo nigetha tuhige na tuthome twitikire guthie ho na karamu na karatathi tuthome tondu kuri uria Ngai witu aciriire gwika na uria Ngai aciriire gwika utiri mundu ungigiria. Amen. Watuthomithirie kuri Nyahururu uhoro wa Ayubu 42 kio kiurikana na hire ngoro yakwa muno Nakuru Nakuru muthenya uri utuku ni wathomithirie uhoro wa uria Ngai aciriire gwika na andu matikone undu ucio ta wi kuraihu tondu uguo niguo kuri undu uria Ngai aciriire gwika na kuri wira uria Ngai aciriire kuruta
kuri wira uria Ngai aciriire kugaya na riu aria mekugairwo wira ni aria mekuoneka roho-ini wa kwinyihia no ti roho-ini wa kwiyambararia ni aria mekuoneka roho-ini wa uria oibuku riria thimu riugaga ati mwendi gutarwo ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru ni kuri andu wiraga mehia mao makarakara ucio ndangituo wa gitina kia nabii ndangithurwo tondu kiugo kia gitina-ini kia anabii na atumwo ri nikio kiaritie gikoiga mwendi gutarwo ni mwendi ki no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru ni kirimu kiuru ugo bitikire kurutwo na nigitikire kurutwo twetikire kuruithio tutigetwo irimu ni kiugo kia Ngai twehererio iheo cia utumwo na unabii tutikae kwehererio Ngai witu tuteithie muno na Ngai uria ciriire gwika no egwika. Amen. Wow, turari uhoro wa kio kia wira wa Ngai we na wirugamite hari urahura uraina ina fiugo Bishop aratwira tondu turani ko nigido tura Ngai ni kuharurukia nyimbo sino hakonge mweru we nawe wikirite uhoro cio wako ina thiini waku koguo o mundu turi heiheo mwanya nginya Steven yo muriithi ni muhei kiheo kia mwanya Henry Gathara ona we na kiheo kia mwanya mundu gwitwo John Diang'ui ona we na Nyuki we na kiheo kia mwanya o mundu ni muhei kiheo giake kia mwanya riu ni tunyiturugame tunyitane twitikire kweheria gutahika mwitio tutungatire Ngai kiugo kirugate verses 8 Bishop na no eigagira muthitho wa irio hingo ya riua igakiunganagia kando kayo hingo ya magetha no igate eigagira muthitho na no mundu kiregia tomato thigiriri-ini ri tondu ithui riria kweha Nigudu tengera supermarket. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo by fire by force ndagate murimo uyu ume thini wakwa na ni urahetwo ihinda ria kuiga muthitho wa mahoya. Ututhia kugiriria. Tugitia ma irio iria probably ate tutiage handire. Riria gwiki kundu muru ikuo cioka. Taru no igwo horo cio wa ndege ukigo horo ni uthamaki ukigwithio icio ni ikuo cierekeirie. Tufati kuiga muthitho ihoya thaici kana ni hindi iyo tufatie gukira thaici ni tigo na hinge kuria na kunyu yes na tariki ajiri andu aya mutingigiriria urathio hinge na mutingigiriria undu ona uriku uria Ngai aciriire gwika ndukae kurugama mahoya-ini morimu tama mundu etagwo ate uria anyitagira ithanduku ria Perezuza Perezu warugama ihoya-ini riorimu niwe ukonino hamwe na nyumba yaku ni hoya Ngai ika uria uciriire gwika amen uria fatie uria wiririte na wiharirie kuhonoka muhonokio no tikuga maundu macio matikana gukore ori urugama ithenya-ini ria Petro ukuri biuko na we ni guthira riri ti hinda ria tha uria andu mareciria riri ni ihinda ria andu kwimenya na gwitaukwo amen na kurugama mwanya-ini na ndungirigiriria urathio hinge reke aria marahingithio rathi mahingithie reke aria mararugama mwanya-ini kiugo-ini kia Ngai marugame no we nduka nindimerite uguo hindi ingi ndukahoya ihoya riorimu tau no uhoye thi ndigathire acha na vingi hinga kana ndehingia ati Jesu ndagoke kwaja twiritwo tuhoye akuhihia matuko we nawe raiga ndagoke hindi ya heho ndagoke ati hindi ya tuhoye muno ndagonoke hindi ya heho niguo to niguo akorwo kuritu riti hinda ria guthaitha andu ni either you take it or you leave it witie na kanitha waku kana witie na Jesu Kristo wetie na Jesu Kristo wagoca Jesu Kristo ni egutwarana hamwe nawe uthamaki wetie na hinya waguo na dhahabu ciacio na dhahabu cio thamaki na fedha kung'auranio ni ta kubucia kwa ritho tarugule mutangikihota kunina ngi bururi wa Kenya kana thi no uhote guthara mwanake ucio no uhote guthara muiritu ucio ukamurehe thamaki-ini uria wi waku no thamaki-ini uria wi thiini wagu
Ngai witũ akona nĩ wathiĩ gwetha ũguo watwĩra nĩ wathiĩ gũcaria anake wamere hiko cia rũme kwa rũme ti njega na nĩ makũigua na nĩ ũĩ Ngai nĩ ekũhe ciugo iria mũkwaria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe mũrĩthiaga wona twetĩkĩra kwĩnyihia Rĩu mũthenya wa ira ndĩahũrĩirwo nĩ ũmwe akoretwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngeizu makĩria ma mĩaka 30 thiĩti mĩaka mĩingĩ mũno na aranjĩra ndĩraigua nĩ nginyĩte mũthia nĩ thikĩrĩirie ciugo na aranjĩra na ndĩraigua ndĩrenda kũgarũrũka Ngai nĩ ahonokanagia yes nĩguo ndĩramwĩra na thakame ya Jesũ nĩ njigũ na arĩ o gĩtĩ-inĩ rĩrĩa njĩgĩte kũmathomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Jesũ aikarĩire o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na ndarathenga nĩguo Thaburi yugaga nake ithe aikarĩire o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na ndarathenga anyita ũguo ũthamaki witũ no ũrũmĩte no ũthamaki witũ ndũracenjia amen no ũthamaki witũ ndũragarũrũka andũ aingĩ marutaga ũira makoiga atĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ no matiramenya nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke na rĩti ihinda rĩa gwĩtĩa na maũndũ marĩa wĩnamo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka kĩrathi ũmenye ithuothe rĩu twatuĩka arutwo na ũmenye watuĩka mũrutwo wĩtĩkĩre kũhandwo gĩtina-inĩ o kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera tuinaga atĩ Jesũ ririo na mũnene nĩ ũrĩkũ gũthia atũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo aya igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai githe Adamu irio ciake nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino atũmũmoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino Johana unjirie ena mũkwa njohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega atĩ kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino atũmũmoranirie nao mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wenda gũtuĩka mwega wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wow
Johana hujirie ena mukwa njohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iũrwo nĩ gĩkeno ĩkirĩrĩrio mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Amen, amen. Wow, koguo nĩ twerwo turathoma thĩinĩ wa proverb na DJ nĩ ũgĩtwehereirie gaka kahema gĩtũngano nĩgetha twandĩkĩre proverb ĩrĩa turathoma Proverb chapter 6 na twambĩrĩrie kuma verses 1 na tureruta ũhoro wa kũgĩa na kĩyo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩguo Rũgamia angĩkorwo wĩ mũinithio ũguo ũraigua tũgĩkũithia kũithio ũtegũtindĩra atĩ kana nĩ ũraina off-key kana kĩ kũithia rwĩmbo Roho Mũtheru agũthondekage wĩ harĩa ũthiĩte. Amen. Koguo twerwo atĩrĩrĩ atĩ twĩigĩre mũthithũ wa ihoya tũtige gũtenyagira tukoragwo na mĩthithũ yothe physically spiritually store citũ ikoragwo ci na indo tũigĩte kuo cikoragwo ci na indo tũigĩte kuo no ti rĩrĩa ng'aragu yoka nĩguo tũrateng'era nĩguo tũrataru kwĩna riũa no nĩ gũtirĩgĩte kura koguo arĩa mararĩma magerie kũmenyerera tũirio twao arĩa mena mbembe gerie kũmenya tiga ikwendie mbembe cianyu ciothe thaa ici tondũ nĩmuona kwĩna kĩ iwĩigĩre arĩa mena tũwaru ndukae gwĩtanga tũindo twaku koguo spiritually tũkorwo tũigĩte mũthithũ physically tũige kamũthithũ financially tũige kamũthithũ na twĩrane nĩ cigana tũigĩte twambĩrĩrie nawe kamũthithũ financially rĩu ti nĩ ũgũkĩra manengera njigĩrĩ ngũgĩkwĩra mandũ marĩ ndĩrona mangĩrĩti gatue haha andũ manjigĩrĩ no kagwĩre ona rauga mĩgambo ĩna Ngai arogocwo na mbarario. Amen. Thank you na nĩ tũmwendete Ngai amũrathime na mwĩke wega niĩ ndĩrenda kũrutwo nĩ Ngai kũnyiha tu nĩgetha ũhoro wa mwĩtĩo wehere thĩinĩ wakwa ũhoro wa mwĩyũnũro wehere thĩinĩ wakwa ndĩrenda Ngai na nĩkĩo ndĩrarĩria ngoro yakwa ngamĩra ngoro yakwa ihũrwo nĩ Ngai na weterere Ngai. Amen. Amen. Nĩ wadora mũno nĩ gũthikĩrĩria thikĩrĩirie kiugo. Thank you. Thĩinĩ wa tũrĩkĩrĩrie na thĩinĩ wa verses K verses 9 ndagĩka citũ ithirĩte na tũkuga tũrĩkie thaa 2 twauga thaa 3 no nĩ ũhoro ũgĩire na cama mahinda na mathaa nĩ cia mwene ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga atĩ we kĩgũta gĩkĩ koguo tũigua haha verse 8 atũra na no ĩigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa ĩgakĩũnganagia kandũ kayo hingo ya magetha koguo ihinda rĩa magetha tũkũrane ihinda rĩa magetha tũkũrane nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ na nderĩte Archbishop ũhoro ũcio our bishop our Archbishop amen iye kũrathime ndamwĩrĩte ũhoro ũcio kwĩ hĩndĩ ndatwarirwo handũ kwagĩra ihinda rĩa magetha mbembe ciarĩ nyingĩ niĩ ndionaga mũico wa mbembe no nĩ ndonaga gatagatĩ na thĩinĩ wa mbembe icio rĩ mbembe-inĩ icio rĩ kũigĩtwo nyanya 3 na itũngũrũ 3 no ririkana mbembe itionekaga mwena na mwena ũyũ mĩena yothe ndũngĩonire mũico atĩ kũrĩa mbembe no nĩ mbembe ciarĩ nyũmũ no mbembe-inĩ icio nĩ gũikĩtio nyanya 3 na itũngũrũ 3 na niĩ wĩra wakwa warĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ nyanya ici 3 twĩrwo tũtirĩ nĩ twaruta nyanya ici 3 na itũngũrũ ici 3 nĩgetha tũcoke twambie kwĩhokerwo magetha but andũ acio unfortunately already managĩrĩra ngĩmera nĩ ihinda rĩa magetha twĩigĩre kĩndũ kandũ-inĩ gaitũ o marĩ busy no aririkana arũme makomanagia na atumia mbembe-inĩ icio na watumia makomanagia na arũme mbembe-inĩ icio ngĩrwo ona ũranĩrĩra nĩguo wanĩrĩire nao nĩguo mararuta na nĩ ihinda rĩa magetha magacoka mararũgĩra igũrũ rĩa magetha menjaga koguo niĩ wĩra wakwa warĩ gwetha na ciatwatwaraga harĩa nyũngũ-inĩ yarĩ harĩa na mwaki wakanaga koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ
no wakunya mahiga nginya umuthi ni nduragona atiri andu aria ni ndagerie kwanire ni hinde ria magetha muigire ikandu-ini kanyu na ki mundu aigire magetha-ini koguo ngwenda kuga ati Ngai aturekereria ihinda ria magetha Ngai akurekereria ihinda ria kuiga kamuthitho kaige tutigatuike kristiano aria matari ogi oruri meragwo ni Biblia ni mari aria skeva Biblia yugaga mari ayahudi oruri tutigatuika yahudi oruri matathikagiriria nditoro mugambo wauga ni hinde ria magetha iga magetha ma mugambo waku kiugo-ini kia Ngai iga magetha nyumba-ini ya Ngai reke gukorwo na thakame yaku ati oni arutire thakame yake ikiruta wira kigongona-ini giakwa hinya waku onini waku tigirira thito-ini ya Ngai ni kuri na kandu gaku ka magetha ku tuingire thini wa verse ni kuri mundu wahonirie ni Jesu Kristo atwarirwo mundu ucio ni megutwira ni uriku atwarwo ri andu makiuga atiri mundu uyu ni abatie ni kuhonio Jesu akimuria niki tondu niwe twakiire hekalu iria nona ni handu hande koguo kandu-ini gake thamaki-ini wa Ngai makidemand makira Jesu uyu ni akite hekalu ikarika abatie kuhonio Jesu akirora ketha neguo mundu ragiakira Ngai kanithari aragikua ki ndakuwa na nginya ngoro ya Nderokathi Nderokathi na wira wake ukiririkano uguo ni ihinda ria andu kugetha na kuhanda andu acio ngenaga muno mandire mundu ucio ahonio ati tutirona undu ungi utahonetie mundu tondu mundu umwe wa andu aria mekite maundu maria mega andu ni mandimandaga uthamaki-ini wao no thamaki-ini waku ndukanakorwo na thina naguo ukidimandi kindu tondu hindi ya riua ni wahandire na riua hindi ya heho ni wahandire na heho hindi ya uru ni wegitirithirie uru ucio mundu uyu agia ka hekalu ni oi ni kuhonanagirio na ni oi gwicio gicikaraga nja ya hekalu igacoka ikaingira thiini kugocanga ciehoni akinyitwo ni murimu umwe wacio kirindi gikinegena gikiuga ihi uyu mundu ni atwarwo kuri murutani athia honio tondu ni abatie kuhonio thiini wa kandu-ini gaku igite ki thiini wa wira-ini uria tuhetwo ni Ngai ri uigite ki ni uririkanaga hindi corona ya mberiria na kwahingwo na gwacingimana ni tuimaga ha tugathi njatha-ini na ithui ithanduku ria Ngai ria uira tutire twaga mbeca tutire twaga mbeca na kanitha ciĩhinge ũguo ona ciokaga nyingĩ tukariga gwatĩrĩ itari araika mahothaga ta kweli ndathire njatha-ini ngĩruta mana meri ma 20 na Sunday service ndire yakinyi mbeca icio ngĩthikora Sunday nĩ wengi ngĩkora no kũrĩ ari na rĩithe witũ kiri urahanda ni ukagetha ni kuiga uraiga ni kuiga uraiga no nyita na ni wega kwaria uria Ngai arenda na kumenya ria kinya ni ihinda ria gucoka thi kwiyaura mathaga maya ndukaigue thina tondu ucio ni we Ngai Ngai urekaga andu menyihie na Ngai wambararagia andu nona Paulo agikinyirwo handu ha kwenyita 6 he hindi anyihitio ni ku hindi igire atirire ona kono nditire no nditire ni tondu wa mwathani kuri hindi ari maruini riu uguo ni riri wa Ngai aroria kina haia ku hindi ndatura ngurumaga maruini ngithaitha Ngai uyu na riu Ngai uyu ni ekite Ngai uyu ni ahotanite ona kono ndirahe no ndirahira ni tondu wa ni tondu wa mwathani ari na rĩithe witũ twerwo tucoke haria githomo-ini thukuru kei tucoke thukuru twerwo tucoke urutani-ini kei tucoke urutani-ini na ndukae kuira kana kwinyarara na ndukae na tareke njĩre andũ aya ũngĩkorwo nĩ ũrarutĩte igongona rĩa kuira ũmũthĩ waga ti kuga atĩ wĩ mũtue ũkoima kanua-inĩ ka Ngai wĩigue wĩkuo niguo mbũri iticiaraga hĩndĩ ĩmwe ciothe yatu ni gũgĩtwara fast fruit hindi ĩmwe ciothe mbũri ciaku cia rũru aca
na ndukanaigwo kinyarara kana uigwo kihira angikorwo nduri na mwicuko ngoro nduri na thamiri ya mwicuko ngoro-ini yaku. Amen. Uguo ni wega wimenye na witauku. Amen. Kogo maundu-ini mothe nginya spiritually ria kiugo kia Ngai riri Ngai atuhete ihinda tutire fila seha nginya riri ihinda ria Ngai akenda tutire ni nginya ri koguo reke turi kiugo kia Ngai. Amen. Na riu ungihota kwihinga kuria na kunywa wihinge. Riu ungihota kuiga muthitho wa mahoya maige. Riu ungihota kuiga muthitho wa kiugo kia Ngai wige. Riu ungihota kuiga muthitho wa kilomita 1 ni tondu wa wira wa Ngai cige. Ni kuri hindi ugaci demand. Kuri hindi mahindi Ngai karogo marege guikara wega tondu wa ukuru. Ukurite. Igurite. Na wagite hinya. Ona no hinya uria ndanaiga kandu-ini gakwa ga kiroho. Ni ukagutungata. Ni ukandungata. Na ni ukandirikana. Riu Ngai atuteithie. Ni tondu wa uthingu wa Ngai no theru wa Ngai ri. Jesu Kristo ri eruo-ini ri thirikari ya matu-ini neyo yatumagwo igoka kumuruirira. Kumutungata. Igoka kumutungata. Araika matumagwo magoka kumutirira. Na no menya ni angiakuire hindi itari nginyu ya gukua. No araika magoka makamwekera hinya. Uguo Jesu akuire ihinda riake riria riagiriire. Jesu ndakuire premature death ona na miaka 33 tondu mandiko moigaga araika ni mokaga makamwikira hinya ndagakue ihinda riria ritathiriirio riake tondu daimono ni endaga go strike death. Ona ithuĩ tutigũkua ikuũ cia daimono ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu. Nĩ rĩrĩa worwo nĩ hinya ũgoka ũgatirwo mũtwe wega nĩ mũraika agakũiga wega agakũmenyerera tondu twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Amen. Wow, thĩinĩ wa verses 9 ĩraiga atĩrĩrĩ we kĩgũta gĩkĩ ũgũkomerera nginya rĩ ũriũkĩra rĩ ũtige toro waku. No igua kĩgũta ũrĩa kĩrerwo ũgũkomerera nginya rĩ yani ukira tuthii kesha akina jisikia nimechoka ukira ati uriukira ri utige toro waku. Na ni undu wa kiugo giki ri na nderete andu aya Ngai ri muraika woguta gutire Saitani niwe wirehage direct iguru ria guta wira-ini wa Ngai toni aramenya iguta ni ciritwe itige gwika atia uguo roho woguta umaga direct kuri mucukani ugoka ugakugutha ndutumagirwo agent ni Saitani wirehage agakugutha na roho woguta agakugutha na roho wa kwiyaga agakugutha na roho woguta muru muno kaigwa no rekubangite gwika ndugwika to Saitani niwe ogeragia kurwa na kiugo giki niwe ogeragia kurwa na kiugo kia Ngai uguo andu ni mokire matige guta tondu guta waigwa winaguo ukamenya ni Saitani werehe uturo-ini waku nerehage na njira cia mithemba mingi. Ngai ni atuteithie uthoma kiugo andu magacunga no andu na mena design ingi ya gucunga kanitha muhunjia ndakone ndego kigũithia Bibilia ugaga haleluya ukona ni ainama Ngai ni atuteithie ndimutongoretio na ningurwo toro-ini Ngai ni atuteithie andu ni matige toro tondu guta uikagio ni Saitani we mwenyewe nocio macio icio ni assignment iria uthamaki wa nduma ikoragwo naguo moko-ini ma Saitani. Uguta ni wa mbere ni Saitani ukaga nigetha rwe na kiugo giki na nikio kuona riria athire kwa Jesu Kristo arikia matuko Jesu atigitie thiko igire Saitani ndathiite kugeria Jesu Kristo atigitie thiko imwe anina matuko 40 na Saitani ndathiite kugeria Jesu Kristo no anina matuko ma weru maria mari na Musa na maria kirikaniro gikuru kiaritie niho Saitani akinyeire akimwira ni riu akorwo we niwe muru wa Ngai ri nona niwe werehe arendo guta kwendio guta akorwo we niwe muru wa Ngai ira mahiga wa matuike ki megatani ya dole
agie no gutawariri wa kumira weru ikara guku weru ni kwega tondu kwina migate ironeka ku coke mwira we Coka thaka. uguo weru ni umagwo na gutiri weru turago o uguo muru wa Ngai oimire weru-ini ona erirwo migate amenyire na ndirerirwo ni ngoma ndikumirira weru-ini ndikunywira mai weru-ini ni kumira gwi kuria ndirathie kuringurira. Amen. Uguthagwo na spirit yo guta uigua ati na nima no ndire mugate haha na ngome ihinda roho wo guta urehagwo ni Saitani we mwenyewe. Kana rĩngĩ Ngai akirega kwenderia Jesu akirega kugura roho ucio wo guta wa gutura weru na ihinda ni ria kinya ria kumira. Koguo ihinda ria kumura niguo mundu ageragia. Ni ndirikanaga hindi twahoire gibatithio. Indo abatithirie andu aingi muno. Andu almost 200. Na no watwirire wona twakinya ku ni tugwitirwo indo nyingi cia kuria tutikare mutikare na ria twacukire tondu hau twatonyaga tugithi gubatithio ati atonyagwo ngari ri tugicuka tugikora kanitha wari hau matwikaga ati ukaimunywe ki sai Mamenye tukoretwo ihoya-ini thiku 7 iyo yari thiku ya 7 thiku iyo ya 7 niguo twetore irio caini mathamos ni roho wo guta Saitani atomana naguo mutikariikiririe wega na ndirire kanitha wothe ndukarie nginya thwiti sai ucio mutikwenderio mandathi macio mutikwenderio mekuheanwo tuhu mutikae andu mamaroraga makameria mata alafu ndicio hetwe garuturata twa naironi ukona mundu tuta wa Maria ararora tu akameria mata no nenda kubatithio na ni akani ona no pedano tisire na andu age guo tumia akuru Ngai witu ni Ngai. Amen. Na gutiri mundu wanywire sai ucio na gutiri mundu warire sai ucio na kio kigongona kiu kiahanditwo hau Ngai agigithamia hau gigithira. Amen. Totigia kuhingaga andu riria marathie kubatithio na no menye ni wega kuonaga mbara ingi mbere tondu Ngai witu ni Ngai. Koguo mundu no arikiririe fasting ugakinya ngari-ini ukero ni mundu ati akagura yogurt akura tushike imoja nawe ukoya kuiga ati ni mwathani wanyonekanira hau ni ho umo hingurire na umo hingurire gwaku hau ni ho umo hingurire hau ni ho umo garurukire kirima mitego ni mingi Saitani akoragwo atetegete tabu ota hindio ya kibatithio ni andu ni mamakire muno na ni oi nginya na mutungatiri ucio ni amakire muno na akiuga aya matingitegeka ni arithie wega ukije iki nikio gona kira ikaraga ha gitegete to nikio andu mabatithagirio haha Ngai witu ni atuteithia na andu makimenye turabanga gibatithio koguo giko ni wenda gubatithio ni gutwariria turabanga gibatithio andu matubokio mai-ini tuine ni gubatithio ni ndabatithio ndari ndoroi mai magitherera meya mathira mawaganu mathira ndatwika kiumbe kieru kia Jehova mwathani arogoca. Amen. Ndiraririkanĩrio ni Grace mama Raya Nina tukiari he hindi thimu yake yorire Kawangware agiturwo muno yakirira arerira ati handu wa kumuhe ina maitho makinenea tindamwiririe atiriri ukugia thimu ya goro neno ni science ya kuonania atiriri ukuhika kwa ahoi Ngai akirigwo atiri thimu kuihuri na kuhika kwa ahoi Ngai ri kurongera kiambakira kanitha ndacokire haiya kweri iyo yari Sunday yake ya muthia guka kanitha na kio nundu ucio ni wa muhinga na agethi na kio nundu ucio ni wa murituhira no ni hindi amenyaga uria ndoigaga tondu riu ri ni ri ndingakirutire mbeca ndimugurire thimu to ni ayu wira wakwa ti ucio wira wakwa ni hindi mundu ena ruo kuratha harafu ri akwiraga atiriri sivite mwaka Bishop nimesefuania siku ni nunue mama Raya uhe kindu to ndaguthekereire ati nimesefu mwaka moja 10,000 na email kweli no amwiririe ugu utolewa kwa thini kuhika kwa mamu no gutheka thekaga cio Raya
riu nona nä ũrandirikanagia hĩndĩ ĩyo mũndũ eruo-inĩ rĩ ũnabii wa andũ a Ngai nĩguo ũkaga na nĩguo ũreka na niĩ ndionaga ũndũ mũnene ona wamwĩrire atĩrĩrĩ wenda kũrora ndona ũhana Saũlũ ndigiri Ngai erekereire ithi nĩgetha Saũlũ athi gwĩ Samueli ũguo tiga kũmaka na rĩu nĩ ma ithe ndahikĩtio nĩ my brother ahikĩtio nĩ Apostle Ruben nĩ Apostle Ruben so na ndukanende kuheyo pole we mundu wa Ngai na ndio na kuhindwa ndakũiguĩrĩrwo tha ngikwĩra tigana na tha tha cia andũ nĩ ciumaga no tha cia igũrũ ona tha igũrũ rĩtikũiguagĩra tha nĩ Ngai ndangĩkwĩra asante nĩ ũndũ wa ũguo weka Ngai nĩ kũrekereria rekagĩrĩria ũnabii rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ aratwarana nawe nĩ ũnabii ũrĩa ũrekagĩrĩria no ũngĩkora mũnjũ akwĩra pole tiga kũmaka wĩyũmĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ thĩna ũcio wĩna ndarakũhe prophecy ũkoima ũgathiĩ na magũrũ to rĩrĩa wĩ ruo-inĩ na rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ũbatiĩ prophecy ũkĩrĩkĩrĩria wega na Ngai nĩ Ngai Keziara Gwini ya kũririkania next baptism Bishop itakuwa Israeli ũyũ nawe nĩ wĩtĩkio wa igũrũ yes amen thank you kwa tũkĩre matoro-inĩ maitũ marĩa mũndũ akomete nĩgetha tũtungatĩre Ngai amen twĩkĩrĩre kĩo tuonanie twĩna kĩo wĩra-inĩ wa Ngai amen wakũhanda hande wagũitĩrĩria maitĩrĩrie maĩ wakũriĩra riĩre tũtigire nĩ twaumĩrĩra nĩ mathire reke tũrĩkie verses 10 atĩ no wambe ũkomakome ũcoke toro hanini atĩ ũkũnja niĩ he kahinda ũgĩkome ũhoro ũcio ũgatũma ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũito ũtharĩkĩrwo nĩ ũnyamari tarĩ mũndũ ũgwete ngo atĩ ũgatharĩkĩrwo nĩ unyamari guthime troubles thina nĩ thina ũrĩa ũkoraga rĩrĩ andũ makiuga atĩ he ta Makori arĩ principal arĩ ndiu arutaga wĩra gwa thirikari arĩ mũndũ fulani no ndarĩ kĩndũ tondũ nĩ wakomire hĩndĩ ya kũhanda no nĩ wahetwo chance nĩ Ngai agĩtũma ũkĩa ũmũkorerere ĩni ũkĩoga gũkorerera kiugo gitũ tũthiĩ nakĩo na mbere hwainĩ Ngai angĩtĩkĩria yakinya hau no ngakorwo Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũroreke tũtige kuga tutike kunyitwo na mĩario ya tũnua ituge Ngai enda Ngai witũ etĩkĩrie koguo Ngai nĩ tũteithie nĩ mamenyere matikae gũtharĩkĩrwo nĩ ũkĩa andũ makoigaga atĩ ũyũ ũrĩ nĩ gĩthiri athiĩte rũraya aikaraga kuo athũkũmaga kuo na rĩu gũkũ nĩ gũcangithia aracangithia na nĩ mandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli atĩ mathiũrũrũkaga andũ arĩa marega gwathĩkĩra uge wa Ngai mathiũrũrũkaga makĩhoyaga gathumuni he gathumuni nĩgetha Ngai amaconorithie nĩ mwarũ mbara-inĩ auga atĩ naguo mũthenya wa ũru nĩnda kuoya ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ atahagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke ũkĩe no ngĩgakĩa Ngai ũkandeithia kwĩtiria mũthenya ũcio atĩ mathiũrũrũkaga nĩgetha Ngai aconorithie taitũ ĩrĩa yarĩ yaku Ngai aconorithie taitũ ĩrĩa yaku yarĩ atĩ mathiũrũrũkaga matũũra-inĩ makĩhe ciringi 10 no mandĩko moigĩte gathumuni ndagũthaitha he ciringi 1 tu ngũrĩra indathi tu ũguo wona mũndũ agĩthiũrũrũka kambĩ akĩo ndagũthaitha he 10 ũkamenya harĩ ũremi wonekire hĩndĩ ya kũhanda nĩ yarekereirio no ũkĩa no gũta ikĩmũkomera ikĩmũkorerera ta mũito agĩtharĩkĩrwo nĩ ũnyamari tarĩ mũndũ ũgwete akĩiywo maiyũ na iwo maiyũ aikagio kĩharo mũthenya barigici agathiĩ akĩhoyaga gathumuni kana ciringi nĩguo mandĩko moigaga Ngai tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ nĩguo ndũkanareke tũkinye hau Bishop nĩ hoyaga ihoya rĩmwe
ati Ngai ndakanareke tukaonanagiririo terenire mahunjagia TV-ini ni hoyaga nginya Ngai ndakanareke mirimu itukorera itanda-ini tucangirwo twi itanda-ini niguo Ngai ni atuigwirire tha na ithuĩ ni wacokio kirathi ugathie kirathi werwo ni kwenyihia werwo ni kuigua tondu ihinda ria kurekererio ukia ihinda ria kurekererio uiwo maiyo ni daimono nirio rigatuma ukuru-ini waku uthiururukage hau ukihoyaga gathumuni ni undu ucio unjikiraga kiha muno ucio wa thina ni tukurora ni ndio Ngai ni gututeithia amen kurikia turarikiririo Kanyambu Ngai witu murathime na mwike wega ni kurugama nigetha turikiririe ibada rucini ro umuthi yuma ihinda riega ria rutani Ngai ona we kurathime na gwike wega ona inyuĩ Ngai amurathime na mwike wega na tukarie kirathimo kie Ngai muri na Ngai roho mutheru iguru rianyu ni tondu wa wega wa Ngai tondu utugi wa Ngai mundu wa Ngai kirugamire turikiririe ibada tugacokia ngatho ni ihinda riu Ngai atuhe Ngai akuhe nige kio tokoro tukirianira kiugo kia Ngai mutura moyo amen na tugacokia ngatho na tukambararia ritwa ria Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai amen yitie sadaka Ngai witu amurathime na mwike wega ni ihinda ria kurutira Ngai uyu no kuhuthira paybill number 400-1981 aria matangihota gukinyira paybill number mekuhuthira namba citu cia thimu 0721-237-982 ni ya Reverend Lecho yakwa ni 0722-470-544 kana 0720-44-34-64 ni ihinda ria sadaka ni ihinda ria kurutira Ngai uhuthire paybill number 400-1981 uhuthire namba yakwa ya thimu ya Reverend Lecho na no kuri mahuthagira account number cia kanitha Ngai witu amurathime muno na mwike wega mukiruta indo icio menya ni kuhanda urahanda urute winyihitie ni kuri aria mari itu aria mathuritwo ni Ngai na magathiririo indo moko-ini mao nigetha macineanage tiothe me woro-ini marutaga uguo ndukanarakarĩ ona ũngĩkona mũndũ nĩ woro-ini mĩaka yothe na ndarutaga ndakanakũrakarie nĩ kũrĩ arĩa Ngai akoragwo ehokeire ũhoro-ini wa kũruta arĩa mehokeirwo ũhoro-ini wa kũruta thiĩ na mbere na gwathĩka na mũthiĩ na mbere na kwĩnengerana moko-ini ma Ngai na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kwaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ tondũ ti andũ othe a Gideoni mathire ita mathire arĩa Ngai athurĩte na inyuĩ Ngai atũthurĩire musupport wĩra ũyũ financially menyai mũrĩ arathime na mũmenye mũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo kũrĩ indo iria irutagwo na iria ikũrutwo na iria irutagwo nĩ andũ aya mwathani nĩ kũrĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra arĩa ũtheretie moko mao Ngai kĩgongona kĩa no kamatha manyitirĩre wĩra ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno waririe na mũgambo mũnene tũtikanarakare nĩ tondũ wa arĩa matarutaga matikoragwo mathĩrĩirio ũruti moko-inĩ mao nĩ Ngai no aya mathĩrĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kuma ũriku-inĩ wa ngoro ya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho wa Ngarĩ twacokia ngatho na twiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ kwa Ngai hĩndĩ ya ũtungata ũyũ wa kũruta Jehova mambararie ũmaririkane na ũmeke wega arĩa marahũthĩra paybill number marathime arĩa marahũthĩra namba citũ cia thimũ marathime arĩa marahũthĩra account number marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ tũgũcokia ngatho nĩ arĩa maraheanire mbeca cia tent nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa ona matũheire indo ciao tũgĩthiĩ na ikuru nĩ tũgũcokia ngatho nĩ arĩa marutĩte mbeca cia moving altar atĩ ona tũgĩthiĩ Mombasa andũ aya nĩ mahandĩte indo ciao
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ndukanareke kandu gaka maroya makeigira muthithu hindi ya ng'aragu andu aya makariganira hindi ya ruo andu aya makariganira hindi ya thina andu aya makariganira na kuma riu guthie na mbere tondu ni watwira kiugo ni gigucenjia utungata ni ugucenjia leke muturire witu ucenjie muturire wa kirindi giki ucenjie tondu nawe wathiaga na marungo Jesu Kristo kwi hindi wacenjagia kihunjio ni tondu wa ruo kwi hindi wacenjagia kihunjio ni tondu wa gikeno kwi hindi wacenjagia kihunjio ni tondu wa gukirirwo kwi hindi wacenjagia kihunjio ni tondu andu makihotha hekalu ritwa riaku rirotugira twi moko-ini maku Mwathani ndaria kirathimo iguru ria andu aya maruta indo ciao mekuruta indo ciao na aria marirutaga indo ciao na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuhoe ni tondu wa we ukwenda kuhonoka we ukwenda gucokerera Jehova Ngai cokera thutha wako we Mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai ndi mwihia ndahoya kurekerwo mehia na mawaganu makwa thambia tu na thakame yaku tondaigua kiugo giaku na ndatua matua ma gukurumirira na gwikirira kio gia gukomathia gukuhoya na gugweterera na guthoma kiugo giaku andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene tondu ni ndahonoka na ndoimbura na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo muru wa Ngai niwe Mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ndagutiania ya mahonoka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndametiria ririgoro mwaki wa Roho Mutheru ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai murio na Ngai Roho Mutheru magitire marithie no mamenyere ni tondu wa wihokeku waku magitire no maruirire Ngai wakwa ndarathima ginya kanitha wa Theophilus online members Theophilus television members na Theophilus churches na Theophilus servants ndaria kirathimo iguru ria ona ithu twarie kirathimo iguru ritu na ndaria ona kirathimo iguru rigi Theophilus television othe aria othe marutaga wira guku ndaria kirathimo iguru riao Ngai ni mwega na wi mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Ngai witu murathime ni tondu ihinda riu twakorwo turi hamwe na inyui kuma ria cihandire atwambirie thinashara na 40 Ngai witu mwiki wega na muruirire ndacokia ngatho ni Ngai gutwe ihinda riu neka wega ni kumiriria ngoro citu neka wega ni gututiririra neka wega ni kumurehe na mwathikiriria kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu murathime tuma live thiini wa YouTube ya Bishop John Githire yakwa yumana gathina kanini no ni ndio gwikinya rucio kana Tuesday ni gukorwo yagirira koguo na rucio ni ungiona itari live tugakorwo tuthiite live na account ya Bishop nigetha kiugo gigukinyirire uria Ngai arenda koguo rucio ni ngia gukorwo yagirite tugathie live na account ya Bishop amen amen. Ni umeheanite ndio mbere ya kanitha ndi meheanite vitu gotorekererie ihujirio Ngai niguo ningire muritangihe no puro no we ndingikugiria puro ndakare maundu make au Ngai witu murathime na mwike wega ni ngatho kuri my camera operator uma pro producer witu ma DJ Kevis ngatho ni wira ucio mwega na Ngai witu muruirira na muhithe na mwike ona DJ Cafes ni karutire wira mwega ona ke Ngai murathime na mwike wega na nituma na chef witu Gladys Mimo Ngai mwike wega na muruirira na muhithe ni ngatho muno makireke tobe tuthie kanitha tugukorwo tuli live koguo tugutinie ringi hanini kana yage gutinio DJ ni egutwira koguo Bishop akorwo akinya njetha-ini nigetha tuthie na mbere na ni yuke 44 Ngai murathime na ndakire muni ni mwitikirie kuhuruka jina thina no wiga ni 44 bye bye, God bless you wahotekeka Ngai ajigwira Tondo ni guatoka wa
ino ametetaga na motoka itirĩria Zayuni kune kwa makona igai mariganĩrwo nĩ kũnyugwo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Yesu witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, itherũ nĩamahotaga. Yesu witũ no ahote, Yesu witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, itherũ nĩamahotaga. Okĩra tukimenya wi Ngai munene, wi Ngai mutugi. Jehova Ngai ni utwendete, nikio rucinĩ rwa ũmũthĩ ũtũrekereirie tũke nyũmba-inĩ yaku ũtwarĩre metha nĩgetha ũtũririkanie we wi Ngai na nĩwe ũroka gũteithia, nĩwe ũgũkorwo wĩ mwĩrĩgĩrĩro witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe hinya witũ, ona nĩwe ũteithio witũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwambara Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa warĩkia gũtũrekereria, kiugo kĩrĩ na hinya, kiugo kĩrĩ muoyo, kiugo kĩrĩa watũhe kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai, atĩ Baba nĩ ũroka kũrindũria maũndũ maitũ marĩa marindĩtwo, na watwĩra ũndũ ũyũ ndũkũwĩka nduma-inĩ, ndũkũwĩka hitho-inĩ, ũkũwĩka tũkĩonagĩra na maitho, ũkũwĩka tũkĩonagĩra na maitho. Ngai twakwambararia, we nĩwe watũrĩkanĩra na ithuĩ, we nĩwe warĩkanĩra na ithuĩ Mwathani. Mĩtũrĩre itũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ maũndũ maingĩ nĩ marinde, maũndũ maingĩ nĩ mahithe nduma-inĩ, maũndũ maingĩ nĩ marindirwo, ũrĩa ũtumaga thutha, thũ citũ nĩ ciokire ikĩrinda maũndũ maitũ, ikĩoya ciana citũ igĩtũrindĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, ikĩoya ciana citũ igĩciagithia gĩthomo, ikĩoya ciana citũ ikĩmagithia mawĩra, ikĩoya ciana citũ ikĩmagithia gĩkeno Ngai. Ciana citũ nĩ ninde Mwathani,
nĩnyite maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ Mwathani, ikĩoya mawĩra maitũ, ikĩoya mawĩra maitũ, igĩũka ikĩmarindania ndoro-inĩ, igĩũka ikĩmahithania ndoro-inĩ, tũgĩtuĩka kumagara, tũtarĩ na mawĩra tũrutaga matarĩ na umithio, tũkaimagaraga, mĩhuko itũ ĩkĩgĩa marima, tondũ thũ nĩ ciokire, ikĩrindũrania maũndũ maya, ikĩrinda mawĩra maitũ, ikĩrinda mabogo kũrĩa tũrutaga ũbogo, mikĩrinda maũndũ maitũ, angĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ warindirwo Mwathani, nĩ warindirwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũkaĩra Ngai, tũgĩkwĩra tũrindũrĩre mawĩra maitũ, tũrindũrĩre ciana citũ, tũrindũrĩre ũgima wa mwĩrĩ, tũrindũrĩre Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũrindũrĩre Mwathani, reke ũndũ ũyũ Mwathani tũwone na maitho. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya. Na sababu ya kuko na uaminifu wako, uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, na sababu ya kukuabudu. Haleluya, na sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nake Jesu amũrora akĩmwenda akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie nĩgetha irĩkanĩro icio cia Ngai ihinge. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wetereire gwĩka, naguo nĩguo twerwo atĩrĩrĩ, Ayuni-rĩ, ũgwĩtwo menya ũgetigĩra ũregerie moko. Mwathani agocwo. Menya ũgetigĩra ũregerie kĩ? Moko. Hihi gwakinyanĩra haha irĩkanĩro icio iregete kũhinga tondũ nĩ ũregeretie moko, tondũ nĩ ndegeretie moko. Mwathani agocwo. Kũngĩkinyanĩra nĩ tũgeregeretie moko irĩkanĩro icio, kana ũndũ ũcio Ngai arĩkanĩra na ithuĩ ndũngĩkinyanĩra. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩrĩkĩtie gwĩtigĩra, ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩngĩkwĩra oguo twerwo nĩ kiugo, menya ũgetigĩra. Guoya nĩ iherithia, guoya nĩ ithaga rĩa ngoma, ahũraga narĩo andũ arĩa metĩkĩtie, nĩgetha twĩtigĩre tũtigetie kĩrĩa kĩrĩ gitũ, nĩgetha twĩtigĩre tũtigĩre kĩrĩa kĩrĩ gitũ. No kiugo nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, menya ũgetigĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũguo ngũkwĩra kiugo kĩu, menya ũgetigĩra ũregerie moko. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkũria ũikare thĩ ndagĩka cigana ũna tũrĩ thĩinĩ wa mahoya, na nĩ ingĩũria angĩkorwo hau he mbere yaku he gĩtĩ
ningĩkũũria ũkuhĩrĩrie ũikarĩre gĩtĩ kĩu nĩ amu kĩu ũikarĩire no gĩkorwo tikĩo ũkwamũrĩirwo gũikarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na njoe mweke ũyũ ndĩmũkaribishe rĩngĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ Church ĩrĩa ĩrĩ Ngomongo, tũkĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ marĩa ekĩte, tũkĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũgũthura mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũkwamũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũgwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ ti ũndũ wa kuoyo oro ũguo kawaida, Ngai gũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, Ngai gũkwamũra na gũkũhe tigiti, ona gũkũhe hinya we ũkire magũrũ, ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tuonaga rĩngĩ tarĩ ũndũ wa kawaida, no reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka wa kunĩka kũgũrũ nĩguo ũkĩmenya ti ũndũ wa kawaida gũthiĩ na magũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka wa kũrĩo nĩ mũtwe nginya ũkanu, wendete irĩkũ? Nyendete ngũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩtuĩka ya kũrehwo hau, nyendete ngũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩtuĩka ya kũrehwo hau, ndĩmĩrorere ũguo, ngerwo rũma kamwe ĩkarema, nĩguo ingĩmenya ti ũndũ wa kawaida kũgĩa na appetite ya irio. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio ndingĩoha tarĩ ũndũ wa kawaida Ngai gũkorwo akũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai gũkorwo andehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũngĩgeria gwĩciria ngari ĩrĩa woka nayo wonie tarĩ ũndũ wa kawaida kũingĩra ngari na ĩgagũkinyia ti ũndũ wa kawaida. Ngari ĩyo ĩthondeketwo na moko ma andũ, na inyuĩ betũrũ ecina betũrũ na macuma maingĩ mathiũrũrũke kũu, ndereba nake akorwo na kĩongo gĩkĩ iguĩte, nĩgetha ona wĩ bara-rĩ we nĩwe ndereba ũrĩa ũtarĩ kĩ mũgũrũki, aya angĩ nĩ agũrũki. Ũguo ti ũndũ wa kawaida ndereba ũcio gũkorwo ahetwo meciria macio agũkinyie haha. Nĩ tũtĩkaga tarĩ ũndũ wa, no rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩngĩcana nĩguo tũririkanaga kweri nĩ tũrabatara kĩ? Tũrabatara Ngai mũnene. Na nĩ ũguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na nganyiha mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu ngĩruta ũira Ngai ga Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa na nĩ amĩmenyereire, ona kũmĩrĩithia nĩ amĩrĩithĩtie, na makĩria ma mũno nĩ ndĩrakena gũkorwo honokete nginya ndagĩka ĩno. Mwathani agocwo. Nĩ mweke ũyũ ngwenda njokeria wa pastor ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩega kĩu atũtongoria nakĩo, kĩu atũhe thĩinĩ wa Sefania 3 arĩa mategũkinyĩte kwanjia kamweri ga kaigana ga kanana. Nĩ wega njugaga kiugo kĩanahĩtũka, nĩ wega ũkoya mweke ũcio ũgacoka na thutha ũgathiĩ ũgagĩthoma. Ngũroraga nũti ingĩ twandĩkire, ibuku ndandĩkaga o 2016, ngaguũria ngarigwo atĩrĩrĩ, maya maũndũ no ndathomithĩtio, maya maũndũ no nderĩtwo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tugaga hĩndĩ tũroka nyũmba ya Ngai ithuĩ tũkaga gĩthomo. Mwathani agocwo. Jesũ erirwo arutanaga ta mũndũ wĩna authority, na ndarutanaga agĩkaga atĩa? Agĩkũmanaga. Koguo weri nĩ wega ũkeyũragia atĩrĩrĩ, tondũ ndatinda nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndainũka na kĩ? Nĩ kaũndũ karĩkũ ndamenya? Nĩ kaũndũ karĩkũ itaroĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩragwo gĩthiaga ngathĩ by ngathĩ, na ũngĩ ndũkanakene, twĩragwo ndũkanakene. Ona bishop anacokera kiugo gĩkiuga ndũkanakene nĩ gũkinya, atĩ ũigue nĩ wakinya, ndũkanakene. Tondũ hĩndĩ ũrakena nĩ gũkinya, nake Saitani guo arakena. Niĩ njuga ithuĩ twĩ nyũmba ĩ mwako-inĩ, ithuĩ tũtirĩ finished product, ndũrĩ ũrarĩka, ona niĩ ndirĩ ndĩrarĩka. Na angĩkorwo Paũlũ ũrĩa wa kiugo, ũrĩa wahutagia kĩhunjio andũ makahonoka, ũrĩa wakũranaga maroho ma ndaimono, arora andũ ũguo menya ũyũ nĩ roho wa ndaimono, nĩ aigire atĩ ndarĩ arakinyanĩra, na nĩ erirĩirie kũmenya Kristo ũcio, kũmenya hinya ũcio wamũriũkirie. Ithuĩ tũkĩrĩa tuge tũrĩ akinyanĩru. Mwathani agocwo. No tuge tũrĩ akinyanĩru. Na nĩkĩo o mũthenya wa Sunday nĩ ndũĩ niĩ na hakwa nĩ njĩtĩkĩtie rĩrĩa kiugo kiugaga wĩtĩkio ũkaga thutha wa kũigua.
utangĩigua na wĩtĩkio na nĩ gũkũra wagĩrĩire nĩ gũkũra itĩna gwa itĩna. Tũtikae gũtũra harĩa twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo na wĩtĩkio huana mbegũ yake ya karitari. My friend, mũrũ wa ithe witũ, ĩkĩ atĩa ĩkũre, nĩ itagĩrio maĩ ĩkĩ atĩa gatuge gũtũra karĩ o kabegũ, ihinda rĩkinya rĩayo rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkũra. Na nĩ ũndũ wa ũguo ngĩaria ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ngwenda kuga andũ nĩ matuĩkaga a kũregeria moko hĩndĩ ĩrĩa me wĩra-inĩ. Niĩ ngaregeria nawe ũkaregeria, na Ngai nĩ athũire moko macio, nĩ athũire andũ metigĩraga. Na nĩkĩo akĩaria na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 Jeremia 4 kamũhari ga 3 ekwĩra Jeremia ũũ thĩinĩ wa Jeremia 4 kamũhari ga 3, nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu atĩrĩrĩ. Nĩ Jeremia 4 kamũhari ga 3. Nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu atĩrĩrĩ, tũkũyai ngamba mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kiugo nĩ Jehova waria, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩka atĩa kĩaria, ona kĩrerwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Juda ĩrĩa njerũ, ithuĩ nĩ ithuĩ a Jerusalemu ĩrĩa njerũ. Macio nĩmo matũũra marĩa maitũ, na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Jehova atĩ tũtũkũye ngamba. Ngamba ĩtagwo the fallow ground. Mwathani agocwo. Kũrĩ .com nĩ the fallow ground, mũgũnda either nĩ warĩmĩtwo ũgĩtigane mĩaka mĩingĩ mũno, ũgĩtiganĩrio kĩndũ mĩaka 7. Kũrĩ ũngĩ ũtarĩ warĩmwo agatĩa o ũguo ndũrĩ warĩmwo. Na Jehova akaiga atĩrĩrĩ, tũtuĩke a gũtũkũya ngamba, tũtuĩke a gwĩka atĩa a kũrĩma, kũmĩrĩma. Itinga rĩrĩa arĩa manathiĩ kũrĩa kũrĩmagwo ngamba mĩgũnda ĩtarĩ yarĩmwo, ũngĩrwo cimbe mũgũnda ũtarĩ warĩmwo, ndũkoragwo wĩra mũhũthũ. Mwathani agocwo. Ũkoragwo wĩra mũritũ mũno, tondũ kwĩna ithukĩ, kwĩna nyeki na kwĩna indo ciothe, ona nginya mĩigua githĩ ndĩkĩrĩ o kuo. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũregeria moko ndũngĩtũkũya. Guka nĩ ahea karũgano kamwe na ngondie ndagũthiĩ mũno wa tũrũgano. Kanjĩra hĩndĩ ĩrĩa marutagĩra mũthũngũ wĩra kahũa-inĩ, harĩ mũthuri ũmwe warĩ mũũgĩ mũno. Nĩ amenyete mũgũnda ũcio wa mũthũngũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga thangari. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga kĩ? Thangari. Na thangari ĩtagwo grass ĩkũragĩra na kũrĩa thĩ, ĩtũraga thĩ, ona no ĩthiĩ mita ta ĩmwe na thĩ, ĩgacoka ĩkaimĩrĩra o kũrĩa barabara. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ agĩthiĩ agakoma rungu rwa kĩhũa. Agakoma. Agakorwo nĩ mũthũngũ akoria atĩrĩrĩ, mũthee nĩkĩ gĩtũmire ũkome rungu wa kĩhũ? Arĩa angĩ no wĩra mararuta. Akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ reke ngwĩre mũnene, ndĩrathikĩrĩria thangari harĩa ĩrĩ. Ndĩrathikĩrĩria thangari harĩa ĩrĩ. Akoria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ waigua harĩa ĩrĩ? Akĩrĩo atĩrĩ, angorwo nĩ waigua kethururu wenje. Na tu nĩ amenyaga thangari ndĩngĩaga kũu rĩ. Oya thuru nĩ amenyaga nĩ warĩkinya mĩcemanio na kĩ? Na thangari. Rĩu koguo mũthũngũ rĩ nĩ atũraga amũthete mũno, na angĩakorire toro rĩ amũragia atĩrĩ, nĩkĩ ũkomete? Thikagĩria thangari no hatirĩ, reke arĩa mbere. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thangari ndĩthiraga mũgũnda, na nĩ atĩrĩrĩ atĩ tũtũkũye ngamba, na ti wĩra mũhũthũ. Ndigũkũhitha ti wĩra mũhũthũ. Ũngĩrega kũharĩria mũgũnda, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda indo ciumĩre. We nĩ ũkahanda, nĩ ũkathiĩ kũu ũhande, no mĩigua no ĩgeka atĩa? No ĩkaimĩra.
Na nikio Jehova eraga andũ aya atiriri, na nikio aratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtũkũe ngamba tũthiĩ kũhanda kĩ mĩigua. Nayo mĩigua Jesu akĩaria akiuga atĩa? Mĩigua nĩ maũndũ marĩa maimĩranaga magacindana na kĩ? Na wĩtĩkio waku, magacindana na wĩtĩkio kĩ? Wakwa. Maya nĩmo maũndũ marĩa areta mĩigua, na akaiga atĩrĩrĩ, wahanda mĩigua-inĩ no nginya ĩrĩcindana na wĩtĩkio waku. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndiũĩ ngamba yaku ĩhuana atĩa, na ndiũĩ ũrĩa ũrerwo tũkũe, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩmaga ndathiaga kũhanda mahiga igũrũ, na Jehova ndangĩaria ũhoro wa ngamba atekũmenya mũgũnda ũcio nĩ mũnoru. Hĩndĩ ĩrĩa akũmbire kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ waku, ena kĩrĩa arenda gũgũtua, na nĩngenagĩra Ngai mũno tondũ wendi wake ũrĩa endaga ũkinyanĩre. Kuonoka ti kũiganu. He harĩa Ngai arenda gwĩka atĩa? Gũtwara. He harĩa Ngai arenda gũkũingĩria nĩgetha ũkinyanĩre. No kaingĩ tũkoragwo tũteharĩrĩkĩte wega, tugakorwo nĩ wa mbeũ nĩ ahura. Mũgũnda ũcio waharĩrĩirio atĩ nĩ ũkagethwo irio, Ngai agĩkũmba, Ngai akĩnyũmba, arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene, nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinyanĩra na nĩ ũgatuĩka kĩna. No rĩrĩ, kiugo thĩinĩ wa Zefania nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũregeragia moko na tũgeka atĩa? Na tũgetige na tũgetige. Hĩndĩ ĩrĩa waregeria moko na wetigĩra, gũtũkũya ngamba koragwo wĩ wĩra mũru, tondũ Ngai nĩ akweheragĩrĩra. Ngai nĩ agũtigagĩra wĩra ũcio, agakwĩra ruta kwe ũkwenda. Ngai anatiganĩria andũ aingĩ mawĩra-inĩ tondũ nĩ maruta ũrĩa mareĩra. Ingĩgũthaitha mũno na maithe witũ, o toguo kiugo gĩatwĩra, tũtige kũregeria moko, tũtũkũye ngamba, na ngamba nĩ ngoro citũ. Eheria kĩrĩa gĩothe thĩinĩ waku, eheria. Angorwo nĩ muku, eheria. Angorwo nĩ rũmena, eheria. Angorwo nĩ njukũ, eheria. Angorwo nĩ mwĩtĩo, eheria. Maũndũ macio mothe nĩyo mĩigua ĩrĩa ĩhĩngaga Mũkristo. Nĩngenaga mũno hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩroragĩra barabara kana mĩigua ĩgwĩte handũ, ndiũĩ nĩ ũrĩ wathecwo nĩ mũigua. Nĩ harĩ mũndũ twaigua ũko na igũrũ nĩ ũrĩ wathecwo nĩ mũigua. Ngai akũrathime, ndona nĩ andũ aingĩ. Mũigua ũcio rĩ, hihi nĩ waimire kana nĩ wacokia kũruta na cindano kana wekire atĩa? Wekire atĩa hihi mũigua ũcio? Amwe nĩ mahotire kũũcomora, no ũngĩ wathecirwo nĩ mũigua. Ndona nĩ aingĩ. Atĩrĩrĩ, mũigua ũcio rĩ, mũigua nĩ ũkoragwo na kaũndũ kamwe, kau nĩ ĩtagwo defense mechanism ya mĩigua. Atĩ no nginya ũriunĩkĩra gacunjĩ gatigwo thĩinĩ. Mwathani agocwo. Na ndũtigagwo na kĩrĩa kĩnene, ũtigagwo na karĩa kani, kĩu kĩnene ũgagĩtiga hau. Kau kanini rĩ, ona gakũgiria ũkome, kana ndũngĩrara wĩiguĩte. Kau kanini rĩ, ona nĩ gakwagithagia thayũ, no ti kĩrĩa kĩnene. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, tũmĩigua tũtũ tũiginoaga tũkaiga nĩ tũnini rĩ, nĩtuo tũgatũma twage ũthamaki. Mwathani agocwo. Tũu nĩtuo tũgatũma tũhingĩrĩrio na nja. Kaũndũ kau ũthiaga ũgakora atumia mena njukũ magĩtaha maĩ rĩ, ũkaingĩrĩra rĩ, kau nĩko gatũma wage muoyo. Aya, kanyamũ kau woyaga atĩ nĩ wakora nĩ kadishi kene ga thabuni gatigirwo nja rĩ,
ukoyo kaigire thabuni waku no gathie na konyo mwathani agocwo mutumia guthambagia iciko kimwe ni kiagwo hau na ndanamenya we nawe ri ni woka itindagitunyau mwathani agocwo ukoyo ugatukania na ciaku ukariri gakari ni kuona ndona ugakora ni mai maratahirirwo tariu kwagite mai uguo andu maigite mitungi yao uguo no we tundu wi njuhiga ri woko tundu munene amba guthii ukamba kweheria wa ukaiga wa tu nituo tundu turia tunini turia turona tari tunini no niekire atia ni athikire na rucini rwa muthi ngikuria Ngai ni atite muno wathiki ni atite muno wathiki rucini rwa muthi ugiciria uhoro wa kuria uregeretie moko ugiciria kuria witigirite ningienda ugie na kiugo kiu ati ni ugwathikira mugambo wa Ngai mwathani agocwo ya guthoma kiugo kia Ngai ni ngiukiga maita maigana no ningienda umenye undu umwe kiugo kia Ngai anitio maita maigana tero ucio kiganitio maita matatu era ucio kiugo kia Ngai kiganitio maita matatu na nimo mariku ndakwira kiganitio maita matatu ha twathomerwo ni Lucy gikuganitio maita matatu ndio kana no wakurana ati ni hari kiugo kia mawatho nicio twitaga principles of God iria itacenjagia na itigaruruka ngerio horo wa principle ndirario horo wa watho utangicenjeka na ndungigaruruka na nikerire Jeremia thiini wa Jeremia 33 ati otoria thĩ na iguru itura we waciũmbire na agĩciga itirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka tiga kiugo gĩake watho ũcio wa Ngai nĩ ta ũrĩkũ atĩ wa science nĩ tũthomaga ingĩikia karamu gaka na igũrũ rĩ nĩgegũthiĩ na igũrũ no nginya karĩcoka na kĩ ũcio nĩ watho ũtangĩkarario watho wa Ngai tuge nĩ ta ũrĩkũ nĩ wa gũkũria nĩ njũragia andũ kaingĩ mũrogi angĩia mbeũ rĩ athiĩ ahande rĩ na muici nake iye nake mundu ũngĩ atunyane mũgũnda athiĩ ahande rĩ na mundu ũngĩ tũra kĩgongona-inĩ athaithanaga athiĩ ahande rĩ kure mbura rĩ nĩ igũkũra ciothe nĩ harĩa itangĩkũra tondũ nĩ watho wa Ngai atĩ no nginya o ta ũrĩa thĩ na igũrũ ĩtũraga na noguo mahinda megũtũra koguo gũtirĩ hĩndĩ gũtakwo hĩndĩ ya kũgenda na ya gwĩka atĩa na yako ũcio nĩ watho wa Ngai na ndangĩkararia na ndangiugwo kwoguo mwathani agocwo nĩguo ndĩrenda kuga atĩ ĩyo nĩ tayo principle ĩmwe ya Ngai atĩ ndangiugwo oigire nĩ akwendete na nĩ atwendete that's final na ndangĩkarario ona angĩkũherithia iherithia rĩkwo na kũrĩa atahi
makwĩhokete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete igũrũ rĩaku rĩ hena gĩtũmi na no nginya makinyanĩre hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwaria. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩguo tũgwĩta irĩkanĩro. Twaria ũhoro wa principles, prophecy and promises. Twĩ hamwe andũ a Ngai, twĩ hamwe. Ndiũ kana nĩ ndĩraruta na kĩritũ tondũ hĩndĩ ĩmwe twaragia gĩkaritũha na rĩngĩ ũgagĩtiga nĩ kawaida ya arimũ. Mwathani agocwo. Nĩ ndamenyerire gũtigagwo nĩ arutwo ngĩkatĩa ngĩharĩria tondũ rĩu ũngĩ ũmwĩrire atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa South Africa na tiga hau anyiti ũhoro wa South Africa rĩ ũkĩrĩkia ndemenya South Africa yuma kana rũgũrũ tondũ nĩ mũtiganire. No nĩ ingĩkũhoya cokia meciria maku gũkũ macokie gũkũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ tigaga gwĩthoma tarĩ nobo. Mwathani agocwo. Ndĩrakũruta nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ wathoma kiugo kĩa Ngai waigua hena kĩrĩkanĩro kĩeranĩrwo rĩ hoya gĩkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani agocwo. Waigua hena wĩho rĩ hoya ũkinyanĩre ũkĩonagira tondũ niĩ nĩnjũĩ Ngai maũndũ manene areka na ndarabatara we nĩgetha ameke. No nĩ wega ũkahoya Ngai agĩka maũndũ macio agũtuaga mũbango ũrĩkũ agũtuaga mũbango ũcio agĩka maũndũ macio akinyanĩrie maũndũ macio ũkĩonagĩra. Tutikae gũkara tuĩka ta arathia matũire marathaga ũhoro wa Jesũ Kristo meciragia gũka rũciũ no ndokire nginya gwatĩkire mũraika ime igũrũ okere Danieli maũndũ macio rĩ ta mandĩke nohi tondũ ihinda rĩa mũtiki ikinyu. Mwathani agocwo. Hoya Ngai maũndũ macio matuĩke ma kũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria ũhoro wa kũregeria moko nĩgetha principle yothe ĩhinge nĩ harĩ condition. Nĩgetha prophecy yothe ĩhinge nĩ harĩ condition. Nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩothe kĩarĩtio kĩhinge nĩ harĩ condition Ngai aheanaga. No ũngĩthoma kiugo wage condition ĩrĩa Ngai araheana wagĩthoma na kĩaga gũgũteithia. Na to gũthoma nĩ njugaga condition ĩyo nĩ gũthoma na gwĩka ũrĩa kiugo kĩroiga. Wĩtĩkio nĩ kĩ? Wĩtĩkio nĩ gwĩka ũrĩa kiugo kĩroiga. Ti kuuga ũrĩa kiugo kĩroiga. Nĩ twerwo wega nĩ pastor witũ ũrĩa kiugo kĩroiga. Na ithe ndiacokera ũrĩa kĩroiga. Tondũ ũcio ũngĩ kana nĩ aigua. Na ithe ndamurie kana nĩ aigua kiugo kĩroiga. Aigua ũrĩa kiugo kĩroiga. Nake Jesũ akĩmũrora
akimwenda muno akimwira atiriri tamwiri ogu tero cio muriga murora akimwira atiriri na Yesu akimurora nake Yesu akimurora akimwenda akimwira atiri ni hari undu ni kuri undu umwe utigairie amucokerere ringi Yesu amuro akimwira atiri ni kuri undu umwe utigairie tamurie ni kaundu kariku utigairie ni kaundu kariku utigairie ndukimwire kaundu kau utigairie ni kariku ndamuhehere na gutunda ndugatwire kaundu kau akwira atigairie ni kariku tondu he kaundu kamwe utigairie ningenagira kiugo kia Ngai tondu gitihingicaga he kaundu kamwe utigairie ni kariku kau ndiritu o mundu wothe ni arona tige no tarona gake nako kaundu kau ri no tugigetire inje no tuge atiriri ni twitigirite otogu wetigira kwira murata na hindu wetigira kumwira nigetha gatikamenye na ithe ndwetigira na ithe ndwakiona karia utigairie ona nie ngukwira ona nie ndirona ko ndigairie na no ngugithie na mbere gukaira Ngai ni undu ni tukurugama tugie na ihinda ria kuhariria ngoro citu tugie na ihinda ria kurora kaundu kau utigitie ri ni kariku kau kangituma kirikaniro kiarekererio kau kangituma ndumiriri yarekererio ri ni kariku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutumure turugame na iguru twirwo tuiniririe rwimbo ruruga nigwenda gutwarana nawe nigwenda uharie ngoro nigwenda gutherio niwe nigwenda Jesu ke tutongorio na rwimbo nigetha tuharirie ngoro citu Ningwenda gutwarana nawe ningwenda gutwarana nawe ningwenda gutwarana nawe ngoro yakwa igone ndogyuke Yesu ndogyuke Do you care?
yũke ngoro yakwa ĩyone nĩngwenda ũkĩoerwo nĩwe nĩngwenda ũkĩoerwo nĩwe nĩngwenda ũkĩoerwo nĩwe ngoro yakwa ĩyone ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke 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 Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ĩyone nishike mkono Bwana nishike mkono nishike mkono Bwana nishike mkono twende na wewe Bwana twende na wewe twende na wewe Bwana twende na wewe nishike mkono Bwana nishike mkono nishike mkono Bwana nishike mkono twende na wewe Bwana twende na wewe twende na wewe Bwana twende na wewe siwezi bila wewe siwezi Bwana siwezi bila wewe siwezi Bwana mimi siwezi bila wewe siwezi Bwana siwezi bila wewe siwezi Bwana unitawale Bwana unitawale unitawale Bwana unitawale Baba moyoni mwangu Bwana moyoni mwangu moyoni mwangu Bwana moyoni mwangu Baba moyoni mwangu Bwana moyoni mwangu moyoni mwangu Bwana moyoni mwangu na unijaze Bwana na unijaze Bwana na unijaze kwa Roho wako Bwana kwa Roho wako Bwana kwa Roho wako twende na wewe Bwana twende na wewe twende na wewe Bwana twende na wewe hadi mbinguni Bwana hadi mbinguni Bwana hadi mbinguni ngoro yaku rucinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre athuthurie ngoro yaku nĩ mwatwĩra atĩrĩrĩ handũ tigarĩtie we nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa ũtiga thaitha Jesũ thaitha Roho Mũtheru akumbũre nĩgetha ũtuĩke wa kwĩgwatĩra irathimo ciake nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana nake nĩgetha ũtuĩke wa nĩgetha atuĩke wa ũguũrĩrie ĩra Ngai akũhingũre maitho ĩra Ngai athuthurie ngoro yaku we kũrĩa
uria wi kiria githeirie muno uria wi migua iria itigarite uria wi kiria kigiritie akwehereria muoyo ucio winaguo muoyo ucio winaguo ugatuma waregerie moko thiini wa wira wake ugatuma waregerie moko onokio waku ugatuma waregerie moko thiini wa kumatha Ngai ugatuma waregerie thiini wa kurutira Ngai magoko mwere aguthuthurie kona ciothe cia ngoro yaku nigetha tuhote gutwarana nake thiini wa Yesu Kristo lenge fafa lenge ndongolia lenge ndongolia lenge ndongolia lenge baba ndongolia lenge utia lenge utia lenge utia lenge baba utia lenge ndadima lenge ndadima lenge ndadima lenge baba ndadima lenge tutwalane lenge tutwalane lenge tutwalane lenge baba tutwalane lenge touch me once more touch me once more touch me once more Lord touch me once more touch me utia lege utia lege utia lege baba utia lege. Thank you, Lord. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, yahotaga Yesu.
Nyaotaga Yesu, nyaotaga Yesu, nyaotaga Yesu, yaliwendo Yesu, yaliwendo Yesu, yaliwendo Yesu, yaliwendo Yesu, yahonagya Yesu, nyaonagya Yesu, nyaonagya Yesu, nyaonagya Yesu, nyahotaga Yesu, nyaotaga Yesu, nyaotaga Yesu, nyaotaga Yesu, ambalalio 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 Yesu, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala Bwana, tawala nafasi yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala Baba, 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 tawala
Hebu mwambie Bwana atawale kwa dakika moja, mwambie atawale moyo wako. Tunapoendelea na ibada, mwambie atawale moyo wako. Weleka witu atawale gola yaku na meshiria maku. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nimepata njia, njia, njia. Nimepata njia, njia ya uzima. Nimepata njia, njia, njia. Nimepata njia, njia ya uzima. Yesu ndiye njia, njia, njia. Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Nimepata njia, njia, njia. Nimepata njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, njia, njia. Na Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Yesu ndiye njia, njia, njia. Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Thank you. Ni thengio Jesu kigongona kiama. We niwe njĩra. We niwe njĩra ĩrĩa tũgũcaria. We niwe Ngai wĩ mwĩhokeku. Tũiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ Mwathani, na arĩa mararuta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Uga amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Hũra rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ mwega. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Njĩra ĩrĩa ngũgerera nĩ ya Jesu Kristo. Kĩrĩa ngũcaria gĩkuoneka ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩonekete ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Ũgima wa mwĩrĩ ndĩ naguo nĩ wa kũgocithia Jesu witũ, nĩ wa kwambararithia Ngai witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ na njiarwa ciakwa tũgũtũũra tũgocete Ngai, tũgũtũũra twambararĩtie Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Amen.
geithia mundu ucio muriganitio mwire karibu sana Theophilus Church. Ugeithia andu eri atatu mere karibu sana Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Geithia andu angi eri umere karibu sana na ume hau uri mugatigaga uguta. Ni nagiko mundu no ahimbirio muhimbirie. Ako mundu ni haga bo kamuhaga ukamwira karibu sana thiini wa nyumba-ini ya baba. Ino nyumba ti ya kieha kana maithori ni ya gikeno. Bwana asifiwe sana. Murutire uira na uge uria Ngai agwikiire. Umwire Ngai ni akuhotanire. Ona gukorwo wi haha ni kiama kia Ngai. Ona gukorwo wi haha ni hinya wa Ngai. Angi marari makweira no Ngai amahonokia. Angi magire tuburi-ini no Ngai amahonokia. Angi magire aninire indo no Ngai ni acigitirite. Horera Jesu witu ruhi na wira mundu ucio karibu sana nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Mwire wi murata wa Ngai na wi mwenda ni Ngai. Mwathani arogocwo. Geithia andu angi umere we wi murata wa Ngai. No mwire ndona ndi handu nguonaga haria arata Ngai matunganaga na haria arata Ngai magomanaga. Hau niho nguonaga. Kindiria hau tondu Jesu ni areka undu mweru. Jesu ni arahotana. Jesu ni ahotanite. Egutura muhotani. Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwire hotanirwo maundu-ini ma nyumba yaku. Hotanirwo wira-ini waku. Hotanirwo biacara-ini yaku. Mwire hotanirwo biu. No mwire njire yogerete. Niwe rakenia Ngai. Niwe ragocithia Ngai. Tondu ni othingu no theru. No horo uria wi wama. Mwire Ngai uria tuhoyaga ni Ngai. Na ndari atorio ni mbara. Ndari atorio ni thu. Aturite ari Ngai. Geithia mundu ungi umwire ona mwire uyu waku ni mutherie na thakame ya Jesu Kristo. Mwire uyu ndirona ni mutherie na thakame ya Jesu Kristo. Mwire kieha kiu ugukite nakio tigia guku. Tigia guku. Guku ni gikeno na kugocithia Ngai. Mwire ruo ruuma na ruo rwa ngoro rucokie kurio kururutite. Ndugatureherere. Ithuĩ tutirenda ruo rwa ngoro. Turi ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Mwire uiru ucio wi naguo na uma naguo ni wathatira kigongona-ini. We wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Mwire ona ni ndona ni wohorwo ndu-ini ungi. Juko ni wohorwo thiini wacio. Rumena ni wohorwo thiini wa ruo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na indo ciaku itikuhurunjuka. Ciana ciaku itikuhurunjuka. Muciĩ waku ndukuhurunjuka. Uturo waku wi guoko-ini kwa Ngai. Mwire Ngai akurathime murata wa Ngai. No kinyage tene. Tiga gukinya thaa iria urenda kanitha. Guku ti gwatho guo. Ukinyage tene tondu ni kuri watho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ni aigua. Mwire we ukinyage tene. Guku ti nduka-ini. Ukinyage thaa iria urenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwire uguta ucio wi naguo tige. Ukinyage tene. Tondu guta utumagwo ni Saitani. Ndukamwire guku ti kwanyu, mwire guku ti kwanyu. Mwathani arogocwo ni kwa Ngai witu. Mwathani arogocwo. Hurirai Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana.
Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tunua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngara. Aingĩ moigaga matirĩ, nĩkĩ waigua nĩ Ngai wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria, waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Taikara thĩ na ũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5. Mwathani arogocwo mũno. Ĩro ũcio mũriganĩtie, humbũria Jeremia 5. Toya ikĩrĩkanĩro ũguo arĩa mena kĩrĩkanĩro. Nĩũriganĩtie na mũndũ ũtarĩ na Bible? Twĩna cio. Rũgama mũndũ ũtarĩ na Bible. Twĩna cio gũkũ. Acio nĩ gũtũrĩka matingĩgũrĩrwo. Acio mena mbeca cia kũgũra, mũrehe mbeca tũmũne Bible. Sawa sawa. Anguga nĩ andũ ingĩgũrĩra, ndakora nĩ itonga. Wana kũriganĩra iriganĩire. Mwathani arogocwo. Ndakora nĩ andũ mena kanya. Bwana asifiwe sana. Gucio nĩ kũriganĩra iriganĩire harĩa mekũigĩrĩire. Sande mũgĩũka mũgoka nayo. Na Ngai amũrathime. Nĩ wega gũkorwo na Biblia na gũkorwo na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 5, na ndĩraria kiugo gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ndeithĩtio nĩ Ngai na honoketio nĩ Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga ta teng'erai ũũ na ũũ
njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Mũrore na mũcarie na mũtuĩrie njĩra-inĩ iria njariĩ ciakuo. Kana hihi mwakĩhota kuona mũndũ ona ũmwe wĩkaga maũndũ ma kĩhoto, kana akarũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru, na nĩngohera itũũra rĩu rĩothe. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa, na nĩngohera itũũra rĩu rĩothe. Mwathani arogocwo. Matũũra magĩũka kũng'aũranio nĩ Ngai, nĩ harabatarania ũkorwo ũthiĩte magomano-inĩ ma njĩra na ũkaria ũhoro wa ũnene wa Ngai, na ũgacaria kĩrĩa gĩtetwo nĩ mũcukani, na ũgacaria kĩrĩa kĩhurunjĩtwo nĩ ndaimono. Ndĩramwĩrire twĩ mwaka-inĩ wa ihenya, no Ngai witũ ndereka ũtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ndereka ũmenye ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai, Ngai arũthĩrĩirie akona nĩ kwĩhu, akĩmwĩra Jeremia, toimagara no thiĩ ũteng'erete, ũrorete kũrĩa Ahibirania ĩcokerete koiga, ũrorete kũrĩa ihingo-inĩ cia Jerusalemu, ũthiĩ kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra, ũthiĩ kũrĩa njĩra-inĩ iria njariĩ, ũthiĩ ware baratha kuo na warĩrie andũ akwa kuo, ũmere nĩ kwĩhu na gũtirĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Ũmere kwĩna ruo, rũrorete kũrekererio magomano-inĩ ma njĩra, kwĩna thĩna ũragorete kwerekerio matũũra-inĩ, tondũ thĩinĩ wa matũũra nĩ kwagĩte macibũ mehokeku, nĩ kwagĩte athuri a mĩtaa ehokeku, nĩ kwagĩte ahunjia ehokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Mũthiĩ mũrore Jeremia, ũthiĩ ũrore kana hihi wahota kuona mũndũ mũthingu, kana wahota kuona mũndũ mwĩhokeku. Na wona mũndũ mwĩhokeku, ũru ũrĩa ũgũthagathagĩirwo itũũra rĩu nĩ ũgũthata. Wehokeka nyũmba-inĩ ya thoguo, ndĩkũng'aũranio. Wehokeka nyũmba-inĩ yaku, ndĩkũninwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No waikara ũtarĩ mwĩhokeku, ũru ũgĩũka, ona ndũgũikara gwaku nyũmba igũrũ, ũkũingĩra thĩinĩ nginya rungu rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtikae gũteng'erania na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũtikae gũteng'erania na maũndũ marĩa mongagĩrĩra igweta kana ngumo. Tũteng'eranie na kiugo kĩa Ngai na kwĩra andũ, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare. Waganu waingĩ ai tũrarĩa. Bwana asifiwe. Niki mwake ina tandwa nogu. Nandi ona thaa thita ti nginyu. Mwathani arogocwo. Umai mwĩthare. Waganu waingĩ hai tũrarĩa. Amen. Tero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũteng'era. Na tũrateng'era tumĩte ũru-inĩ twerekeire ũtugi-inĩ wa Ngai. Tũrateng'era tumĩte waganu-inĩ tũingĩre ũthingu-inĩ wa Ngai witũ. Tondũ thĩ ĩno yerekeire kũnũhwo. Thĩ ĩno yerekeire ũgwati-inĩ.
mirino itu yerekeire ironda-inĩ iria itekũhonwo, mirino itu yerekeire ruo-inĩ, no kuoneka mũndũ wĩna kĩhoto kĩa Ngai, nyũmba yaku nĩ ĩkũhonoka, ciana ciaku nĩ ikũhonoka, andũ anyu nĩ mekũhonoka, itũũra rĩoneka mũnabii mwĩhokeku, Ngai nĩ ekũrĩririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. We nĩwe ũrendwo wonekane wĩ mũndũ mwĩhokeku. Atumia nĩ magĩte kwĩhokeka kũrĩ athuri ao, athuri nĩ magĩte kwĩhokeka kũrĩ atumia ao, anake na airĩtu nĩ magĩte kwĩhokeka mũtũrĩre-inĩ ũrĩa maratũũra. No Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, tateng'era ũũ na ũũ, ũguo gũtirĩ ihinda rĩa kũhurwo. Nĩ ũkiuma itũũra rĩrĩ ũgathiĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ kũgeria gũtharamia ũyũ, ũkĩroraga kana kũrĩ andũ ehokeku, kana kũrĩ andũ mangĩtigĩra Ngai, kana kũrĩ andũ mangĩtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na makĩrwo magerie gũtuĩria njĩra iria njariĩ. Njĩra iria njariĩ nĩ kuuga atĩa? Kũrĩa njĩra-inĩ iria njariĩ rĩ, tondũ nĩ ciariũrĩro rĩ, nĩkuo Jeremia atũmirwo. Agĩtũmwo magomano-inĩ ma njĩra, agĩtũmwo kũrĩa ikeno irĩ njĩra ĩrĩa njariĩ, agĩtũmwo makambĩ-inĩ kũrĩa andũ mathiaga kũrĩa na kũnyua. Ngai witũ aroheo goci. Akĩrwo thiĩ magomano-inĩ macio ma njĩra, no thiĩ njĩra-inĩ icio njariĩ Jeremia, ũrũthĩrĩrie kana nĩ ũkuona mũndũ wĩkaga maũndũ ma kĩhoto. Mwathani arogocwo. Tatuĩria meciria maku na ngoro yaku, ũnjĩre wĩrĩgĩte gwĩka ũndũ wa kĩhoto rĩ, wĩrĩgĩte gwĩka ũndũ wa kũgocithia Ngai rĩ, wĩrĩgĩte gwĩka ũndũ wa gũtĩithia Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Aingĩ aitũ ona rĩrĩa kwĩ maruga matũũra-inĩ matiendaga kwĩrwo mahoithie. Matiendaga kwĩrwo meke atĩa? Tondũ nĩ maconoka kana tiguo. Na nĩkĩo andũ makoragwo na kiugo rũrĩmĩ-inĩ rwao, niĩ ndirũgamaga mbere ya andũ makĩrĩte erĩ, ndikĩragia andũ aigana, ona ndingĩhota kũhoithia mbere ya andũ acio. Andũ acio nĩo rĩu tũretha. Mwathani arogocwo. No nĩ ahono. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wakwĩra ũhoithie agĩkwĩra ũhoithie, he kĩndũ ekuonete thĩinĩ waku, no nĩ wagĩa na kĩagago, nĩ wagĩa na guoya. Jeremia akĩrwo ndũgetigĩre, thiĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũrĩa ũngĩ na mwena ũrĩa ũngĩ, no thiĩ ũteng'erete Jeremia, ũrore kana nĩ ũkuona andũ mena maũndũ ma kĩhoto. Mwathani arogocwo. Kana agakorwo mũndũ ũyũ nĩ ararũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru. Waragĩrĩria Ngai waku hĩndĩ ĩrĩkũ? Werwo hoithio hiki-inĩ, we nyina wang'ania no menya niĩ ndiĩ ndahoithia mbere ya indo ingĩ. Ũhoro ũrĩa mwerekereru ndũngĩhota kũwarĩrĩ, ndũngĩhota kwarĩrĩria Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mathiĩte kwa Gĩtukũ makĩheo ũru wa kĩgongona gĩkĩ, gũtionekire ona ũmwe wa gũkĩarĩrĩria. Gũtingĩoneka mũndũ mwerekereru wa kuga ũguo mũroiga tiguo, ũguo mũreka. Mwathani arogocwo. Ũguo mũroiga. No niĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ njarĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Njarĩrĩrie ũtugi wa Ngai itegwĩtigĩra, njarĩrĩrie riri wa Ngai itegwĩtigĩra, njarĩrĩrie hinya wa Ngai itegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. No ũrĩa ũrakũhe ũru wa kĩgongona ehumbĩte nguo cia kĩgongona, gĩtĩ kĩrĩa araikarĩra nĩ gĩa kĩgongona, gĩtanda kĩrĩa arakomera nĩ gĩa kĩgongona, nginya ona nguo ciake cia thĩinĩ nĩ cia kĩgongona. No gũtingĩoneka ona ũmwe mwerekereru wa kuga ũguo mũroiga. Bwana asifiwe sana.
gukiaga mundu ngirugama na kihoto ni tondu worimu wa daimono. Jeremia akirwo ni Ngai ndukanoge, wethie miena yothe na yumaga ruhuho, ni ugucambio, ni ukuigirirwo igenyo, ni ukwirwo maundu maingi, no ndukamake. Ni ihinda ria gwetha kihoto, ni ihinda ria gwetha undu uria wagiriire. Bwana asifiwe sana. Kamaitho-ini maku uturagio maundu moru, kakanua-ini gaku uturagio maundu matari thayo. Bwana asifiwe sana. Ko turagio nduma miario-ini yaku, rugama na kihoto kiohonokio waku. Bwana asifiwe sana. Riri ti ihinda ria gwitirania na githire wa Nding'uri, riri ti ihinda ria gwitirania na Theophilus, ni witiranie na Ngai uyu turaria uhoro wake. Tondu giki kigongona ni kiri ngauka, makanitha mothe ni mari ngauka, kiria gitari ngauka ni kiugo giki kia Ngai. Ni uthamaki uyu wa Ngai uyu nduri thira kana ucenjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jeremia akirwo ndugathie na ngungo, no thie kuria magomano-ini ma njira, uthie kuria kwarie muno, wethe mundu wina kihoto. Bwana asifiwe sana. Kana mundu urarumbuia uhoro uria mwerekereru, na honeka kihoto na mundu urarumbuia uhoro uria mwerekereru, itura riri ni ngurihonia, bururi uyu ni nguhonia, kigongona giki ni ngukihonia. Bwana asifiwe sana. Kuoneka mundu mwerekereru na mundu wina maundu ma kihoto. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Itura ni rigwika atia? Kwaya gukorwo thina uria wi gwaku ni kwaga wagite kurugama na kihoto kia Ngai. Kwaya gukorwo ruo ruri uragerera thiini waruo ni gukorwo nduri mwerekereru wira-ini wa Ngai. Rugama wega na maguru maku nigetha uigue uria Ngai witu arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganitie ni wega kurugama na kihoto, na ni wega gwikaga maundu ma kihoto, ni wega gwikaga maundu maria merekereru. Mwathani arogocwo. Nigetha uhonerio ciana ciaku. Wona ciana ciaku na mbogoro ni gukorwo tari na maundu merekere. Wona ciana ciaku ciena ruo ni gukorwo tari na maundu uguo, na uikarite thi hau ni maheni winamo. Kihoto ni kirabatarania honokio-ini, maundu merekereru ni marabatarania honokio-ini, nigetha tutungate Ngai uria we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamurore umwire atiriri Ngai, to ukorwo ni uratuma itura rianyu rihurwo ni uhingo ucio tondu ri mwerekereru. To ukorwo ni utumaga itura rianyu riture waganu. Bwana asifiwe sana. To ukorwo ni uraninithia nyumba ya thoguo tondu ri maundu wikaga ma kihoto. Nduri undu wikaga waki, nduri undu wikaga wa kihoto. Nie ndigacenjia raini na ni ngocaga Ngai tondu ndinamagirira kirindi giki nigetha ndie na nyue. Nyina magirira uria njitikitie tondu niwe uhete wira. Korwo ndahereirwo wira nyumba-ini cianyu ingiabutirwo tene mwarimu. Tanie kwanja ingibutwo rucini heto marwa twitagwo summary dismissal, ndungikira nginya gate-ini iria ngagoca Ngai uria uhete wira. Na Mwathani ni njui ndibuta ihinda ritari ikinyu, na kubutwo gwakwa ndi kuma thi ino. Ona ndi mukuru na kamutirima kamuthegi kega kahonoku, no ngoka kumwira mucirage na kihoto. Mwathani arogocwo. Na nie magego ndiretikia Ngai ona mangiuma manguru ndimekuo tariri ria Kamau koja magego mathaka. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga keri, no riri ona kungituika ati ni mehitaga makiugaga uu, o ta uria Jehova aturaga muoyo ri, ti itherũ mwĩhĩtwa wao ni wa maheni. Tatigagai kwĩhĩta mĩhĩtwa ya maheni ya ũhonokio. Tero cio mũriganĩtie na tondu ugaga wĩ mũhonoku, kai ndarora ndona tarĩ maheni, tondu maundu maria twikanagia nawe niki hau mutararia, kana mũriganĩtie na mũndũ mũtekanagia ũndũ nake. Tarũgamai kanitha wa Ngai,
Mwathani arogocwo. Iro cio muriganitie tiga mihitwa ya maheni. Wakorwo roimbũra koiga Jesu nĩ Mwathani reke gũkorwo nĩguo. Tiga ũhonokio wa ũhinga. Tiga ũhonokio wa maheni. Tondũ Ngai ndarawenda. Mwathani arogocwo. Taririkana harĩa ũrarĩ ira. Amen. Taririkana ũrĩa ũrathogothanĩtie ira. Nĩkĩ mũrainama andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Taririkana Friday nĩ woragia mũgithi ũcameire kũ. Ũritũhĩire kũ. Na Sunday ũkinyaga tene. Koiga nĩ wĩhia tũrĩa twekaga kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya Idi. Nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio niĩ hamwe na araika nĩ ngumbũra. Araika matiroimbũra. Matirĩ mehia-inĩ we nĩwe mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. We nĩwe ũĩ kũrĩa warĩ Friday. Nĩwe ũĩ kũrĩa ũrarĩ ira. Na kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ oima kanitha nĩwe ũ. Iro cio mũriganĩtie tiga ũhonokio wa maheni. Nĩ wamenyeka wĩna tũbeca twa rumu. Thiĩ ũrĩe nyama. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Thiĩ ũrĩe kamũce. No tigie ũhonokio wake. No tigie ũhonokio wake. Utigie ũhonokio wake. No tige kwĩhĩta na mahe. Na manama torĩa Ngai atũraga muoyo. Niĩ ngũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nginya Jesu akĩĩra kanitha tiga maheni. Nĩwe ũrahũra kĩgongona. Iro cio mũriganĩtie tiga ũrimũ. Tiga maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai arabatara kĩhoto. Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake arabatara kĩhoto. Akĩaria na Jeremia akĩmwĩra thiĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho Jeremia. Ũthiĩ ũnjethere tondũ nĩ ndĩrirĩirie kũhonokia itũũra rĩrĩ. Ngai nĩ erirĩirie gũkũhonokeria nyũmba yaku. No ndũroneka tondũ ũrĩ maũndũ-inĩ ma kĩhoto. Ngai nĩ erirĩirie gũkũhonokeria ciana ciaku. No ndũroneka tondũ ndũrĩ maũndũ-inĩ ma kĩhoto. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Alafu ndũkanende andũ arĩa mehĩtaga. Nona andũ arĩa mehĩtaga. Na rika rĩu nĩrĩo rĩkuo na ndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Maya Ngai niĩ nĩ ngũkũhikia. Maya Ngai ihikia. Maya Ngai nĩ ngũgũte. Maya Ngai nde. Andũ matarama. Mĩhĩtwa ya maheni tiganai nayo. Mĩhĩtwa ĩtarĩ kĩguni ya kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ tiganai nayo. Jeremia agĩkanio. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ mehĩtaga makiugaga ũũ. O ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ. Ti itherũ mwĩhĩtwa wao nĩ wa maheni. Ona wakorwo wĩhĩtaga na Ngai. Mwĩhĩtwa waku nĩ wa maheni. Ndũhingagia ũrĩa Ngai arĩ. Bwana asifiwe sana. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ Gicokagia ngatho ngoro ikendete. Niĩ ndũre gicokagia ngatho ngoro ikendete. Nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikendete. Gũgĩkũra ithe na tũkĩgimara ĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu
tuinuke ndaima bũrũri ũyũ wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonega kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra ngangaragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ngangaragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ndũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nĩ ndaima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonega wakwa tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra gĩthiĩ kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũraithie na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre na ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra ni mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio. Haleluya. Amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũmũnyite guoko tarĩ kũmũgeithia ũmũgeithĩtie ũmwĩre rĩu rĩ githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma weri nĩ kũherithia ũmaherithĩtie nao makaga kũigua thoni ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria nao makarega gũtarĩka no rĩrĩ nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga na makarega kũhera. Mwathani arogocwo.
ira ucio muriganetie ni ihinda ria kuhere maundu maria wikite matari ma kihoto niki hau muratondoira. Bwana asifiwe sana. Tanyita mundu guoko mwire ni ihinda ria kuhere maundu maria wikite matari ma kihoto, maundu maria waritie matari ma kihoto, thugundo iria thugundete itari cia kihoto, ni ihinda ria kuhere. Ndukae kumirwo ni uthio wa Ngai, uthio waku ndukae kuma ta mundu utari na maguta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tala mundu ucio haha uguo thithini githiro na mundu ucio ni mururu. Mundu ucio ni mururu. Ta mwire na wi mururu. Wenda guikara na ururu ucio, rugama maundu-ini maria mari ma kihoto, tondu ucio niguo riri wa Ngai. Wenda guikara na ururu ucio, tua cira na kihoto, nogie na maundu merekereru ma kurumbuia uhoro uria mwerekereru. Tigana na ndeto itari na kiguni. Mwathani arogocwo. Ndukae kunuka uthio. Uguo wona mundu unukite uthio haha, tiriwa ni kumirwo ni uthio wanga ati ona ungimuthwo haha ni mututu areka atia. Ti kwenda ni kumirwo ni uthio, katigo mandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ tondu mutiumirwo ni uthio wa Ngai, haleluya, na mutikumirwo ni uthio wa Ngai, riri wa Ngai urokorwo iguru rianyu, utugi wa Ngai urokorwo iguru rianyu, thayo wa Ngai urokorwo iguru rianyu, rurimi rwanyu rurwaria maundu ma kihoto thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndukario nduhatiririe mundu ario ria kuri nigetha wohorwo, wohorithie muciĩ waku, wohorithie itura riaku, wirathimirwo hamwe na nyumba yaku, nigetha hinya na utugi wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome ringi kamuraini ga gatatu. Abotige kuya Biblia ni ukuoya. Rora mundu ucio muriganitie. Bwana asifiwe sana. Tamwire atiriri. Riu ri githe maitho maku maticaragia uhoro wa ma. Weri ni kuherithia umaherithitie. Ni kuherithia umaherithitie. Nao makaga kuigua thoni. Nao makaga kuigua ki? Riu ta riu ingimwira uguo mukuga ni ndarumana na ndikwenda kuga ni ndarumana toria mundu nuyu utari thoni. Githe ti mandiko. Mundu ndacinura Pastor Lucy. No riu ndoigwa gutuika bishop ni arumani na muthuri uyu ni murumani. No mani atiriri. Andu tumite nja ya uhoro. Ta muria nuyu utari thoni. Kwagira wira wa Ngai kiene. Kwagira wira wa Ngai gitio. Gia thoni we. No gie rukobe. Icio ciothe ni mande. He andu itamuthomithitie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ati nao makaga kuigua. Bwana asifiwe sana. Tathie hari mundu uria oi ndaiguaga thoni wira-ini wa Ngai. Taguthuka hariwe umwira na nie ni ndericukwo kiama giaku ni ndoima. Bwana asifiwe sana. Ni ndaiguaga thoni ni tondu wa wira. Mwathani arogocwo. Basikiri ucio muriganitie nie kiama giaku ni ndeka atia. Ni ndaiguagira wira wa Ngai thoni. Ni ndiconokagira wira wa Ngai uyu. Ngaga kwaria uria gutari. Ngacira na kihoto. Ngarugama na wega wa Ngai. Nigetha Ngai ahonokie itura. Nigetha Ngai ahonokerie muciĩ wakwa. Na ciana ciakwa itigathikwo. Ngurugama na kihoto. Bwana asifiwe sana. Ngurugama na kihoto kiria kiahotanire. Tigai koina tari kwaria muraria. Ine aya. Ona thauti njega ni cianga. No riu waina tandu marangorota.
ina wega ni ukurathimwo na thauti ni cia Ngai. Mwathani ni wanyonirie kumireria mathina na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ tikũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri Tene twabararia imaka turume nyamukano eno tumerume tumekane nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Haleluya. Nyita ũcio mũriganĩtie guoko, mũnyite guoko wega, nĩ ihinda rĩa kumagara. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Umuthi ngunyita ũrĩa mũthaka. Nĩ ũreigua nĩ mũthaka? Ũkamĩrĩgĩtwo ũmũthĩ nĩwe ndathura. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũnyita mũndũ wake matwara. Ũyũ etagwo mĩrĩgĩtũ na wakora riboti kinyĩte kwĩ Reverend nĩ haku. Nyita guoko gũkũ. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane ina ndwarĩa marugĩirwo nĩ Saitani na nĩkĩo tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ gũtũra nara manyamũkĩte maeni matige Mwathani wao matungatĩre maeni tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ tene twabararia imoka tũrume nyamũkano ĩno nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tene twabararia imoka tũrume nyamũkano ĩno nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane andũ arĩa marĩtwo nĩ njoia marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ tene twabararia imaka tũrume nyamũkano ĩno ũcio nĩ mũrimũ mũru
Neguo ni nirekana na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ikũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire, na Mwathani akĩhota ũũgĩ wa thĩ, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Ikũtũra na rawa manyamũkĩte maeni, matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Ikũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Nĩtũmbararie moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũũru. Rĩu nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ikũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Nĩtũmbararie moko tũrume nyamũkano ĩno, nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. La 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 la. Hallelujah. Hurira Jesu itu rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na mwĩkage maũndũ make ho. Na mũkarũmbũyagia ũhoro ũrĩa mwerekere. Ũhoro ũtarĩ mwerekereru ũgeka atĩa? Ũgatigana naguo. Mwathani arogocwo. Tarora mũrata ũcio waku waheo nĩ Ngai. Ũmwĩre rĩu rĩ Jehova githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma. Githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma. Weri nĩ kũherithia ũmaherithĩtie nao makaga kũigua thoni. Ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria nao makarega gũtarĩka. Nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao, makoma. Ugai makoma. Tara mũndũ ũcio kana nĩ mũmũthiũ ũcio na riri wa Ngai. Mwĩre nĩ ndona we wĩna riri wa Ngai. Nĩ ndona we wĩna ũtugi wa Ngai. Ũthiũ waku ti mũkeũku handũ. Teka guoko guo ta mũhutie guoko. Ona moko maku matihana ngaracũ. Ciĩtagwo atĩa ici igĩaga andũ nĩ kũrĩma? Asa ciĩtagwo atĩa? Ona iroruha. Moko maku matirĩ na iroruha. Tondũ matiũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ ona kũgeithio ũguo ndĩigua moko macio nĩ mahũthũ, ona nĩ mabundi wa mbaũ, na mangĩ nĩ mabundi wa mahiga. No ũkaigua mena riri wa Ngai, na mangĩ nĩ marimũ mena coka. No ikara ka mũrimũ wa gako gatonyete thĩinĩ. Ndiũĩ kana mũrimũ ona twara twarimũ. No ũkaigua no kaho. Tondũ we ndũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, na ndũkũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na riri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere rĩngĩ. Rĩu rĩ Jehova uga na hinya. Githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma.
Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona inyuĩ mwĩna ũhoro wa ma. Tera mũndũ ũcio mariganĩtie we wĩna ũhoro wa ma. Tondũ wĩ kĩgongona-inĩ. Niĩ no ngũneane. Ngai akũhũthĩre. Ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ igũrũ rĩaku. Ngai ũgĩcaria andũ arĩa mena ũhoro wa ma. Onekanĩra mũndũ ũyũ. Onekanĩra mũtumia ũyũ. Onekanĩra mũthuri ũyũ. Onekanĩra mwanake ũyũ. Tondũ ndarũthĩrĩria ndone na ũhoro wa ma. Tondũ wakinyire tene. Tiga no ũrĩa wakinya thaa ithitarĩ. Gũtirĩ na thĩna ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ĩro cio mũthiganĩtie kinyaga tene. Nĩgetha ũhoro wa ma wonekane thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ gũcaria aracaria ũhoro wa ma. Na reke ũhoro wa ma wonekane thĩinĩ waku. Reke kĩhoto kĩonekane thĩinĩ waku. Reke riri wa Ngai wonekane thĩinĩ waku. Reke ũtugi wa Ngai wonekane thĩinĩ waku. Thayũ ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na thayũ ũcio wonekane thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tathiĩ na mbere. Weri nĩ kũherithia ũmaherithĩtie nao makaga kũigua thoni. Nona nĩ maandĩko maroiga atĩ we ndũraigua kĩ? No ngarĩnie. Mwathani arogocwo. Igĩrĩra guoko gwaku haha. Uga Ngai ndeithia kũgĩa na thoni wĩra-inĩ waku. Ndeithia ndige kũhenania na wĩra waku. Ndeithia ndũgame na manaroho wĩra-inĩ ũyũ waku. Ndeithia ngĩe na thoni. Tondũ ndirĩ thoni wĩra-inĩ waku. No Ngai tondũ nĩ ndaigua. Kuma ũmũthĩ nĩ ngũgĩa thoni wĩra-inĩ waku. Nĩ ngũigua thoni wĩra-inĩ waku. Ndikwenda ũherithie Ngai. Ngwenda ũndirikane Mwathani. Nĩ ngwenda kũigua thoni wĩra-inĩ waku. Nĩ ngwenda kũrũgama na kĩhoto wĩra-inĩ waku. Nĩ ngwenda kũrũmbũiya kĩrĩra kĩrĩa kĩerekereru wĩra-inĩ waku. Na njigue thoni wĩra-inĩ waku. Ũgĩũkĩrĩra andũ arĩa mataiguaga thoni wĩra-inĩ waku. Ngai ndakũhoya ũhithe. No hitha ciana ciakwa. Ũhithe mũciĩ wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũigua thoni. Ndikwaria maũndũ ma maheni. Ndikwaria maũndũ ma ũhinga. Ndikwaria maũndũ ma kũmenereria. Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Maandĩko makoiga na uge na hinya. Ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria. Nao makarega gũtaarĩka. Ngai ndeithia ndarwo ndarĩke. Mwendi kũrũithio, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ndikwenda gũikara ũrimũ-inĩ ũyũ. Reke ndarwo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Reke ndarwo nĩ ũhoro waku Ngai. Reke ndarwo nĩ Roho waku Mũtheru. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na mawatho mekũrutwo thirikari-inĩ na nĩ mekũritũhĩra andũ. Na megũkorwo marutĩtwo nĩ thirikari ya thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Haha niho Stefano mekuonekanĩra. Haha niho Danieli mekuonekanĩra. Twĩ thĩinĩ wa kũrĩa Kawangware nĩndamwĩrire tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6. Mahinda marĩa Danieli akorirwo akĩgiana na athuri 121. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agianire nao nĩ tondũ athuri acio
nĩ mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario, na mathurĩtwo nĩ Dario marĩ a kabineti yake, no roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wa Danieli. Mũthamaki Dario nĩendete mũndũ gwĩtwo Danieli mũno, nĩ atwaranaga na Danieli mũno, no athuri aya 120 makĩmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũnyitũkia mũrũ wa ithe witũ Danieli tiga o tũthire kwĩ mũthamaki Dario tũmwĩre arute watho, tondũ andũ othe nĩ maramũinamĩrĩra na andũ othe nĩ maramũigua. Rĩu oe ikinya rĩngĩ rĩa kuga bũrũri wothe wa Babuloni andũ makorwo makĩmũhoya matukũ 30. Ũgĩ ũyũ waheanirwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũgeria Danieli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na magĩthiĩ kwĩ mũthamaki othe makĩmũinamĩrĩra. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, gĩthũngũri maroiga nĩwe, kapsa oiga nĩwe. Mwathani arogocwo. Mũthamaki agĩkiuga, githĩ bũrũri wothe wĩ mwena wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha wĩtĩkie nĩguo mũthamaki witũ, nĩtũkwenda ũrute watho, na nĩtũwandĩkĩte na tũkaũcaba wega mũno, ũcinĩrĩre na ũcaine atĩ andũ othe makũinamĩrĩra na makũhoe mahinda ma thikũ 30. No ũndũ ũcio wothe wekagwo target ĩrĩ Danieli. Mwathani arogocwo. Mũthamaki agĩgĩka toguo, na mũthamaki akĩrekereria watho ũcio. No maandĩko moigaga rĩrĩa Danieli aiguire atĩ watho nĩ wandĩkwo, nĩ wacainwo, nĩ amenyire andũ a Media na Persia ũrĩa matariĩ, na akĩmenya matiugũkagwo. Ona nĩ metĩaga makĩaria ũhoro ũcio. No menye ithuĩ watho witũ ndũgarũra. Katigo maandĩko moigaga. Mwathani arogocwo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai, nĩ ngũgoca Ngai ũyũ tondũ ndacenjetie kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Dario no aiguage na thĩna nĩ tondũ wa Danieli, na tondũ watho nĩ ũkĩrutirwo rĩ, arĩgĩka atĩa? Kiugo kĩa Ngai kiugaga ihinda no rĩagĩkinyire, tondũ andũ acio nĩ moigire twetha Danieli irabu-inĩ tũtikũmũnyita, twametha ũhoro-inĩ wa mĩhianano tũtikũmũnyita, twamwetha maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire ũyũ tũtikũmũnyita, no twamwethera ũhoro-inĩ wa Ngai wake tũkũmũnyita ũguo ta gĩtono. Mwathani arogocwo. Na nĩ mahau no ho anyitũke, kaba kũnyitũkĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ndũkanyitũkĩrio nyũmba-inĩ cia mawaganu. Kaba kũnyitũkĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ no kĩrĩkwarĩrĩria ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ũthamaki wa thĩ ũngĩaga gũkwarĩrĩria, wanyitũkĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkwambũrũrũka nĩ tondũ waku, na nĩ ũgũkwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Anyitwo na ikio irima rĩa mĩrũthi, andũ othe mathiĩ Dario atigirwo akĩmwĩra, Danieli, Ngai ũcio waku nĩ agũkũrora. Na nĩ amenyaga ũguo nĩguo Ngai egwĩ. Gwake rũcinĩ gũtirĩ mũndũ warokete irima-inĩ tene ta mũthamaki Dario. Agĩthiĩ akĩmũria Danieli, Ngai ũcio waku nĩ arakũririkanire? Akĩmwĩra nĩ arandũmanĩire. Kũrĩ araika mokire tũraire nao gũkũ irima-inĩ rĩrĩa mĩrũthi. Kũrĩ araika maraceracera magĩthathayagia mĩrũthi tũnua. Naya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Gũtiramakania thĩna-inĩ ũrĩa ũgũikio. Nĩ kũrĩ na itu rĩkũharũrũka nĩ tondũ waku. Nĩ kũrĩ na hinya ũkũharũrũka nĩ tondũ waku. Nĩ kũrĩ na riri ũkũharũrũka nĩ tondũ waku. Na megũthathaiya ũrũrũ wa nduĩra na moko mao. Gũtirĩ ũndũ ũgũgwĩka warũgama na kĩhoto kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Dario agĩtana rita rĩa mbere, Danieli, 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 nake agĩtĩka, oi Ngai ũcio wĩtĩkĩtie nĩ akũririkanĩte. Mũthamaki ũrĩa ũreka kiugo kĩa Ngai ũru
nowe ũrĩigua mũgambo wa mbere. Jesu nowe mũthamaki na gũtirĩ ũngĩ ũgũcenjia. Mwathani arogocwo. Ona popu oiga ihiko ihikanio cia arũme kwa arũme, ithuĩ tũtikuga, ithuĩ nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona makanitha mothe ma mũbia mahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, tondũ ithe mũtheru nĩehĩtũkia, ithuĩ tũtikũhĩtũkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ũthamaki no ũrĩũka gũkũrora. Haleluya. Wĩcirĩtie nĩ gũkũng'aria ũrakũng'aria, ũkorwo nĩ kumĩra ũroimĩra, ũthiĩ ũkoige Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmakio nĩ uga wa popu tiwe Ngai. Ngai ndarĩtie. Ngai oigĩte ihiko cia arũme kwa arũme ti njega. Ngai oigĩte ihiko cia atumia gwa atumia ti njega. Na mũtikae gwĩtigĩra kana kũhĩngwo nĩ ũtonga. Rekei twarie ũrĩa kũrĩ. Thĩ ĩno yenda kũinama na ĩinamane. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ aroiga ihinda nĩ ikinyu. Acio nĩo mahinda mao makinyĩte ma kwagana. No ithuĩ tũtikũnyitithania ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtigwĩtĩkĩria. Ona makanitha mothe ma Kenya manyitana, ona atungatĩri othe manyitane, niĩ ndiĩkorwo ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũtindaga agĩkua. Ũkuaga ũrĩmwe ũgathiĩ gwa thoguo. Na ndingĩthiĩ ndĩ mũgima. Nĩ ndakĩrirwo nĩ Enoko na ngĩkĩrwo nĩ Elijah. Ũguo niĩ no nginya ngue. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Acio nĩ mathiagi. Tũthiĩ. No Jesu okire ũmũthĩ atũgarũre mĩĩrĩ. Na tondũ gũtironeka ta gũkũhanĩka ũguo, Ngai witũ atũteithie mũno. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrũgamĩrĩra kanitha wa Ngai na kĩhoto. Tuge nĩ twarega na tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ona makanitha make na manyitana, ona ũthamaki ũrĩa wĩkuo nyitane, tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Na kũu nĩkuo kũrũgama na kĩhoto na kũrũmbũiyo ũndũ ũrĩa mwerekereru ũrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirĩ kana wĩho, inyuĩ mwĩho, ona niĩ ndirĩ ho. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kũrĩ Pilato, kũrĩ Judasi, etagwo atĩa, Herode, kũrĩ Herode, gĩkĩng'aũrania ũthamaki wa Judasi. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kĩhoto na kũrũmbũiyo ũhoro ũrĩa mwerekereru. Na haha nĩho Jeremia ambĩrĩirie bara na nation. Bwana asifiwe sana. No ndamakire na ndaiguire thĩna tondũ arũgamĩte na kĩho. Ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Bwana asifiwe. Kamuretigĩra. Tena cio mũriganĩtie ngo nĩwetigĩra umo uinuke. No ũtũtigĩre sadaka. Ndũgathiĩ na sadaka. Tondũ andũ angĩ me mĩtigo mĩũru. No moige nĩ mona hakume. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kĩho. Ona makanitha manyitana moige nĩguo. Ithuĩ tũrũgame na ũhoro ũrĩa mwerekereru. Tũtikae gũcenjia kiugo gĩkĩ. Tuge ũguo tiguo. Ona roho mothe matũngana moige nĩguo tiguo. Ũrĩa Ngai witũ aregete nĩ aregete. Na ũrĩa Ngai witũ ahĩtũkĩtie nĩ ahĩtũkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na kwanja tũkĩhĩtũka rĩu nĩ tũrĩinaga nyĩmbo cia ndemano. Bwana asifiwe sana. Arĩa mahikania ihiko cia arũme kwa arũme wa makora ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩa akĩhota na no kĩo kĩarĩ na Musa Saita ndithu yakwa na ndikamuma thutha tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane
tutigane ina ndware amaretwo ni njoia marugeirwo ni saitani makanyua na makario na nikio mwana twanyu kumurutira bara meguka guku bara itigokuo kundu kungi niku meguka kuria gwe kwanyu kumurutira bara no tukurugama na kihoto no turia mwerekereru. Bwana asifiwe sana. Ati na nikio twanyu kumurutira bara ndugecirie guthie gucauthũrĩrwo kwa neighbor nĩ haha tariu mwai atongoririe rwĩmbo tawala maisha yangu ndĩrĩigua ngahingũria maitho niĩ rĩu ndihingaga maitho. Bwana asifiwe sana. Twathire kwĩra Ngai atawale maica maitũ kanitha-inĩ wa Dodora Independent hagĩũka mũthuri wetagwo Man Njege na nĩ mũraihu arĩ mũthigari wa kanjũ. Niĩ ndĩ harĩa ũguo tawala maisha ngĩigua ndoerwo haha maica matarawalagĩrwo harĩa nja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He nyĩmbo ingĩ wona ndamaka ndahingũria ritho kamenya nĩ rũngereirie ha. Bwana asifiwe sana. Ndoigagĩra ameni kũ? Andũ magĩciria crusade ĩkũ? Ũhoro ũyũ tũgereirie kũndũ kũritũ. Na hĩndĩ ĩyo tũthiĩte morning service. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kanitha yonete bishop wao nĩ atorio nĩ megũikara? Githe mũndũ ndagĩthia na njĩra yake. Tawala maisha yangu. No menya hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thauti ya mwanake tiga rĩu ya mũthuri. Nĩ ngũrũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tawala maisha yangu Bwana tawala. Na kwanja rwagira nĩ ndarikagĩra Ngai na kamwĩtĩo nĩ tondũ wa wĩthĩ. Tawala tawala. Ukahaza mweli tawala. Bwana asifiwe sana. Kiuga tawala higĩte maitho ndaiguire thiĩ ũgatawalĩre nja. Mwathani arogocwo na Ngai agĩtigwo arĩ onga na no nĩ ũyũ Ngai atũragia kĩ ũguo na mbara cioka kũrutĩrwo kũrĩa gwĩ gwitũ tũtigwĩtigĩra bata nĩ kũrũgama na kĩhoto na kũrũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtungatĩri Bwana asifiwe tũgĩtiga juko no nĩ ũhoro wa kĩhoto no nginya gĩtwo ũhoro ũrĩa wama no nginya wĩtwo ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ndũgecirie atĩ ũkũhũrĩrwo guo kwa neighbor harĩa megũkoha na nĩguo mũihenya. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana gĩkĩ atĩa. Kĩhoto nĩ kĩhoto no ũhoro ũrĩa mwerekereru nĩ ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ona thĩna yothe yagarũrũka ona makanitha mothe magarũrũke na thirikari hĩtũkie ihiko cia arũme kwa arũme ithuĩ tũtirĩ ho niĩ ndirĩ ho we ndũrĩ ho tũkũrũgama na kĩhoto na ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ngai nĩ aconore kiugo gĩkĩ kana agĩtĩithie. Maũndũ nĩ maya. Bwana asifiwe sana. Aconore kiugo gĩkĩ kana eke atĩa agĩtĩithie. Bwana asifiwe sana. Na waigua tawala maisha yangu ũkahingũria ritho rĩ we he nyĩmbo ingĩtendaga ithako na nĩ nyĩmbo njega cia gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria nao makarega gũtarĩka no rĩrĩ nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga na makarega kũhera. Mwathani arogocwo. Tũmũndũ tũrĩa tũgũtũmwo tũke gũtũkĩrĩra tũkorwo tũhana tũmũndũ tũige thaithi mũige orogi tũmũndũ tũmũ kamũndũ ona agũtha ngundi nĩ ũramba kwĩribariba ũguo ndũngĩhotana na nĩ weterere ũrowererwo nĩkĩ nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao makoma toka haha James. Bwana asifiwe. Tarora gothiũ ka James takarorei gakĩrĩ kororo gaka ti komu. Bwana asifiwe sana. No akorwo atũmĩtwo nĩ mbũtũ ya mũcukani gegũkorwo kegucũrũkĩte ũguo
komete na akagotha gatingi mwathani arogocwo na mbuto ya mucukani rorete kwambĩrĩria gwathana ariũ na arĩa ithe witũ ũkĩrai tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtana na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mwathani arogocwo mbuto ya mucukani ambĩrĩria gwathana inyuĩ ng'ong'ora itubata nĩ mũrĩkie Haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩthambia nguo ya ngaramo ikania kuĩ na matawa makanio no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru moime thĩno ya thĩna haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩthambia nguo ya ngaramo ikania kuĩ na matawa makanio no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru moime thĩno ya thĩna haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩ mathangania na nganja na thieya na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩ marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkoneka tona rungu rwa ũtheri haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩ mathangania na nganja na thieya na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩthambia nguo ya ngaramo ikania kuĩ na matawa makanio no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru moime thĩno ya thĩna haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku wĩrohe kuga koimbũra ndarĩ na ihinda nĩekwambata matu-inĩ ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu haleluya haleluya mwathani no tũthathage tũberiri waku
gwĩthambia nguo ya ngoro mũhikania akuĩ na matawa makanio no ta igucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. Wĩ mathangania na nganja na viera na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga. Haleluya, Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. haleluya, haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya, Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya, Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũthagathage tũumbe riri waku. amen, amen. Hũrĩrai Jesũ itũrũhĩ wega na tuge amen. Kai tũikare thĩ tũkinyie hau mũtirĩ ahũtu no andũ erĩ ndĩraigua acio angĩ no nga tũkinyie hau. Okay, Bwana asifiwe sana. Atĩ makoma gũkĩra rwaro rwake na makarega gwĩka atĩa kũhera. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũhera. Kwĩraga Ngai ndirikana ũkahera mawĩhia na mawaganu maku. Tareke tũige ũigue hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ ti itherũ andũ acio nĩ athĩni ningĩ nĩ andũ akĩĩgu arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova ona kana makamenyeria ũhoro wao matuĩro ma Ngai wao. Uha Mwathani ndataũra gũtuĩka ningĩ ndeta andũ akĩĩgu. Bwana ti maandĩko. Haleluya. Takei tuthome hamwe mũtikoiganenie. Tathomai. Tatigai gũthoma tarĩ rwĩmbo rwa kĩrĩa. Tathomai wega na mwanĩrĩre. Hau handũ akĩguta nanĩrĩrai. Ningĩ nĩ andũ. Ningĩ nĩ andũ. Ona kana makemenyeria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ngiuga atĩrĩ ti itherũ andũ acio nĩ athĩni. Ũguo mũndũ wothe mũthĩni nĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani. Mũndũ wothe mũkĩĩgu nĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani arogocwo. Ngai aromũruta cioho-inĩ cia athĩni tondũ andũ a Ngai nĩ atongu. Andũ a Ngai nĩ ohore mĩrimũ-inĩ. Andũ a Ngai nĩ ohore mathirĩ-inĩ. Andũ a Ngai nĩ arathime. Mwathani arogocwo. Ugai amen.
Bwana asifiwe sana. Na ndukanagie na mwitio, ndukanatongorio ni mwitio wira-ini wa Ngai, ndukanatongorio ni nguthi wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũrona wathi na kĩritũhagĩra Ngai ta mũthĩni mwĩtĩi. Ngai arigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ ngũmũhihinya kĩ? Ũyũ ngũmũhihinya nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩ. Mũthĩni mwĩtĩi ona angĩũka kũhoya irio gwaku akwĩraga kĩrĩa arenda. Niĩ ndirĩaga marenge, ndirĩaga gĩtheri. Ũyũ nowe ũrakaya ng'aragu tondũ nĩ mũthĩni. Niĩ ndirĩaga mũtu wa gĩthĩi, niĩ ndĩaga hostel. Ĩtagwo hostel kana hostess? Niĩ kwanja ũcio wa gĩthĩi mũirũ ndirĩa. Na nĩ mũndũ ũkire mũte. Ngai akarora akarigwo, rĩu mũthĩni mwĩtĩi-rĩ ngũmũhihinya kĩ? Itonga nĩ ikĩhihinyagwo makari magathira, nĩ magĩtahagwo mĩgũnda na magatahwo manyũmba, no we wĩ mũthĩni na nĩ wetĩĩra Ngai nĩ ũgwati. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Kera ũcio mũriganĩtie ndũgakorwo wĩ mũthĩni mwĩtĩi-rĩ, tondũ nĩ ũkũgio ũgie nginya Ngai. Tondũ we watua gũkĩherithio gũtunywo kĩ? Ayubu atunyirwo kĩ? Atunyirwo kĩ? Indo ciake cio nginya kĩ? Ciana nginya ngamĩra ciothe agĩka atĩa? Na nĩ ũĩ tondũ athamaki nĩ mathiaga kũhoya kĩrĩra kũrĩ we. Akinya mũciĩ nĩ agangaraga na njaragia ciugo itariĩ ta mĩcengi mbere ya athamaki mokaga kũgĩra kĩrĩra kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ spirit ya pura. Atĩ aragia ciugo itariĩ ta mĩcengi. Kwanja ainamia. Ngai akĩmenya ũyũ ekũhihinywo nginya mĩa. Rũrĩmĩ rũu rũkĩgarũrwo ruganie Ngai wanjiarĩte ndĩo njaga ndamenyete. Ndaronaga kahuti karĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩu we nawe ũkĩrĩ mũthĩni, ndũrĩ kĩndũ ũngĩtio, ndũrĩ kĩndũ ũngĩtunywo, ũcoke wĩtĩĩra Mwathani, ũguo ikara wega-inĩ. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgakorwo wĩ mũthĩni mwĩtĩi, tondũ nĩ ũgwati. Mũthĩni mwĩtĩi ũngĩthiĩ kũmũhe gakuo gakorwo ge kanene hanini, ũmwĩre ĩhĩ gathiaga gakanyitithio ha. Niĩ nyume haha thiĩ kwĩbundi nganyitithie nguo, na nĩ mũndũ ũtarĩ. Harĩ ũmwe wokĩte gwitũ atĩ ciana nĩ irarĩire. Reverend wakwa-rĩ akĩingĩra deep freezer agĩciria ũrĩa endete gatheri nĩguo andũ othe mendete. Gĩthiĩ akĩruta gatheri na gatini. Ngai, ciana kũrarĩra, hĩndĩ ĩyo nake nĩ ararĩra, akĩigĩrĩra gatheri hau, tũboco hau, akĩmũhaiya ref gĩtheri Nairobi, gĩtheri. Tũkĩamba kũrigwo nĩ nakũ, nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩ. Ngĩmwĩra gĩtheri Nairobi, na ningĩ aruta ngoya ngacokia deep freezer, tondũ nĩ ndona ũyũ ndabatarĩ. Mũndũ mũhũtu he kĩndũ aroraga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũhũtu ndarĩ kĩndũ aroraga. Akĩũria gũtirĩ kanyama karĩa njiguaga ndandi akiuga gakwa Wachira nĩ gake, nĩwe ũthũkũmaga, githĩ ti ũrĩa kĩrĩa ũrahe? Ũguo ũcio ndokĩte nĩ thĩna ũkĩte nĩ tondũ wa kanyama gakwa Wachira. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo oigire. Na hĩndĩ aratwĩra ciana nĩ irarĩire. Ngĩra Reverend taya matikanakũgie, mwĩre hinge maitho tũhoe, na nĩ njokagia indo, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũcibatarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩcigĩra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ agĩtwĩra nĩ araheirwo kana na nĩ araremwo nĩ gũkongithia gatwanda na kĩndũ gĩa kũrĩa, na kana gatirĩ na indo cia. Mũtumia wakwa nĩ endete tũindo twa kienyeji mũno, arĩ na tũmarenge tũtũ. Ngĩmwĩra no menye ndũgekwo ũrĩa wĩkagwo nĩ andũ aya. Aigua mwana arĩaga kĩ?
agikigererwo karenga na hau uguo kitchen karenga kari gathaka na no ndaigua na gaka niko ngwetagirira kurugirwo no rito muthini ni okire reke atia agioka akiigirerwo gaka ri mwana ithe tuthiurugire kana lef irenge sereraki igika atia sereraki igika atia ngimwira lef sereraki igika atia sereraki igika atia ugacokia ire Bwana asifiwe sana. Muthini aturikaga nginya maitho-ini ma muthamaki. Bwana asifiwe sana. Yende merahingai maitho tuhoe ngathengia irengerea. Ngoiga kiama kia Ngai ni kiaringika. Kuri ukubatarite irenge na niria igwo thito ni tondu wa Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Na nikio kuona nginya na Mephibosethu. Ihinda rĩa kinya rĩa kwambararia rĩa ndĩra na Daudi ĩrĩu niĩ ngui nguũrĩ hana kĩgui na nĩ mũndũ wĩtirwo state. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkanatuĩke mũthĩni mwĩtĩi. Etirwo state house tondũ ihinda rĩa Daudi kũhingia mwĩhĩtwa wake marĩ na Jonathan mũriũ wa Saũlũ nĩ rĩakinyĩtio nĩ Ngai. Na kia ore rahingĩrio mwĩhĩtwa nĩ kũruma katigo mandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Akiambia kwĩta kĩ? Akiambia kwĩta kurĩrwo agĩthondeka nĩ nyororo atue na rĩu tondũ agĩtua nyororo kũrĩa igĩtwo rĩ rĩu aragĩthia gĩtũkĩte nĩ nyororo yatua nĩ ngui nĩ nyororo ya katia ndorete kwa mũthamaki nĩ nyororo ndatu tiga mĩario ya ũrimũ ta Mephibosethu. Mwathani erogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie watu wa kurugama ta mũndũrũme ũrũgame ta mũndũrũme, watu wa kurugama ta mũtumia ngatha ũrũgame ta mũtumia ngatha, no tue cira wa Ngai na kĩhoto. Mwathani erogocwo. Athĩni aya nĩ andũ oru na nĩ andũ magiaga nginya Ngai. Na Jeremia nowe warĩirio akĩrwo andũ aya nĩ mamenyagĩrĩrwo. Maandĩko moigĩte Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na athĩni ake. Kwanja maandĩko moigĩte ngĩa ciake. No ngĩa ici igakĩga ona hĩndĩ yacio ya kwambarario yakinya matikũrana. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Na nĩkĩo ndĩrerire Ngai atũhe nyĩmbo citũ tondũ he nyĩmbo ingĩ tũraina igakorwo nĩ andũ tũrainithia tũgĩciria nĩ nyĩmbo cia kũgoca. Maandĩko maroiga atĩ kamũra-inĩ gaka na ndĩmũcokerere hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ ti-itherũ andũ acio nĩ athĩni ningĩ nĩ andũ akĩĩgu arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova ona kana makemenyeria ũhoro wa matuĩro ma Ngai wao. Mwathani erogocwo. Toroto ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ waigua we. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ wega no ndĩthiĩre nginye harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jehova na makemenyeria matuĩro ma cira ma Ngai wao. No rĩrĩ acio me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ aingĩ nĩ marumanaga naho. Bwana asifiwe sana. Ati magatua mehe magatua kĩ? Nĩkĩ kĩohagwo na mĩhĩndo? Mbũri ndigiri. Mwathani erogocwo. Ngui yohagwo na kĩ? Na ndimenya nĩkĩ gĩtũma rĩngĩ andũ magĩtua kũrumana marumana. Tigana ũyũ ũcio nĩ ngui agatua nyororo tigana. Ngwĩciria thomete ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngui ĩgatua nyoro. Kwanyu mũtikorete irumi icio nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku ona tigana nĩ ndĩramũruta kũrumana mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhĩndo matue. Hallelujah. Wona mũndũ ũtarahota kũrũmia maathani ma Ngai ũkamenya nĩ mũhĩndo atue. Ĩkatigwo maandĩko maroiga. Kanitha Mwathani erogocwo. Hallelujah. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũgatue mũhĩndo we na ndũkoinanga mũtĩ wa ngingo.
ndũrĩ wona ndegwa yohagwo gĩthaka-inĩ ndegwa ngũrũki ĩtatĩaga nginya mũmĩohi na ĩtatĩaga nginya mũhĩndo ũcio ũmĩohe ũgakora nĩ twi na yathikwa nĩ imba gwĩka atĩa na yathikwa nĩ imba kũrĩa ndũrĩ wakora mbũri ĩtatĩaga ũrĩa ũmĩohete na mũhĩndo ũrĩa ũmĩohete ũgakora mbũri ĩyo nĩ twire na yathikwa nĩ imba gwĩka atĩa nĩ kũrĩ andũ mahana atĩa matuĩte kĩ rĩu mataũkorwo naniĩ nĩ mĩhĩndo nduire ngĩũka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia na gũteithie. Ngai arokũririkana na ndirikane na Ngai aririkane wĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ njokere B. No rĩrĩ acio me hamwe nĩ moinangĩte kĩ mĩtĩ yao yangi ũguo me hamwe nĩ maremana. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũkoraga andũ erĩ matarĩ ũndũ mangĩkũrania. No ũkore andũ erĩ maikarĩte handũ wĩcirie nĩ kiugo kĩa Ngai mararia na no njuku na irumi na njino gũtirĩ ũndũ marakũra nĩ mĩhĩndo mekĩte atĩa nĩkĩ hau mũtaranĩrĩra kaĩ mũkũbangĩte gũtua mĩhĩndo mathaa macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhĩndo matue na makoinanga mĩtĩ yake. Ngai witũ arotũteithia tũtigakorwo nĩ mĩhĩndo twĩkĩte atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha ndĩkie ndige kũmũcũngia mũno. Tondũ ũcio mũrũthi ũkoima mũtitũ-inĩ ũmorage. Onayo hiti ĩrĩa ĩcangaga kĩhwa-inĩ ĩmatamburange. Onayo ngarĩ ĩikare ĩmoheirie matũũra-inĩ mao. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkoimagara oime kuo nĩagatinangio tũcunjĩ nĩyo. Nĩ ũndũ ũhoro wao wa kwagarara watho nĩ mũnene mũno. Onaguo ũhoro wao wa kũhutatĩra nĩ muongerereku. Uga Ngai ndeithia. Ũhoro wa kũhutatĩra kiugo gĩaku ndũkongerereke. Ũkinye mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikuna watho wa kiugo gĩaku. Ndikwaga kũgerera njĩra iria igũkenagia. Rũgama na igũrũ. Ndikwaga kũgerera njĩra iria igũkenagia. Tondũ ndikwenda gũtinangio tũcunjĩ nĩ tondũ wa kwagarara watho. Ndikwenda gũtinangio tũcunjĩ nĩ mũrũthi. Ndikwenda kũrĩo nĩ hiti iria icangacangaga kĩhwa-inĩ iria ciohagĩria andũ barabara-inĩ. Mĩtino ĩkoneka ĩkanina andũ. Ũgwati ũkoneka ũkameria itũũra. Ndikwenda kũhutatĩra kiugo gĩaku Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ uga ndikwenda kũhutatĩra kiugo gĩaku Ngai. Ndikwenda kũhutatĩra uga waku Ngai. Ndikwenda kũhutatĩra mũgambo waku Ngai. Ndikwenda kũhutatĩra kĩhoto gĩaku Ngai. Ndikwenda gũtamburangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ndikwenda gũcemania na premature death. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ndatua matua kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndatua matua mega na marũmu kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ndiĩrirĩirie kũragwo nĩ nyamũ. Ndiĩrirĩirie kũragwo nĩ mĩrimũ. Ndiĩrirĩirie kũragwo nĩ mĩtino. Ndiĩrirĩirie gũtamburangwo mwĩrĩ ũyũ. Ngai ndĩrirĩirie gũgũtũũrĩra. Ngai ndĩrirĩirie gũgũtũũrĩra. Ngai nĩngĩte na mwĩhĩtwa mwega. We nĩwe mwene ũhoti. We nĩwe mwene hinya. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga nĩ ndatua matua ma gũtua cira na kĩhoto nĩgetha ũhonokerie itũũra rĩakwa. Nĩ ngwarĩrĩria kiugo gĩaku nĩgetha ndigatamburangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka.
nigetha ndikae gukua gikuo gitare gikinyu ndaregana na premature death nie hamwe na nyumba yakwa nie hamwe na ciana ciakwa nindaiga ndigukua ningorogamia kihoto kia Jehova ningorogamia kiugo kia Ngai niguonania werekereru wa Ngai wakwa Ngai utacenjagia Ngai utagarũrũkaga Ngai ũikareire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikareire gĩtĩ gĩa thingu Ngai ũhonoketie Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia Ngai nĩ thengio nĩ gũthura Ngai nĩ thengio nĩ kũnyamũra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ niĩ mũrũthi ndũkũnjoheria mũtitũ-inĩ atĩ nĩgetha ũnjũrage ona yohitie gĩcanga kĩhũa-inĩ ndĩkũnyona atĩ nĩgetha ĩndamburange yoheirie itũũra-inĩ atĩ nĩgetha ĩnyue thakame nĩ ndarega gũtinangio tũcunjĩ nĩ mĩkora ĩrĩa yũraganaga mawaganu maya monekaga nĩ tondũ wa kwaga kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa Jehova nĩ tondũ wa kwaga kwaria ũhoro ũrĩa mwerekereru wa Ngai Ngai ndeithia na ũhotithie njeheria itherũ wĩra-inĩ waku nĩgetha ũhotanĩre niĩ ndigũtinangio tũcunjĩ nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa Ngai nĩ ngũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai uga na hinya nĩ ngũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai nĩ ngũrũmia mawatho ma Ngai nĩ ngũrũmia maathani 10 ma Ngai na ndũre ndĩithĩtie rĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga ndĩmuohore thĩinĩ wa rĩtwa ugai ameni semeni amen hallelujah niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanjenda hingo ciothe irio cia iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona kumba ciothe nĩwe ũrehaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩelia wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũrehaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ wenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ
ukanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire ndiwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtigaga thakame muoyo naguo nĩwe waheire niwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtigaga thakame mũthenya na kwĩ ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma kũrĩ mũthenya na kwĩ ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtigaga thakame muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtigaga thakame irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Thank you Lord. Nĩtwakwambararia mũno Ngai witũ, nĩtwagũtũgĩria mũno mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twaiga we wĩ Ngai
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe ũrĩa ũtũhete mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩĩtwa rĩaku reke rĩtheremere tũnua-inĩ twitũ. Tũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra twarĩrie kĩrĩndĩ, tũkĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai. Thengio nĩ tondũ wa rĩrĩa waingĩrire Jerusalemu, wamarĩirio kĩmera Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku, makĩaga ku understand, makĩaga kũnyita na kũmenya na gũtaũkwo. O makiuga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu nĩ Mesaya, no matiamenyete nĩ aciarĩtwo na agakinyanĩra. Tũhe roho wa ũũgĩ, eheria roho wa ũrimũ thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũkĩĩgu thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũũgĩ mũrĩithi mwega, no tũhe gũkwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũhe gũkwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, tũhe gũkwĩnyihĩria mũno mwene riri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra o harĩa mũndũ arĩa ahota gũturia maru aturie. Twĩnyihĩrie Ngai ũyũ, tondũ nĩ gũtũmwo tũratũmwo, nĩ wĩra tũraheo, nĩ gwathwo tũrathwo, nĩ igũrũ rĩraria. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtũũgĩria mũno mwene riri, twagũturĩria maru ma ngoro na ma mwĩrĩ. Twĩneanĩte moko-inĩ maku Ngai, twaiga wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩama, twaiga wĩ mũtheru we mwene thayũ. Tũgarũrĩre meciria, muonere wa maũndũ ona mũikarĩre, nĩgetha twarĩrĩrie kiugo gĩaku, twanĩrĩre ngoga yaku na twanĩrĩre ũhoro wa mwaka waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndatheria meciria ma athuri aya, ndatheria meciria ma atumia aya, manake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ twakũgoca mũno Mwathani. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, wĩre Ngai ndũkwenda gũtihangĩrio njĩra nĩ nyamũ, ndũkwenda gũtihangĩrio magomano-inĩ ma njĩra nĩ nyamũ ndĩani, ndũkwenda kũragwo nĩ moko marĩa maiti thakame nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Ihinda nĩ ikinyu twathĩkĩre mũgambo ũrĩa guo na twathĩkĩre kiugo kĩrĩa kĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku, uge nĩ waregana na premature death igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa famĩlĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No nietereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na tũmothe na ithe wao Iburahĩmu, tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ. Bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmerirwo meterere, arĩa mekũnyarirĩka na mwĩrĩ torĩa o manyarirĩirwo. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ. Bũrũri wa andũ
nyingi akimahe nguotero tugakena muno muno twariga rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Thank you Lord. Lugama na magũrũ maku. Ava nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Cenjia muonere witũ wa maũndũ ona mũiguĩre witũ wa maũndũ. Cenjia mũikarĩre witũ wĩra-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũkuĩra njĩra-inĩ. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũtamburangwo nĩ mĩrũthi. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũikara tuoheirio nĩ ngarĩ magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũtarũrangwo nĩ hiti. Nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Mwathani Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona tũtikũhutatĩra kiugo gĩaku nĩgetha tũtikae gũtinangio tũcunjĩ twĩ njĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai ũtorania witũ. We wĩ Ngai mũthingu na mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa online na arĩa tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ matũũra matiganĩte, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, nĩ tũreganĩte na premature death. Tũtigũtinangĩrio njĩra, tũtikuoherio barabara-inĩ, tũtikuoherio mĩgũnda-inĩ, ona ithaka-inĩ citũ tũtigũkuĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, marĩithio matungate no mamenyerere. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, ũtorania waku reke wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nyita sadaka yaku, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũrutĩre Ngai. Arĩa megũkorwo makĩhũthĩra paybill number nĩ 41981, na nĩ wega kũhũthĩra paybill number, na nĩ wega kũhũthĩra namba citũ cia thimũ 0721237982 nĩ ya Reverend Rachel, 0722470544 iyo ni namba yakwa, kana 20443464. Ona arĩa marahũthĩra account number Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na arĩa mũrarehe haha direct Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyita indo icio na guoko kwanyu kuorĩo na ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrutĩre Ngai. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtwĩrĩte ti wega gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Moko-inĩ maitũ morĩo nĩ manyitĩte mbegũ, nĩ manyitĩte mbeca irĩ icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera, ona sacrifice, ona magongona ma ngatho. Twi moko-inĩ maku Mwathani tũkĩruta indo ici nyũmba-inĩ yaku. Arĩa matarutaga nĩ kwaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ ũkũmahe. Arĩa matarutaga nĩ kũrigwo na kwaga kũmenya. Ngai kĩgongona kĩa mana gũtũngana na morutani mahĩtanu, maiguĩrĩre tha no mathare. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge kĩrehe indo cianyu tũkĩinaga na twĩke haraka. Ici nĩ ngatho ngũgũcokia Waigire ndoka ndigane nawe akinyagia mũthĩ nawe namakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke
Kei tuikare thĩ hanini. Muthenya wa Sunday niguo mweri 10 na kĩ turoigĩte atĩa ndiraigua ngwatanĩro cia makanitha ciothe nĩ tũrĩkoragwo na ũndũ ũcio o mwaka rita rĩmwe kũgĩaga na ũndũ wa kũnyitanĩra makanitha mothe na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na to nginya tũkoragwo atĩ tũrĩthomaga njatha-inĩ to twĩna Kawangware twĩna Gĩthũrai 44 no tũthiũrũrũkage ũguo mwaka ũyũ twathoma gũkũ ũcio ũngĩ tũgathoma kũu kũngĩ ũguo nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro cia makanitha o mwaka rita rĩmwe na ngwatanĩro ya mbere kwambĩrĩria gũkũ Sunday ĩno ĩroka ya mweri 12 ũguo makanitha maitũ mothe hihi marĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu tugathoma hamwe na nĩ mabatie nĩ kwandĩkĩrwo marũa immediately mamenyithio nĩgetha moke tũthome hamwe na tũgĩtindanie hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩa ngwatanĩro ũtungata wa ngwatanĩro nĩgetha andũ meherie differences. Ũtigage kuona 44 ta ĩikarĩtie, njatha-inĩ ta ĩikarĩtie, Kawangware ta ĩikarĩtie, Theophilus nĩ ĩmwe. Mwathani arogocwo. Theophilus nĩ ĩno. Wona mũndũ wa 44 igua wona mũrata wa Ngai. Wona mũndũ wa njatha-inĩ igua wona mũrata wa Ngai. Na ingĩaga kũnyitithania ndagĩka-inĩ ĩno rũciũ nĩ hakaritũha. Mwathani arogocwo. Rũciũ nĩ hageka atĩa? Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gũtũngana marie ũhoro wa wendo, ũhoro wa ngwatanĩro na ũhoro wa andũ kumĩrania ngoro nĩgetha magĩtungata magatungataga me kĩndũ kĩmwe. Ogo nĩ atungatĩri a Kawangware nĩ maiyũkio marĩa atungatĩri Theophilus ciothe. Oko nĩ arĩa megũkũ nĩ maiyũkio marĩa atungatĩri kũrĩa guothe marĩthiaga makanitha-inĩ maitũ ma Theophilus. Ũguo Sunday mũgakinya tene mũtikanarehe tharau icio cianyu cia gũkinyaga thaa thita na kwanja hĩndĩ ĩyo ũroka ta gĩtonga ũkĩinaga nginyũkagio kahora. Gũkũ nĩ tũcũacũaga tutinaga rwĩmbo rwa ito ndĩndia mwĩrĩ rũrĩ rwa itonga nginyũkagia okahora tonde hota gũthiĩ nĩ ũrĩa rĩanĩ ithuĩ nĩ tũgũcũacũa tũkũina rwa Kathoreki cũacũa na ithuĩ Ngai twĩ ciana. Bwana asifiwe sawa. Mwathani arogocwo. Rũrũ rwa itonga nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgwĩka atĩa? No kĩbungo kĩu tũgũthengia nginyũkagia. Ona matiko nginya tũtambaya twathigi no andũ acũacũa na ithuĩ magĩthiĩ kũmathia Ngai mako nginya na tauro cia kwĩgiria kĩ Ngai itũ nĩ atũteithie. Ũguo Sunday mũgakinya tene na nĩ njũĩ kiumia gĩkiuga gĩthire nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ egũkorwo atũteithĩtie na kũrĩ ũrĩa tũgũkorwo twĩbangĩte. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Mweri 5 mweri wa 2. Ũguo tũgakorwo gũkũ mweri 12 mweri wa 2 nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro cia makanitha. Mwathani arogocwo. Ngwatanĩro ya arata Ngai, ngwatanĩro ya Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩraga mweri ũyũ wa kerĩ nĩ ũngenagia mũno tondũ nĩguo ndaitĩrĩirio maguta makwa ma mbere. Bwana asifiwe sana. Mweri wa 2 mweri 9 mwaka 1980 Mwai atarĩ mũciari. Mwai ũyũ warĩ ũyũ mwaka ũrĩkũ? Ti Mwai nĩ wa tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro cia makanitha na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thabarĩ itũ ya Mombasa. Githĩ mũtitarĩirio? Githĩ mũtinyitĩte? Ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie no mũndũ mwaganu na ndĩramwĩra ihinda rĩrĩ rĩa gũthiĩ kũgũra inyatha cia gũthiĩ beach-inĩ. Twathiĩ ũtunga? Twathiĩ kĩ? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we na tondũ nĩguo wendete kuonania magũrũ macio maku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuonania magũ, ti ihinda rĩa gũkua inya. Twathiĩ kĩ? Twathiĩ ũtungata na andũ arĩa maranyita manyite. Twathiĩ ũtunga? Twathiĩ ũtungata
nĩ harĩ tofauti andũ mathiĩte gũcera na andũ magakorwo mathiĩ kũmathia Ngai, na ndũngĩtuĩka ũkuonera kanya ga gũthiĩ Mombasa gũthiĩ gũtubĩra. Wakorwo nĩ ũrĩ thĩna wa gũtubĩra, ũgũre kĩraĩ kĩrĩa kĩnene ũkĩandĩke harĩa mwena-inĩ Mombasa, ũkuona ta ũrĩ o Momba. No ihinda rĩrĩ twathiĩ gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na ingĩaga kũmwĩra ũguo no ngorwo ndĩrĩ mũtege nĩ uge wa andũ, tondũ niĩ nĩ ũtungata ndĩrathiĩ, njeci ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo nĩ ũtungata tũrathiĩ. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrũthĩrĩ, kana tiguo? Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkĩrũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Nĩ Jesu oigire nĩ ngwaka kanitha na hingo cia ngomai. Nĩ mũrabatara gũcoka thukuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie, niĩ nĩ ngũcoka thukuru ya kwĩruta nyĩmbo, tondũ nĩ ũrabatara gũcimenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda gũcokia ũhoro kũrĩ Pastor Lucy, nĩwe ũgũtũhe kĩrathimo. Ndĩrona teens nĩ mekũhoete na presentation, wĩra ũcio nĩ ũkũruta na ũhe ageni ndagĩka 15 nĩ njiganu kũruta mawĩra macio mothe. Pastor Lucy. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu yerire musoie itikana gwetwo imũndũ rĩ na ireru tondũ rĩ inya ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikana nyue maria njĩra-inĩ, gĩkana mũnyue maĩ makwaraha, gĩthima kĩa mũĩ gĩga Juda mũrita Daudi gĩgatherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Marutwo Misiri ningĩ makĩona tune mbere yao, maruta ma Jehova arĩ mbere ya Musa, theru wa Jehova mũtũmwo wa ma. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ. Nĩ twatarĩrio na nĩ twerwo ũhoro, na ngĩaria ũguo teens mũingĩrage. Nĩ twerwo ũhoro wa Mombasa na nĩ mokĩte Friday. Kai mũtikanakĩrege gũka Sunday, mũgoka tene mũtikanage gĩtĩ. Friday nĩ twatarĩirio nĩ Pastor Monica ũhoro wa bei ya gũthiĩ Mombasa ũrĩa twerĩtwo, no nĩ acokire akiuga atĩ nĩ harĩ na hostel, na hostel ĩyo nĩ kĩnyũmba kĩmwe kĩna rumu nyingĩ, o rumu ĩna ũrĩrĩ, koguo nyũmba nĩ ĩmwe. Tũkĩrwo marĩhi nĩ 500, 500 thikũ ithatũ nĩ 1,500, ngiri ya irio. Koguo nĩ twatarĩirio ũguo na tũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũkwenda macegĩta
no magane mundu arihe 250 koguo nĩ 1,250 fee etariho kwe mundu muhingĩrĩrie gutire mundu muhingĩrĩrie na Pastor Monica niwe uramukira mbeca icio na andu meyandĩkithie andu mathi kwa uingĩ tukire Ngai atuiguire tha atutherie na twamure tondu twathie utungata tutinathie gucera ni twacokire tukirwo uhoro wa kuhoya ni undu wa thabarĩ mathaa 24 koguo andu muthenya uria mukwenda tu 24 ya mujire ni muthenya uriku wa ihoya ria muthenya ucio andu athaine muthenya uriku kwenda muthenya uriku utiko kwenda tubanga mahoya ma 24 hours ni twerirwo guo muthenya wa Friday mukwenda muthenya uriku ni uriku mwega ati ni muthenya uriku mwega na inyu andu a Ngai muthenya wa Tuesday ni mwega andu aria mekwenda muthenya wa Tuesday Ngai amurathime inyu aciangi mutano ya guoko mukwenda muthenya uriku nitukiuge muthenya wa Tuesday na Ngai agituteithia uria ukuhota no tuke guku kanitha-ini uria utekuhota guka kanitha-ini no tuhoe twi micii itu twi mawira-ini maitu nigetha Ngai aririkane wira wake na arikie gutuiguira tha tukiinirwo ni teens aitu Ngai amwike wega na amurathime God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm a living Tender Records. Gai